mutia ui mokiorea makeria magwitaga kirimo kiria tondu ngoro ciao itingĩhutia andũ na matingĩ mũiga harĩa we mũigĩte kumbe nĩ kĩrĩrĩa ndamwambĩirwo wai gathekire mũno mũno ta kĩrimũ kumbe nĩ kũigua wega gĩcanjamũka we no kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa maita maithori mangona tarĩ gwĩtua kumbe nani no ngautia mũkio ũcio kumbe nĩ kĩrĩrĩa ndamwambĩirwo wai gathekire mũno mũno ta kĩrimũ kumbe nĩ kũigua wega gĩcanjamũka we no kĩmũhutia ũi mũkio ũrĩa Simairo ndamurora kona tarĩ o mũndũrũme ndacaria kĩngĩ mwendera mangaga itherũ nĩ wahutirie mũkio ũrĩa kumbe nĩ kĩrĩrĩa ndamwambĩirwo wai gathekire mũno mũno ta kĩrimũ kumbe nĩ kũigua wega gĩcanjamũka we no kĩmũhutia ũi mũkio ũrĩa mwai wa mandera ingĩgwĩta rĩngĩ no ũrege gũka no ngĩũrĩrwo thimũ nĩ switi waku na nonaga marima methikarũndi kumbe nĩ kĩrĩrĩa ndamwambĩirwo wai gathekire mũno mũno ta kĩrimũ kumbe nĩ kũigua wega gĩcanjamũka we no kĩmũhutia ũi mũkio ũrĩa harĩrĩa mũhutagio rũme ũgathira mũngĩkorwo metha ĩmwe mũkĩaria nake ũcio kinya tigagwo yo kĩharĩria kumbe nĩ kĩrĩrĩa ndamwambĩirwo wai gathekire mũno mũno ta kĩrimũ kumbe nĩ kũigua wega gĩcanjamũka we no kĩmũhutia ũi mũkio ũrĩa
Waka. Oh yes, oshotomwetaga John D. Rweborwetago mukihorea. Ile mukiha ile moja. Rweborwega vio. Uneruwa rwatu wabereria tafarira jega vio. Hiara shoria feel good Friday. Ay. Wena guria niki mwai wa Mandera. Utumaga mundu rari mogia kige. Ugatuma ona mwenzako kainaina. Utiragia kinya ndiro ya milioni. Umanekerera na mwambeiro hawai. Athakire muno takirimo. Umanekugwa wega gesanja mokai. Wena kimutia uimokiorea. Oh yes, nawe dedo nawe umuthi ukorwo kihutio mukiha that. Nina mano nginya uri ihutio mukihorea. Umuthi wende kana ndwende no nginya uri ihutio mukihocio. Umuthi lazima. Na ni ngatho muno ni gwitikira guikara mitambo-ini. Good morning, jitajana na shohi wa the vethi. Na niye ni gwitika na ndagucokeria ngatho ni undu wa gwitikira ona gukorwo wi mitambo-ini. Thank you very much. Makarita njaya wedosio makeria magwitaga kirimo kiria aya hau nema itinge utiando na matinge muiga andu aria othe matakoragwo mendaine andu aria metagwo andu agoikara nja kuroraga uri aria angi marendana tima kujiangalilia makoragwo makiuga uria we wi muritu ate ucio ne ikarirwo ucio hanogo ucio atariu andu acio the duka ni umoi by the way ni andu aria makuiguagira huiru ni tondu ni wendete mundu uria wendete ndukana makio ni twitagwo tubuthia twa wendo na ni tuingi muno ndu ndukana kiguo kimakanio acio makoragwo hona matiuragio. Good morning, kurathi atia uri okuo? Mimi niko sawa kabisa na ni ngatho nyingi muno cia mwanya ni undu waku gucagura inoro na gukorwo wikuo mitambo-ini. Thaici ngikirora thaa yakwa ndirona ni thaa 3 na ndagika 7. Oh yes, ona ni 8 riu na ni ithaa riega muno turambiriria tabarira ya racuria tugutwarana uguo. Ndakwira ni thaa cigana? Ndauga ni thaa 8. Asa ni thaa 3 na ndagika riu 9. Thaa 3 ndagika nicio 9. Karibu sana, ndakunyita ugeni guku tikungi ni muci wa Tugi na Otana. Ni ndakwira njitagwo General Shohi wa the Feather. Tuingira muthenya ungi mweru wa tariki 3 mweri wa 10 mwaka wa 2025. Mwihoko wakwa ni ati Ngai ni akororete, ni agwikite wega, maundu maku ni mega na no meguthie makiagagira o makiria na Ngai no eguthie agitwikaga wega. Umuthe ni Friday na Friday ni ukikoragwo ikindu gigwitwo freestyle ndiri maundu maingi ikoragwo ihoreru githemba kiu. Koguo kiria ningi kuhoya ni tafadhali witikire twambaniririe wega ujaririe ujire uratuthikiriria wi pande gani na nie ni ngukorwo ngika uria ndirabatara gukorwo ngika nigetha ngutwarithie wega atari ta shushi gutwarithie o pole onawe ukorwo kiigua wega. Karibu sana mucio no Tugi na Otana guku ni kwa Inoro na hatiri uritanganja ndakunyita ugeni. Ndirehoka maundu maku ni mega view na ni megukona makiagera ona makiria o uria turathie tukiingiraga mweri wa 10. Yes, ndiakwiria mweri wa 10 ri ukoragwo wi mweri mwega. Nwanyita ni mweri mwega ni tondu ni mweri wa maundu maingi. Yes, ni uri thiguku nyingi muno koguo ndukana makio niguo. Nwanyita ndukana makio niguo. Uyu ni wa gucokaniriria tuindo na namba 10 thiini wa andu aria moi niyo gikuyu witaga Kenda Muyuri. Kenda Muyuri ni namba 10 ti namba 9 ni namba 10 ni namba very significant. Koguo ni njega na ni turahoya Ngai maundu magitwagirire na makome mega turoihuririra Ngai atukinyanirie ciraniro iria twiraniire iria twirite atukinyanirie na maundu magire. Karibu sana, ni ndakunyita ugeni na Friday ndigiragia witie rwimbo ni ukanjira ni ruri kurenda gukorwo githikiriria na ni ngatigirira
ndakunengereria utandeciria twambiririe na ruru rwa wa mundu gwitwa Ithaka wa Jeni ruru rwitagwo tega matu Gikuyu. Very nice. Ukwari kwa Inoro muci wa Tugi no tana nyandikira SMS 22989 kana haria ha Inoro FM Facebook fan page koguo the ungikeingira nie ne ngukenana ni nguigua wega na ndagucokeria ngatho. Witagwo atia uratuthigereria wiko? Good morning, karibu sana muci ni wa Tugi no tana. Wa Ithaka wa Jeni tega matu Guyoro wa Gikuyu nyowaine na Ngai o tene ona muthungu atanakinya Gikuyu niaririko na Ngai niamenyereire mathani make nioĩ kumuhĩtĩria nĩ mũgiro nake Ngai nĩamwendete nake Ngai nĩamwendete. Ngai akĩhe Gĩkũyũ bũrũri nĩamwĩrĩire kanitha cia ihoero na akĩmũhe anabii arĩa marĩaragia na Ngai ehokeku na akĩmwĩra wega ndakanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga we makĩrĩkanĩra makĩiguithanĩria kanitha iria Gĩkũyũ merĩirwo Kĩrĩnyaga kĩanja cia mbirũirũ na mĩgumo hamwe na mĩkũrũwe mathiage kuoera Ngai o Ngai baba Ngai baba Ngai baba Ngai baba Gakule wa nyũmba ya mũmbi thikĩrĩria ũhoro. Tega matu Guyoro ũrĩa Gĩkũyũ athiaga kũhaka Ngai kũngĩagĩire na ng'aragu mũnabii aheagwo ũhoro nĩ Ngai mũnabii ageta thuri amwakina irũngu akamahe ũhoro akamera mathiĩ mũtĩ-inĩ make Jehova Mũrungu tega matũ wĩigue ihaki wega tega matũ wĩigue ihaki wega. Athuria mainaruta ibũri ya mwĩrĩ ũmwe tondũ Ngai nĩ mũrakaru athuria mwangiruta ibũri ya mwĩrĩ ũmwe tondũ Ngai nĩ mũrakaru ihĩtũkanĩrio njĩra-inĩ ĩmwe thĩnjĩrwo mũrĩmo ũrĩa wa Cania ĩngĩ mũrĩmo ũrĩa wa Mbagathi tũhoe Ngai nĩguo mbura yure ithĩnjĩrwo ũgumo-inĩ kanitha iria Gĩkũyũ merĩirwo Kĩrĩnyaga kĩanja cia mbirũirũ na mĩgumo hamwe na mĩkũrũwe ĩmathiage kuoera Ngai o Ngai baba Ngai baba Ngai baba Ngai baba. Samburu Geithiria JJ Mheshimiwa tega matu Guyoro ũrĩa mbũri ĩyo yathĩnjagĩrwo Ngai athuria na akũrũ wega na mũtumia ũmwe mũkũrũ mwĩhokeku akoya tũhiũ na mbũri magathiĩ na mbũri ĩyo mũgumo-inĩ mũtumia gakua nyũngũ ya kũgathima maguta ma Ngai mũgumo-inĩ ũrĩa merĩirwo mũgumo-inĩ ũrĩa merĩirwo. Akinya hau mũgumo-inĩ makaroria maitho na Kĩrĩnyaga makeũgũra na kĩanja makeũgũra na kĩrĩma kĩa mbirũirũ makarongoreria kwĩra Ngai tũrekere mehia maitũ Ngai
Utuhe mbura na kimera no tuninire mirimo bururi-ini. Ngai thai tathaya Ngai, Ngai thai tathaya Ngai. Ikanitha iria Gikuyu merĩirwo Kirinyaga Kianjai Kiambiũirũ na mĩgumo hamwe na mĩkũrũwe imathiage kuoera Ngai yo. Ngai baba, Ngai baba, Ngai baba, Ngai baba. Saimo Achivas Geithiria Mwoki Zakayo arĩ ona Ikuru na jeshi yothe ya nyũmba itũ nĩ kĩrũme nyambo. Nĩ thayũ, nĩ thayũ, nĩ thayũ, nĩ thayũ. Rwĩmbo rũu nĩ rũthaka andũ a Ngai. Aiaiaiaiaiaiaia, rwĩmbo rũu nĩ rũthaka. Ũragĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu nawe ũkaigua ũgetĩĩra gũkorwo wĩ Mũgĩkũyũ ma. Ũretĩĩra nginya gũkorwo wĩ Gĩkũyũ. Rwĩmbo rũu rwa Waithaka, I cannot get enough. Rwĩmbo rũthaka rwetwo Tega Matũ Gĩkũyũ. Ĩno nĩ remix by the way, ndageria gũcaria rũinĩtwo original no. Tega Matũ Gĩkũyũ rwĩtagwo Kanitha wa Gĩkũyũ. Nĩoaine na Ngai o tene ona mũthũngũ atanakinya Gĩkũyũ nĩarirĩko na Ngai. Nĩamenyereire maathani make nĩoĩ kũmũhĩtĩria nĩ mũgiro. Nake Ngai nĩamwendete, nake Ngai nĩamwendete. Ngai akĩhe Gĩkũyũ bũrũri nĩamwĩrĩire kanitha cia ihoero na akĩmũhe anabii arĩa marĩaragia na Ngai ehokeku na akĩmwĩra wega ndakanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga we. Makĩrĩkanĩra makĩiguithanĩria, makĩrĩkanĩra makĩiguithanĩria. Kanitha iria Gĩkũyũ merĩirwo Kirinyaga Kianjai Kiambiũirũ na mĩgumo hamwe na mĩkũrũwe mathiage kuoera Ngai yo. Ngai baba, Ngai baba, Ngai baba, Ngai baba. Gakure wa nyũmba ya Mũmbi thikĩrĩria ũhoro. Tega Matũ Gĩkũyũ ũrĩa Gĩkũyũ athiaga kũhaka Ngai. Kũngĩagĩire na ng'aragu mũnabii aheagwo ũhoro nĩ Ngai. Mũnabii ageta thuri amwaki-na irũngo akamahe ũhoro akamera mathiĩ mũtĩ-inĩ mahake Jehova Mũrungu. Tega matũ ũigwe ihaki wega, tega matũ ũigwe ihaki wega. Oh yes, angĩkorwo wĩ Mũgĩkũyũ rwĩmbo rũu ndũngĩaga kũrwenda angĩkorwo wĩ wa kuma the mountain. Na mwĩrĩ ũmwe tondũ Ngai nĩ mũrakaru. Aiaiaiaia, rũrũ rwagĩkenia nginya mũthuri ũgwĩtwo Mose wa Kamwa ngĩranjĩra aiaiaiaiaia. Rĩu wacomora kũ nĩ rwerũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane. Jambo shohi tuko ndani kabisa. Thengi mũno mũno gaicũrũ wa gũkũ Kenya ũndũ ũgwĩtwo Mr. Gĩthĩnji Saddam kuma kũrĩa Tuthu Kangema. Thakĩra rwĩmbo rwa Sami Mũraya yumaga Gĩthaka Samu wa Marangi. Thengi mũno mũno mũrĩithi Cema, thengi mũno mũno guka wa digital asante. Ona ndona mũndũ ũranjĩra etagwo Shiro wa Makoyo, thank you very much. Hena mũndũ ũranjĩra nieke mũndũ nĩohe bunda yake harĩa ekwenda.
Haya, Michael Jogu wa Kivirigu ndakuona. Mimi nasikia nikiwa Kirinyaga County. Thank you. Peter Ajoke wa kumachuka magumo-ine karebu-ine. Thank you muno. Mose wa Kamwagi ndakuona. Peter Ajoke, thank you. Mudogo itoke mathi wa Maria, thank you muno. Asante. Ona ndakoro ngiona muthuri wa kuria kudogo gwitwo Mucatha arajira mitambo-ine muno no gututhikiriria haria ha 22989. SMS inaingia na ipata vizuri sana. Admiro King'ori wa Magumu ni arajira mitambo-ine muno. Admiro King'ori wa Magumu, thank you and a good morning. Ni undu wa gwitikira guikara mitambo-ine. Kairitu gegwitwo Size Mary ke mitambo-ine muno dikake javini kana gego kunyairovi kare mitambo-ine karajira akondani kabisa. Size Mary asanti ndakuona na okegeitheke muno okegeithania kuria kwanyu jafine sana. Oh yes, tunaendelea vizuri na tuwe sawa vio, hatiri undu tangaja. Maundu ni mega na ni mega all of you na mega gukorwa me chonjo. Angikorwo ni ugwitikira gukorwo ukiingira mitambo-ine ni ngukuona na maundu me sawa. Ndona mundu gwitwo Michael Jogu wa Kivirigu, muthuri uyu ngwiraga ndakoragwo ari toro ona hanini, ndari akoma. One muthuri uria ngwiraga ukoragwo acanukite hindi ciothe maundu-ine mari mothe. Oh yes, na hatiri undu ungi maundu mothe mekwenda magathiaga o wega, na nikio njikaraga ngigucanuraga ngaikara ngigucanuraga nigetha riri ndukanakorwo ati he maundu magoka magukorerere utevangite anyita wega guikaraga ringi wivangite nigetha maundu magitua ni guka ugakoragwo wi mundu mwega. Riu tariu tha ici by the way twerekeire kirithimathi niguo twerekeire kirithimathi giatigio mieri ingi reke tuge ni iri uguo giatigia o mieri ingi 2-3 months tuko pale ndani ya Christmas atwambiriria sherehe. Riu tha ici no kore mundu aragieka ciana cie miditamu ndirabatara nginya gukorwo ngika shopping, ndirabatara gukorwo ngika maundu maingi muno waikara uguo weka mathabu karigwo ngucoka ndore nako ngwambiriria nako nguthia atia gugukinya atia nginya aria ndirenda maundu makwa makinyanire ukarigwo muno. No tareke ngwire tariu ciana iracoka thukuru kindu kiria kingikorwo gikiega makiria niwe gukorwo ati mwana waku agicoka thukuru ni umwikire shopping. No riu thikũ ici ti uria shopping yekagwo tene. No. Shopping aingi by the way he mundu ranjira ciana itiroka midterm aingi ni guthie meguthie kurorwo na ringi shopping ugakimwongerera ona shopping yako aku nyumba ugekora ringi ni uhiukaga kundu kunene muno ugithie gucaria gwika shopping ina guku guthie na guku gwiko maundu maingi no karigwo muno gwika shopping ikaire ate. Tareke ngutaririe riu no weherere kigiiko kia minoga ona kurura na kugiuranio mara ni urihirio mirigo maranga guthire kigio kiu no kieherere ungitikira gwika shopping yaku na Citizen Duka. Ani ngugutariria uria urabatara gwika shopping yaku no gwitikira gukorwo githie haria citizenduka.com. Wona wathie haria citizenduka.com hau wona wathie uguthie weke shopping yaku wega wihoreire ni tondu indo ciothe iria urenda ci hau. Koguo we no kuhinya ndenda sukari kilo 2 ndenda cumbi ndenda kina macani ningwendaga thabuni ningwendaga omo ningwendaga kina ciothe ugeka shopping yaku hau. O uria urathie ukihinyaga ukiuga ndenda kina na kinari no gwe urathie gutaragira haria kianda. So warikia no kuhinya ukuhinya haria happy. Wahinya happy ukariha. Ona wariha thutha wa ndagika ciganona Citizen Duka megukurehera indo ciaku nginya hau nja. Agiko in fact we Nairobi, we within Nairobi megukurehera o hau haku nja na no ciringi 200. Kari ati ungitwendaga kari uthi ungi wa nambere uriku cio twendaga angikorwo ti uguo. Koguo itikira tu tafadhali na nikio ndagutuma angikorwo ri na Citizen Duka no umigie thimu-ine yaku oro riu na arua muno. No guthie haria ha View Sasa ugi download View Sasa wikire thimu-ine yaku riu we mbere ni tondu Citizen Duka hau theinie kana no uthie haria ha citizenduka.com korwo ugigitigirira no wagikorwo gikatia
ugakorwo maundu maku na makorwo me sawa sawa no geka shopping yaku na Citizen duka na maundu maku magakorwo me maundu very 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 nice. Ndikani uranyita uhoro ucio na nikio nyendaga gucanura nigetha ugaikara wi mundu mushanuku maundu-ini mari mothe ugaikaraga wi mundu mushanuku na njira imwe njega sawa sawa mundu wa Ngai. Koguo wivange oro riu wivange na mo maundu maikare me sawa. Thaa ici ni thaa thita na ina ndagika 25 goko tikoge ni kwa Inoro na ni mushie wotu ginotana ni Feel Good Friday na tutagara shuri ya Feel Good Friday. Jehova ndoka nguririkanie maundu maria twarikanire wanjirire athene ukanathima ona nie ndaturangiriririe ugweterera na gwetereire ngoro-ini ndire na githethuko wewe muingia wa irikaniro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire ndokĩte njiyũire gĩthethũko o indo iria ciothe ndagwĩtirie wanjĩrire baba ndũciagĩte no gũkirĩrĩria kuonekane ũgweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko wewe muingia wa irikaniro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire ikuona ndonete tũcereirwo kĩndirikanio kĩrio kĩa Lazaro noguo kuonekaga tũcereirwo ũkĩnjĩra ngĩe na gĩterero ũgweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko wewe muingia wa irikanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire mendũiraga mahoya mandwaku anarĩrĩra kĩgongona-inĩ endaruwe ndago mũhe mwana we wamũigua nĩ wamũhingĩirie ũgweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko wewe muingia wa irikanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire gũgweterera ta Iburahĩmu tondũ nĩ ũhingagia irikanĩro magwetereire marĩ na Sara amathekirio kũrũ-inĩ wao gũgweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko wewe muingia wa irikanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire nĩ njũĩ gũkwĩhoka Tito nĩ tondũ wehokirwo nĩ Elija arigicĩirio nĩ anabii a Baali na Ngai ndwarekire aconoke ũgweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko wewe muingia wa irikanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire ũgweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko wewe muingia wa irikanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire Lilia gwĩ kwega
tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wotugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
Oh yeah, social tamweza mudogo tu Rachel Gege. Rwibaro itagwo Plan A. Rwibaro thaka muno rwina thiko 12 just 10 days na rweka wega biyo. By the way tareke nguri atiriri weri. We Plan A Ngai akoragwo ari plan namba cigana hariwe. Mubango-ini waku itondu riri kuri andu makoragwo maigite Ngai haraihu muno ndikane uyu guo ni kuri andu makoma maigite Ngai haraihu muno bango-ini yao matiendaga kumu include Ngai okaga maundu mangithuka gakora mundu ucio ringi riu hau niho ambiriria kuga Ngai ujike no hindi yo arekaga maundu maria mangi mothe ri Ngai arari kuraihu muno. Aya Zakari Chomerea kuma kuria makutano ma Mwea thengio muno renda rwa gacathi ndukamake munene ikaroro hau. Wa Kamau Mundoro aranjira uhurire ru uruhurage oro muthenya rwa mundu gwitwo wa ithaka. Aya ngani rwa gikenia andu aingi muno. Wa Njohi wa kuma kuria Nyandarua County aja tuko tuned in play for me one of Kakamanduati kama wa kuma Ngaru akina barajira niko tuned in kabisa arenda rwimbo rwa tumahuto wa nyoka sawa wa under 14 kimwa waja kuria Gitunguri market mitambo ina mundu gwitwo Musa wa Kamwangi asante Michael Ndegwa aka waru thank you very much. Ona he mundu ranjira we rwimwe rwa Jeff Mugawa wa Ithera. Aya ni sawa nigukorwo ngicirora wega. Pastor Paul wa Vrielia muthuri woriire kumutungatiri Pastor Paul wa kuria Vrielia. Oni brother ya mundu gwitwo Mso wa Vrielia ndikane uyu andu acio Mso wa Vrielia ni celeb. So Vrielia na madamu na mamu wao etagwo Susan King'ori. Yes. I think ino niyo timu ira ndamenya ni nayo ya mbere ndaingira umemerekia uguo miaka riu ndakuhe uhoro wa kindu miaka kuma 2014 ri nginya riu ri ari miaka igana miaka ta 10 mithiru almost 10 years. Yes, in fact irathie miaka 11 nguririkana aingira umemerekia-ini uguo wa ceceni cia Gikuyu timu ndacamanirie nayo tongoretio ni mundu gwitwo Mso wa Vrielia Susan King'ori na kairitu getagwo Mso Mukurino muthoni Mukurino ndiwe gatuire ku by the way mundu ngikona ari kageithia muno andu acio jeshi yothe ri na muthuri gwitwo Simon Ben onake andu acio ni manyitiriire muno. Anyway reke nyambe nguire kindu gigwitwo fomu ni tondu no ukorwo hi hari uri tha icio rarigwo ri inuka atia ringi kuri uri ni kurire ringi kuri uri ni kuremire kuinuka ngari ni ithirire ona kana aria muma nao ni magutigire no rarigwo kuinuka atia wibange na wigo ni utungata wa ngari iria ni ngari njega biu na ni ngari thurime na ciena matereba ehokeku no kui wacio ni wa gikiro kia iguru. Matereba ni moikaine ni matereba mena uigiririki na ni andu marutaga wira merutire. Undu mwega ni ati riu customer hindi ria wakuo kana watuika ni wetia na wakuo ni wigo ni urakorwo ukiheo cashback wona wathie thabari ciaku na wigo. Kile urabatara gwika no ku download app ine ya Wigo kuma gwa Play Store kana App Store kana utumeritwa Wigo uritume gwi 20425 onawe okorwo gikuo no shaba turauga Wigo let's go. Yes, turauga Wigo let's go. Hatiri undu ungi no ku download app ine ya Wigo kuria kwa Play Store kana haria ha App Store nawe ugaikorwo gibanga na maundu maku magaikorwo me sawa gakorwo wi mbere na maundu maku magaikorwo me maundu mega. Karibu sana ikone hindi uraingira mitambo-ini wi karibu muno ndakunyita ogeni njitagwo General Shohi wa Ithebeth. Muthenya wa muthi ni mwega ni tondu ni tugukorwo tukiaria maundu matiganite. Muthenya wa muthi ndenda twarie uhoro wa kindu gitagwo siblings library, rumena ruria rukoragwo ruriho gatagati ka andu maciaranirwo. Edukane oe ate gicunje kinene muno kia brother na sister matiaranagiria na muno kwanja reke ngomakie gitaru-ini giki gitu koraga brother na sister ungithio mucii ni hari brother na sister mataranagiria ona no ukore brother umwe ni womenetwo ni acio angi othe kana brother ingi ciothe
igakorwo imenete uyu umwe niki ni tondu wa maundu mĩciĩ no wonaga by the way ona waigua Gĩkũyũ akiuga ati mĩciĩ nĩ ndogo ndũreke ngoma kiuka atari ndogo nditũ mũno rumena ruria rwi kundu gũgwĩtwo family-inĩ in fact ndiyo kana no uthie family ukore ati othe ni endaine muthuri mwene muciĩ ucio no nginya angĩkorwo nĩ arutĩte wĩra warĩ mũritũ mũno gukorwo ati nĩ iguithanitie andũ acio othe no kuingi kuri ũngĩthie muthenya wa ũmũthĩ ukoraga rumena utangi imagine ukoraga uyu ndaragia na uyu anga hey kageria kurora nginya ukarigo riu mwathani ayari niki moranagia na watu iria ri tiate ona ni maundu ma kindu gigwitwo ati migunda kana ki havana uiguaga ngasa uyu kuma hikia muiritu uyu anga ni eteire uyu ni nderirwo ni mathi ndikana mwaririe uyu anga ni atwitiagira ntondu ni atongire uyu anga ki uyu ni ageririe kundoga uyu hey ugathikiriria ndeto guo gaikara uguo keyuria ngai mwathanire kai tuturaga kuithwe so muthe ndenda twarie na unjire niki gitumaga umene sister yaku kana brother yaku in fact ria mwisho waririe nake ri kwari miaka ta 10 mithiru angi ona kuma hindi ria mundu ucio ria mamenanie na mutumia wake mamenanie na mutumia mutumia wake makimenana na anga mutumia wao hindi ria mamenanire ni uguo uginyoga kirigo atiriri hai ni atia niki kiriaga kiria kingi I think ndeto tugukorwo tukimiaria na ni ngwenda onawe wikare wiiguite nigetha twaranirie wega na nigetha maundu macio mothe tuhote gukorwo tugikimariria ndukani uranyita yes ndenda tumariririe wega tumenye niki kiriaga kiria kingi in fact umuthi wina kamweke kau ga kwaria na tumenye wega niki kiarire niki mutaragia na brother yo yaku because tuturaga twiciragiria ati mutiaragia no ni tuonaga twarora ri ni tuonaga hatire handu muratwarana na mundu ucio ugakora wiru uria ukoragwo gatagati ka ugakuwe na brother yo yaku ni wiru wa gikiro kia iguru kwa nini niki mutaragia na brother yaku niki mutaiguanaga mugaikara thĩ ta ciana cia nyina umwe mukaria mwamenanire niki sister yaku niki muonanagia mutumia wa brother yaku ndungienda kumuona shida inakuaga gani ndenda nie twaranirie nawe uhinguke ngoro maundu mathire engineer ndakuona engineer Simon Muigai ndamuona aranjira leo ndio ile siku karibu sana kiongozi no kigeithanie kuria kundu gugwitwo Minneapolis nimekuona na ngagicokia ngatho muno ndona nginya muthuri ugwitwo Tom Kang'ethe ona ke mitambo-ini ni aranjira akondani na jeshi yothe ni ramenya ni atia ndirauga amenya ndugwitwo engineer Simon Muigai na mundu ugwitwo Tom Kang'ethe ari kuria Atlanta Georgia andu acio mangiikara thi ni megucira ni maramenya ni atia ndirauga na mageithike muno na mangeithirie muthuri ugwitwo Peter Gashau ekuria kundu gugwitwo Seattle mitambo-ini muno aranjira koragwo kuria Seattle Washington na akondani kabisa thank you na good morning thank you muno mucio ni wotugi na watana guku ni kwa Inoro ni session ya kwinawe thank you ni guthie na mbere na gututhikiriria thank you ni gucagura Inoro ona iguru woguo thank you ni tondu wa gutwenda ni utwendete ni wega ngakwiraga ma unatupenda na ni wote tuwaga session na mbere mona nikio tukoragwo tukwendete uguo na thank you riu ri ndenda tuthie request ndathie ngiciroraga ndio kana uranyita request ndathie ngicikagia maitho one by one getha mundu akaigua iganire ndikwenda gukorwo ati ngikuithio mashira mataramenyeka uria marathi ndenda gutigirira o mundu ni igua aiganire kila mtu amesikia vizuri atigakorwo ati he mundu ningi ukuigua anga guthire gwaikara riu ri ndona thaa mugwanja itigitie ndagika 15 thaa mugwanja itigitie ndagika 15 ikiuga ni kwihanda uguo yambiririe kuoya thimu menya ni kimutaranagĩria na your sister kiutaragĩria your mom kiutaragĩria baba wanyu netha maundu mothe makome sawa good morning uko na mucio wotugi na utana
mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Como tamaki Orike kuo Ini danoga ene gutomana Amunda tomana mwirana gateni urimo Nikimwethaga ene de komenye Nikimwethaga wakwa nano nyende kumenya Rugamia isera lea wakwa Morage mutumi eiro moihana kirima Nadolereria inyejerende to Kiroti nivyo gukite kuhora makara Oi, kiwe makara Unga winuke na pia siya kunenda igania Oi, kiwe makara Ningika kwa na hukugu siya kwa nisiya gagitoero Jogona wadeka Wamaito Dongo akaraja Kabro Ninjadagwa kwa mutumi yoyo Nanokyo dahikiria wambu itwake musie Nayo ketioka mukinyoro Galigoka nawe dagandi mutengo ikie Ege kaingura Deiraga nege keno dirare musie Rimwenyonaga ende kahinganie Nisefu musio wakwa chura nona inegene Oi, kwe makara Umawinuke na pia siya kunenda igania Oi, kwe makara Nigiga kuna hukungui siyako nisiaga gitoero Keno dia Kaideria toni wapada steka Ona karaja wadungu Noxpira kirwara Ole nyedute Ene wadobole Urura muligo kadua go biribiri Natumafuli Toko huruko Niko tumunyati viteji dadho dekaga Atakwa yoke kaigaduka Dukana kiredo toteja mahurukage Nitothoketie mawira maingi Nituitariro siatumia matemesi Oi, kiwe makara Umawinuke na pia siya kunenda igania Oi, kiwe makara Ningiga kona gukugui siya kone siya gagitoero Hadoda gweke igafu Kumadamenya ikomano hado Nida tuileitwa nede udhagira akili Nenyora takwa moka kuhura Tigaga imiario mingi na nyina wasiana Oyo nwatume yote makamburu Nogire magudi kafuere doge murega Oi, kiwe makara Umawinuke na pia siya kunenda igania Oi, kiwe makara Ningega kona uko kuri siya koni siya gagitoero Jeri wadiriri Jefuleini Gaideria Jamna Mazeras Wakanea Kawes Mambo White Fashions
bateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe Ming Music. Ngoria hihi no ranyenda nikunyona mutanyonaga njorie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka movea uikĩrio eka mwas wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩtangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩtangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko ngoria hihi no ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njorie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka movea rĩrĩ kũndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation nĩ ihĩtia rĩrĩ kũndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation ngoria hihi no ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njorie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka movea Joseph Mutemi Jaba ya Makongo Ajuriria Maina wa Woodley Pharmacy Tireria ndali no limo Undo nyogi nĩgimaraga Tireria ndali mogacu Ndagacũkire makĩmaka Tireria ndali no limo Undo nyogi nĩgimaraga Tireria ndali mogacu Ndagacũkire makĩmaka Ngoria hihi no ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga ĩnjorie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka movea Engineer Chege wa DJT Contractors na Rambo Kanambo ngoria wendo ũyũ nĩtakĩ mwĩkagatia nĩguo mwendwo kana nĩ niĩ ndũgamaga mwena ũrĩa mũru wa thoko ngoria wendo ũyũ nĩtakĩ mwĩkagatia nĩguo mwendwo kana nĩ niĩ ndũgamaga mwena ũrĩa mũru wa thoko ngoria hihi no ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njorie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka movea Chalo wa Jamming Music ajuriria Karaja wa Kiambu wendo anga nĩ kĩmenyano nĩtangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko wendo anga nĩ kĩmenyano nĩtangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko ngoria hihi no ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njorie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka movea gĩtaũ witũ gĩtaũ better best akĩrĩ nĩguo kĩragwa gatiba gatũndũ no thikũrĩa kanyoni Safarani Saidi mwarimũ mũnene kũrĩa Kĩranga
Acha ya wendo niki Bishop Mwagiza Kayo Eko kauhoere Maina wa Afro Country na Karis Kirineko Kajei wa Gishiko wa Bigita wa Gishiko Wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nigweterera nangoja humiza matumbo kwendo ni muhiu takagwatira saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngorofa saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo witaga switi ukamboeka ndakwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia na wendo niki saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngorofa saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo Gatwash salimiana chaka yene ngwendete na ndwetekagia toira ngweraga na ngakwania na cieko senjia mesiria uhe kamweke saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngorofa saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo Wajiko sunset ndutheithi uyu yendire muru ndugetigire ewa kanitha na nenyina gakwaya ingenda kwĩhia Ngai arakare saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngorofa saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya saria muthenya
Oh yes, tafuta siku. Saria muthenya ukeguonie wendo ni kuonyesha mapenzi. Very nice. Kada no mbuthi na cioreke ngwire. No imagine gukinya nginya hakwira muhiki ati acarie muthenya. Acia ni undu muhuthu mundu wa Ngai. Acia ni undu muhuthu. Rau nĩruo rwatũkinyĩria wega thaa mũgwanja. Ona niĩ ngũkwĩra ũcarie mũthenya ũnogoke. Ũcarie mũthenya, caria mũthenya ũmwe ũnogoke wega ũtarĩ atĩ na maũndũ maingĩ. Hapana, caria mũthenya wĩkenere tondũ rĩu rĩ harĩ ũngĩkĩrwo atĩa. Tafuta siku jipumzikia bwana. 22989 Kehanda wega thaa mũgwanja ndagĩka ĩno ndĩrakwarĩria ĩna ndagĩka cigana ĩna ndagĩka igĩrĩ gũkũ tikũngĩrĩ kwa Inoro ndenda tũrũgie ithaa ona twarĩkia kũrũgia ithaa rĩ rĩu ndigũgĩũka oroha nĩgetha hingũrĩre thimũ yakwa ndenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ mũtaranagĩria na sister ĩyo yaku. Why don't you talk with your sister? Mwagaga kwaria nĩkĩ? Nĩ kũmena nai? Nĩ gũtuĩka busy? Nĩ gwĩkũanĩra? Nĩ gũkombana mwakombanire mũkĩhĩtania? Nĩ atumia anyu mamenanire? Why? Brother yaku mwagaga nginya kũrorana na maitho kwa maitho nĩkĩ? Ndenda twarie? Hatirĩ kũhithana ũmũthĩ. Ajeterera hau twambe tũrũgie ithaa mũndũ wa Ngai ũkũiguĩra magambo ũmũthĩ. Leo utasikia maneno. Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. The Drunken Master Gikonyore himself Niaragwetira Gikonyore Experience Murang'a Tour. Kana gwako kwera ne oriro ne umagia moto iho. Ni muthenya wa Jumamothi tariki 10 mweri wa 10 mwaka uyu kuria mukawa-ini wa Stanley's Haven. Kaiho gacangacangi gakorire waco mugunda. Higo ikaigurwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Tigiti nĩ ciringi 1,000 regular na ciringi 1,500 harĩ VIP. Rwĩmbo rũkarĩkithio nĩ Joyce wa Mama. Raigua Desayuni kodoko na raika warekia hau gwata no ngũthiĩ kwĩra maitũ. Na Juge Show nake DJ Queen akunegererie mix mwaki. Atea mundu. MC nĩ Sister Fiesta Girl na MC Di Mello. Dokana tire. Kosa ucheka ukosa. Kosa uchekwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ.
na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimu-ini yaku ta skiza tune hora *860 *281#. Jehova ni uri hinya ni otaga mothe watamira njira iria-ini itune aria makwihokete nduri wa maconora ndio maigagiria mabataro mao we makiria moria nigetaria we makiria moria nigetaria igikuiganania moria nigetaria. Niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimu-ini yaku ta skiza tune hora *860 *281#. ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nyabote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikade niye huroke no nige done konyita Nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikade niye huroke no nige done konyita Tirona Jesu, no ajeterere, quiero ay bella, ella no moko, najera.
Jesu wakwa no anjetereire ahurokie mathĩna mothe mathĩ na anjĩra we mũtoria kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesu wakwa no anjetereire ahurokie mathĩna mothe mathĩ na anjĩra we mũtoria ndĩrona Jesu no anjetereire Namoko Haye
na aseme mimi mshindi. Inua sauti sema pale kilele, namuona Yesu anafanya nini, ananisubiri na mimi nifanye nini, anikumbatie kwa mikono yake, naseme oh yes, rwimbo rwitagwo Gacũmbĩrĩ kana pale kilele nĩ rwa Dr. Sarah K. Rwimbo rũthaka mũno harĩa Gacũmbĩrĩ. Rwimbo rũu ngwĩtĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nesh. Nesh nĩwe ũkoragwo arĩ official photographer wa mũthuri ũgwĩtwo Mheshimiwa mũndũ ũgwĩtwo Honorable Njoroge Kururia wa kũrĩa Gatũndũ North. Rajira ekũnjĩrĩte tũmũdedicate rwĩmbo rũu tondũ ũmũthĩ nĩ birthday yake, birthday ya Mheshimiwa, koguo happy birthday kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Nesh. Mheshimiwa, happy birthday. Nauga ũkũre ũkĩendagwo nĩ Ngai, wambe wendwo nĩ Ngai, acoke akũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na akũhe mbia, aratoga gĩcagũrĩra kahora kahora, ũguo nĩguo nderwo. So ikici ikinyire mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kururia mwenyewe Gatũndũ North, na zimpate vizuri kuma kwĩ kada itagwo Nesh Getonga, ucio akoragwo akĩhũra mbica kũrĩa. Thank you. Rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ, thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Nancy Mbogua kũrĩa kũrĩ gũgwĩtwo Melbourne, Australia. Mitambo-inĩ mũno nĩ atũthikĩrĩria, arajĩra ako ndani kabisa, ako fiti kabisa. Nancy, karibu sana. Mũthenya wa mũthĩ tũraria ũhoro wa rĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ndũkanarie na arĩa mũciaranĩirwo nakĩ? Now you have brothers, sisters, wĩna andũ arĩa anyu mũciaranĩirwo nao, nĩkĩ kĩngĩtũma ndũkanarie nao? Nĩkĩ magwĩkire hihi, nĩkĩ mangĩkorwo magwĩkĩte ũkamena nginya brother na sister? What is that thing that you did to them, kana they did to you, ĩrĩa ĩtũmaga nginya wĩigue ndũramamisi, ndũngĩmenda ona ndũngĩenda kũgwĩciria ũhoro wa andũ acio? Nĩ thimũ ndĩrahingũrĩra, by the way, mũthikĩrĩria, onawe mũthikĩrĩria, nĩkĩ kĩu wekirwo nĩ brother kana sister gĩtũmaga uge ũcio ona ingĩrwo nĩ akuĩte ndingĩmaka? Ni nini ilifanyika? Mumĩte ndemwe, mũciarĩtwo nĩ aciari amwe, no mũtiendaga nginya kwaria. What happened? Ũgũrĩ kwa Inoro na nĩ thaa 7:20. Ta njĩra nĩkĩ gĩathire na mbere? Mũndũ ũyũ mũreretwo nake, mũkũrĩte nake, mumĩte ndemwe. What happened? Ta njĩra, by the way, nini li happen? Oh yes, ndenda kũigua kuma kũrĩ we, nĩkĩ gĩtũmaga ndũkarie na brother ciaku, sister ciaku, mwaga kwaria nĩkĩ? Andũ aya nĩo mũciaranĩirwo nĩ aciari anyu nao, mwaga kwaria nao nĩkĩ? Hena mũndũ ũranjĩra cohi, niĩ ndĩ na bro ciakwa 2 ciendaga kwĩikaria, ona ũngĩthiĩ kũmetha moke nĩ wonaga matirenda mũrangarangano ũcio mũnene. Rĩu harakinyire handũ ndĩrona ndige gũtinda ngĩmeringĩrĩria, ndĩrauga njikare maica makwa. Njĩtagwo Pastor Paul wa Free Area. Real brothers, harakinya handũ arauga pana, niĩ ndigũtũra ndĩmwethaga andũ a Ngai. Nĩkĩ gĩtũmaga brother ciaku, sister ciaku mũtiaranagĩria? Andũ a Ngai nĩ twaranĩrie. Thimũ nĩ ndahingũrĩra 0722 200 720, neno ĩngĩ ya 0735 989 989. Ndacihingũrĩra ciothe. Nancy wa Kirinyaga, nĩkĩ mũtaranagĩria na andũ anyu? Hello Inoro.
Hello. Kwerwo atia wewe mwega? Karibu sana. Turaria nao. Kuhereria gathimu gaku kidogo nigetha ukiiguike mitambo-ini. Ekega. Riu ni turakuigua. Witagwo u? Ukwira muhunjia Paul wa Freria. Pastor Paul wa Freria. Utuire ku munene? Ndathire kugia na tumihango kidogo ngiamba gubanga maundu ma mucio ndari no hiki mweri wena. Na ngiona nginya ni watuikire mutungatiriru gia biu. No menya haria mbere ni gugwita twagwitaga uguo. Ndari wa guthukio rundu wa ndakinderirwo. Congratulations. Na Ngai agiguturie na aguturie urutaga wira ucio mwega. Thank you my brother. Ati tatuhe ni ndona ndumiriri yaku haha. Ni wandirikania kuraihu muno oi. Niki githia na mbere. Ambe hindi ciothe kwiragwo ngiona handu mukinywa mai ni weta brother yaku mugakinake mai mutaga ikundi ndu wa kunyota. Na maitha mandagitio ni mwathani na ngikigwa mugambo wake ni weragwo Ngai ni akora withurire mundu mungitwara nake thiini wa rugendo-ini. Niguo. Na ngikena rugendo rwa tukata ndingithithia ikangigita brother yakwa igiri. Na kimera ni wega muke. Ona ko mutigite tuono mutuike ateithiriria kwa. Na tugitwana nao karugendo wega gego tukata wega kambiaka tetatu miega. Ia kirathima kanitha kiagira huduma kiagira. Na hindi ciothe ukiga mwana ona ni athia gikuraga. Ikinyita brother yakwa wi kuthutha wakwa. Thutha wakwa hakanitwo ni ngaci. Ngaci ni wa muririkana. Kimwira ru brother turona nae no athio kurite kirohori. Nduri korwo gifundithania thiini wa mandiko rucine. Ndiro nginya ukirere mundu thiini wa kiroho. Na gituika mundu mwaga nake anjia gukona maundu mega mithire yake kirwa ni mega no mwihoke huduma no kone rathie wega. Na turihoye na wone Ngai cuma kwi Ngai ri. Aikio kihogio kia huduma na reka deliverance. Ikora kanitha ni njega tondu iragithi wega ekuo. Uyu na ngithi mihango yakwa ya kira ndamenyaga huduma no ndire korehago igwite. Uyu ni undu wa jarie no kuhiri. Agikinya handu akiona riu ene wina beba nene kungira. Na akiona igwikane andu mondu andu merete handu hena miracles muno. Na tuhetwo iheo mwanya mwanya twina kiho kia deliverance na nikire muhunjia. Ona tutondu na mitro tofauti. Niguo. Noge ndaiguite mugambo ni ndamuonia hena kindu githini wake ndamurera. Nyakinya ne ukinya hau. Niguo. Kimwe tondu huduma ni kinenehire ri. Ikuona ari wega tukige na branch iki. Nigetha ona ngigutiga guku ri ni ndakiambie kungiri. Maundu ni jo ni mekoma kiri mega. Nigetha ndamurio guguca gukondarete tikite tinorugamie kigongona kia Ngai ri. Akanta kumwiketa ndiramuikata. Ona riu akiamba akijehera we agithi. Athigirigiri kiona ni athinikira girigiri muno ngikwa mure hakuhi. Ukimugira. Ikimwambura handu agithinikira girigiri. Ukauhunjie kigongona-ini giki ni wenda kuhite kahikure kungiri. Mandu mugambo ucio wa Ngai no ndirawigua thiini wakwa. Na twagaikanangia ngikiona ngani kimuo ciugo ciracokera ri. Cia mutura. Niguo. Niguo tige kwiohora agithie. Agiteka mundu wa kuikaria. No ciwenda mwa cia kwambia huduma ingiri. Icio no cio ciacoke kumera thutha-ini. Kikora ni agithie na akihingura kanitha. Na kanitha ndio akimirathima. Ngithi kimwetha brother ngimwake ngukimbusi haha ukinyete ri uthiathie mbere. Na uguo ndiragikia ndamunyita huduma yarugama wega. Uguo huduma kurugama wega ri. Ona ndacoka ndona uria ndanda kuthumbũrwo riu. Ndanda gutangatangwo. Na ni hakinya handu maithe mandonia cio ni ciendaga gutangatangwo ri. Haria ndekagira cai wakwa o hiki kwa mukuru ri. Na kwa ndekagira o hiki wa mweri wana na muico ri. Ni handu atandi na cikigana rimwe guthi na gucoka. Haria twekagira cai kwa mukuru nginya ndangikuhiriria. Uguo hakinya handu hakinya tu ni amukite ru nginya mukuru. Ndangikuhiriria nginya kuria mamu ari no agere ngite na ndaingire na material. Haiya. Na material ru akinya handu nginya ru mukuru ndenda kumuigua. Turugikira nda guka handu tuticamania.
uranyita ndiraona uguo noguo nake ora mukuru aumire agithie na nethia nginya miaka 3 ina atari ahunduka gucoka mucikori kana ringi atari acoka na guku mucii ne kudutago Erubagon ndagicoka mucii tumwamukagera tukagera tukanyuanira no nigetha twike ne kuma ndau magwithayo ekaga okirugi gituma tu umagare murakaru na ugathi ugakimuceto no ukoragwo kahiga gakorwo gakiuga gacoki na mucii mwetherera niguo ijaga wacoka geka kiundu gutuma murata nigetha thie murakaru uguo niĩ roho ũyũ wa mũciĩ twĩka atĩ mũtikiana mũtikinyuanĩra brothers mũgwanja nĩguo na tiga acio erĩ tu makoma jitengete angĩ atano me sawa airĩtu tukorwo na airĩtu no mũco free area na twĩna kairĩtu karĩa gaitũ getagwo cash no wakaririkana cash nĩ ndĩmũĩ tuicio tũikara tũiguaine ũguo tũrĩ airĩtu erĩ na anake atano acio angĩ erĩ nĩ meigire niĩ ndaugire akinya rĩu ũcio mũkũrũ athire na mĩaka ĩna rĩu ĩrathira atari ahunduka mũciĩ na hamba Erubagon mamu ari oho mũkũrũ witũ Esther wapio ne njĩraga geithia cio hitũ na igwa nĩ ũkĩmũgeithia inoro ũngeithĩrio mũtumia ũcio ũkamwĩraga nĩwe wanderire na rwĩmbo rwa bũrũri enda gũkũreha rwĩmbo rwainaga rwa bũrũri thayũ tũrenda thayũ ndĩraririkana rwĩmbo rũu ũkaia Kenya twaranĩria thĩtima gwatũikia mahiga tũrenda thayũ rĩ rwĩmbo nĩ enda kũrũhũra rĩngĩ wega sawa mwĩre nĩ sawa nĩtũye na namba ciakwa ya request mũndũ ngata kũmũnyitĩra ina rwĩmbo rũu rwa bũrũri thayũ tũrenda thayũ nyũngũ ĩno njũru ya ũkabira ĩkaitũ mĩũrage nĩ sawa na rwĩmbo rwega biũ rwa bũrũri na nĩ arakĩ request mũndũ wa wendi mwega ũngĩmũnyitĩra ahote gũcoka studio arũihũre mũhũrĩ ũrĩa wagĩbatania wa kũrĩtĩra kwendaga rĩu ũngeithĩria andũ acio othe biũ othe mbeca no mũco ndakĩregeire Nairobi mũco nĩ tũcemanagia nĩ ndĩmuona oro gũkũ koguo ũcio nĩ tuonanaga twaregeire kũu biũ Nairobi na ithuĩ tũkĩona Naikuru nĩ hega hau ongereria mũtungatĩri wakwa wĩtagwo Bishop Dr. Elijah handũ wĩtagwo Rangaranga Pembe Mbiri good thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Pastor Paul na twĩ hamwe nginya mũico wa tabarĩra ĩno harĩa ũrĩrĩkĩrĩria thank you tũgatwerera cũri hau hangĩ asante sana thank you ngatho mũno makĩria baba thank you good ũcio tũmwĩtaga Pastor Paul jecio nĩ ĩrĩa ngũkwĩraga ya kũrĩa Naikuru maikaraga handũ hetagwo free area acio nĩ andũ a bata mũno madam wĩtagwo Susan King'ori na mũndũ mwega he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ mũrata wakwa sisi tuko 9 brothers and 3 sisters tuko close sana we do video meetings every month to catch up engineer muthea wanyu nĩ arutĩte wĩra mwega ũngĩona andũ maciarĩtwo karundo gĩthemba kĩu na magakorwo atĩ nĩ metĩkĩrĩte gũkorwo maiguanĩte nĩ kũrĩ na ũiguano baba wanyu no nginya angĩkorwo nĩ aiguithanĩtie mũciĩ ũcio wanyu na njĩra ĩmwe njega mũno kana mamu wanyu nĩ arutĩte wĩra mwega nginya ciana igĩrĩ itarakĩiguana ciana rakiuga igĩrĩ na nginya kamwe karamena nginya aciari arĩa makarĩ na gatirĩ mũndũ ũngĩ kara compete nake nĩ kau kamwe ũguo kamũmwe ũguo kana mũguo wa gĩbiriti kamwe ũguo na no ũrakora kakĩrega gatirenda rĩu tondũ gatirĩ na sister na brother karamena aciari nĩkĩ gĩtũmaga mũtikaranĩrie na brother ciaku sister ciaku mwaga kwaranĩria nĩkĩ tũhe ũhoro ũcio by the way twĩre nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ Shohi nĩ SMS ndĩrathoma kũrĩa gwa 22989 Shohi reke ngũmakie twaciarĩtwo tũrĩ atano gwitũ but ũmũthĩ ũyũ we only act individually aciari aitũ marakuire makĩgeragia gũtũiguithania nginya ũmũthĩ tuonanire rĩa mũico mathiko-inĩ na mũndũ arĩkirie akĩinũka kĩvyake tũtinũkaga mũciĩ twatigĩire andũ a bamĩrĩ ĩngĩ nĩo matũroragĩra we don't talk our kids don't talk everybody for himself tuikaraga o mũndũ kĩvyake Ngai na ĩno nĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩkuo by the way ĩno nĩ mĩciĩ na ndiĩ kaũndũ ũcio nĩ ũrakũnyita kaũndũ gagwĩkĩra kaguoya we
ino ni miciri ya ikuo murona tari itheru ino ni miciri ya ikuo ino ni miciri niyo ikuo 0722 200 720 0722 200 720 ona ngihuria na area gia 0735 989 989 ningukena wagaga kwariria sister yaku niki kari ati uyu wagwikire ukirakara brother yaku na ndwenda kumuona in fact namba yake tu riria warakarire ni wavutire ndumwarageria ndwendaga kwaria ndwendaga nginya akwaririe niki giathire na mbere tajariria 0722200720 guku ni kwa Inoro ni muci wotu ginotana niki wekirwo ni brother kana sister yako hello 0722200720 hello we mwega mwega muno sohiye karibu sana wa Gideon wa Gideon ndena uru ni mwega biyo karibu sana uri okuo we ari agoko Ozero corporation we ni waragia na andu anyu wikira kenie gikomakie tamakia etigacio mara yote matiguanaga ithio tukoragwo twi brothers atandatu na twendanite na tukaiguana muno haiya na nĩ tukoragwo na mũcemanio wa get together tũrĩ o ũguo after mĩeri ĩrĩ na rĩu Sunday ĩno tũrathiĩ kwa my brother ũrĩa mũnini mũno Komorok nĩkuo tũgathiĩ gwĩka mũcemanio witũ na tũthiaga tũkahoya tũkahunjia tũkahoya tũkagoca tũgacoka tũkaria maitũ ma mũciĩ na twatigio nĩ aciari tũrĩ ũguo ĩtikona kwake aciari atĩ mehera atĩ mũciĩ ũcio nĩ wathira witũ ũkoragwo ũrũgamĩtie ũkũrũgamia haiya baba witũ nĩ eherire mami witũ nake nĩ eherire rĩu nĩ mĩaka 10 ũguo na tũtũrĩte tũnyitanĩte wega mũno na tũrũgamĩte wega na twendanĩte na tũiguanĩte na rĩu ndĩrarĩ na ũhiki wa my son the other day nĩ ndakwĩrĩte mokire tũkĩũmbanĩra wothe tũkĩũnyitanĩra wothe tũkĩũrũgamia na tũkĩũhang'ĩra na ũgĩthira rĩu my brother ũrĩa mũnini nake hena rũracio areka rĩu naguo nĩguo tũrathiĩ rĩu kũrũbanga na tũrũnyitanĩre na tũrũbange na tũrũwĩke rwothe na tũrũnine nĩguo ithuĩ tũnyitanagĩra maũndũ nĩ tondũ kũnyitanĩra nĩ gũkoragwo gwĩ kwega mũno nĩguo rĩu acio maraika atĩ matinyitanagĩra nĩ mamenanire-rĩ Ngai nĩ ũhoro mwega mũno na wĩ gĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe maiguanĩte nĩguo kiugo kĩroiga andũ me nyũmba ĩmwe maiguanĩte ũcio nĩ ũhoro mwega na wĩ gĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe maiguanĩte ũiguano ũkoragwo ũrĩ mwega mũno thĩinĩ wa mũciĩ nĩguo na Ngai nĩ arathimaga andũ maiguanĩte na Ngai nĩ amendete andũ maiguanĩte na nĩ amarathimaga ũguo nĩngĩra acio maraiga matiguanaga atĩrĩrĩ nĩ magerie mũno nĩ magerie njĩra ciothe iria mangĩhota gũcokanĩrĩra maikare thĩ maranĩrie haha mahĩtanĩirie marĩkie gũtirĩ rũmena rũtitũraga thengio mũno no makĩhĩtanie no andũ matigũtũra o tondũ nĩ mwahĩtanirie mũgĩtũra ũyũ hau nĩ maikare thĩ maiguane na mũciĩ wao nĩgetha wakĩke nĩgetha Ngai nake amarathime ĩni rũmena rũwehere rũratũra ngoro ti cia kũigwo rũmena nĩ cia kũigwo Ngai na Jesũ na gĩkeno na thayũ mũingĩ nĩguo ĩni matirekanĩre kũrekanĩra gũtarĩ kwa Ngai agĩtũrekeire mehia maitũ no matekũrekanĩra rĩu ũguo nĩguo nguga niĩ sorry andũ nĩ maiguane na mendane na arĩa mahĩtanirie-rĩ marekanĩre andũ matitũraga oroho thengio mũno niĩ ndagĩkena na mũtũri ũrata ũcio na wendo ũcio nĩguo thank you very much asante sana at least rĩmwe no ndĩraigua ngĩkena tondũ wakĩigua family imwe iraruta wĩra-rĩ you get happy hena mũndũ ũranjĩra sisi kwetu ni wawili lakini hatuongei hata kidogo ndananjĩra rĩtwa rĩake Ngai hello
Sorry. Kwerwo atia wewe mwega? Mwega gitagwo Nancy. Nancy, karibu sana. Mwana agataka koiga atiriri. Mane kuri brothers ijuru na sisters ijuru. Taniye my brother tuwega kwaraniria nake 1988. Tiga itheru. Ati uria mwaranirie nake ria mwisho 1958. 1988. Niyo ni miaka igana mam? Nitiramenya ai. Riu tiganie. My brother uria mukuru ri. Makirego nake kwaraniria hindi iyo. O iyo 88 iyo? Miaka makiria ma 37 38. Ane kwaraniria igoti-ini. Haya. Na tiga ambire kwohwo. Niĩ ndona mũndũ mũrũrũ. Kariki amwĩkire nĩ atiekire ũũ? Akorire my brother hake nja. Kudi pu. My brother akĩmũria nĩkĩ wanjũria. Rĩu kuma hau nani agĩkora ngĩoga magego. Ũrĩa noko ngĩkĩmeria mata. Aca nĩ ũgũtua. Iye ndamutua mata niĩ kutira ndagũthirwo yondio. Ngai, Aicoka agĩteng'era borithi kuga atĩ nĩtũramũhũra. Rĩrĩa borithi ciokire ciakorwo ũrĩa ngũthiĩte-rĩ, ona na nĩwe akĩambire kũnyitwo akĩheo discipline. Rĩu kuma hau gũtirĩ koigo gethĩ na igũrũ atetaga mani. Koru tu gũtũru. Atĩ arumaga nginya iyo mam? Ona na agĩkua makĩna mĩaka 26 matarĩ morania jambo ya Ngai. Rĩu nĩ kũrĩ no ngageria ngamũkora handũ ngamũgeithia kanjũria nĩ niĩ ũrageithia. Akoiga tekwenda ngĩthiĩ na nĩ athũire. Rĩu mũndũ ta ũcio-rĩ, arĩ o kuo nĩ aumire njera? Nĩ aumire ndohirwo mũno rĩu arĩ o kuo. Na ithuĩ angĩ nĩ tũkĩiguaine wenda-inĩ. Inyuĩ angĩ nĩ mũiguaine no ũcio ũmwe ona magongona ma mũciĩ nĩ okaga rĩrĩa hihi mwerana? Ona tũtiko ona nĩ aregire ndendaga ona tũgĩkorwo twĩna kĩndendaga. Mũtimũinkurudaga mũtiendaga wamwĩta rĩa mũico maririe nake nĩ 1988. Ndehageria gwĩka mathabu 1988 ĩyo nĩ mĩaka igana? Teka mathabu by the way, so nĩ ndiakĩrĩ mũgĩ mũno na mathabu reke ndũmĩre calculator tondũ karĩa I think it's 37 no nginya gĩkoi kĩndũ akoti 37. Ni andũ maũndũ mangĩ niĩ nĩ mamakagia because ni nini shida thĩna ũkoragwo wĩ ũrĩkũ atĩ nĩ wathiĩ nĩ wakora mũndũ yes it's 37 years andũ mataranagĩria. Niĩ reke inde mwera hello Inoro. Hello. We mwega? Tũrabia. Karibu sana. Tũgwĩte atĩa baba witũ? Ngwendaga twarie na Cohi na ndĩraigua take twarie nake. Nĩ niĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi. We wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Munyua. Munyua, karibu sana. Ũratũhũrĩra kuma kũ Munyua witũ? Ndamũhũrĩra kuma Karuma Ndikĩrĩnya. Karibu sana Munyua. Rĩu Munyua rĩ? We nĩ mwaragia na brother ciaku? Brother ciaku tũciarĩte tu brother juga ithano. Na my sister. Na mondeke njuge atekĩtĩra. No kayo mara socire kuongaruka thutha-inĩ na ndũrĩte ndĩmũtetheretie. Marakũgarũrũka nĩkĩ? Tũrĩ tũngĩmenya ndeto cia mũndũ tondũ rĩu maimbu niĩ ndagũranĩte na ikini na ite. Na my wife agĩũka akĩnyitwo nĩ mwĩrĩ. Gũthũkĩrwo nĩ mwĩrĩ na ite wanu. Na enjuge
tuge ni ndakithenia nake otate 4 years emurwara na ona ngithiraga nake nduiri no my brother nake ari ona thina wa kurwara na ni ndagereria kumuteithia na ndaika misori ya mawife rapa angarurukite buri otari wona teto cia mibaka yandu egwitaga ciana ciakwa maraya tondu ndukiri weri tu ngarigwa ni atia tondu riu ukarigwa ungika mundu atia na ndatura mutwara ya thibitari na mwezi kirigwa ma kai mundu ucio kari mundu hatari atia na niwe munyini kuni ona aria mangi ni tondu ona wakwa maimbura thole mukuru na pasire na riu no kirengi mera riu bado ba mugunda wake tondu ndari muguranu oke ndegucie mangi negucie ni getha riu igatinda kugana kamugunda kara kanini ikauka maimbura turamenya kuria ndegucie nake aturaga angiaga tondu ni kuosire indo ciakwa riu kiri kiria giamukuhiriria riu ndenda gukio inyo koraga ena mathina maingi muno ma mugunda wakwa pole sana ukarigwa ya na riu angiete akamanginya stress nuraiwa bye kuna pasire mwaka muthia pole sana na Ngai aguteithie na gwike wega ni matondo riu ndamenya ni atari wambete stress tabana stress ndamenya ni Ngai ni agugwika wega ndukamake ndukaigwe wina thina niguo niguo asante sana thank you reke nguire hena mundu rajira dada yangu amenya kuwa kiwanja ya mama yangu Kivirigwe wakati mama yangu ameaga dunia na ako na kiwanja yake. Muigai we kuria flyover arajira ndamenirwo ni kwaga kuhikania. Haya, born in a family of 11 sisters whom upright changed after his boy grew big. I had given a house camp after they quarreled. His husband, she asked his son to beat me. Ne beat kana ne bite. Beat. Kai guthiaga atia kundu guku. Tandariria. Kunaendaga namna gani? Nikimutaragia na sister yako. Hello. Hello. Jambo. We kwerwa atia witagwa atia? Joseph. Ati Joseph. Karibu sana Joseph. Joseph. Hello. Dura teka atiriri please. Ta horia radio yaku nigethe tiga gutohe feedback. Okay. Mehorie pio. Good. Bana atia sorry. Nie ndi na thayo ndie na kauru we otari atia? Nie ndi na uru. Ta njira atiriri ni mwaragia na andu anyu. Aca na gutire mundu ona uri ohuragira thimu. Gutire ukuhuragira thimu? Niki? Ndekire uguo nie ndaima Mombathai. Yuka uko gicagi guko witu Murang'a. Ndeciragia uhoro ucio anga mabitho amukenirie. Na ndiũĩ nĩ atĩa tondu namenya nĩ mwana wakwa warwarire no ngĩririkana atiriri muthee nĩ anjĩrĩte atĩ mũciĩ ũyũ ndangĩenda ũtigwo ũtarĩ mũndũ atĩ ndangĩkua atige mũciĩ ũtarĩ mũndũ tondũ anjĩra maitũguo ndangĩhota mũciĩ ũyũ. Niĩ ndagĩũkire ndacemanirie na maũndũ ma kuona ndirakendererwo nĩ gũka. No ndacoka ndarora mũrimũ ũrĩa mwana arwaraga ndageria kũmũthondekithia kũrĩa Coast General rĩ ona heo ndawa itiraingĩra ona itiraruta wĩra. Rĩu rĩrĩa ndokire gũkũ rĩ ngĩmũtwara thibitarĩ ya Murang'a na ngĩona nĩ ta aracenjia hanini no oki ũguo akĩhana nĩ arahona na akĩhona na rĩu thaa ici ndakona thĩna ũcio. Ngĩkĩmenya ngwĩcia nĩ mũgambo ũrĩa mũthee agĩtige atigĩte. No rĩrĩa ndokire gũkũ mũkũrũ nĩwe watũmire wamenithanirie na andũ acio nĩguo nyonaga.
niki riu mukuru ekirete aragia oro uru o maundu ndui ona igioire yani ona kamutungi gake ndahe mai ndagiendire no ndocio anga ona ukarigura tondu ni ndoka na ni ndakihara ni tondu wa murimu uyu withondekithia mwana kadagi kauru nduneka uru no Ngai no akindeithitie na matihuragira ona kuma 2020 ona matire macoka guka guku muciĩ kuma twathika muthee koguo muikaraga oro uguo ona ndui kuria riu mari we niĩ ndimenyaga ta riu kuri Nairobi kuu Nairobi acio angĩ ndiũĩ makĩrĩ Mombasa iganona no ona communication gũtikoragwo your mother ndaigua wagweta wauga ati your mother ni tawe wa kuhurithanirie na andu acio niki kingituma uge uguo igiwa gore tondu he hindi he handu ndathiĩte kawĩra handu ngĩhũrĩrwo nĩ my brother ũrĩa mũnini kũngĩra kumbe nake mũtumia wakwa gũkũ nĩaunĩte tũkũ akaiga handũ tũkũ tũu nĩtuo ndonire anga nĩaturirwo mũno nĩ tũkũ tũu akiuga nĩ ciake ciohetwo mũkũrũ mũkũrũ no brother ũcio twaria hĩndĩ wahũrĩire thimũ ndĩrĩ oro hau tondũ nĩ wĩra twarutaga na ũrĩa wahete wĩra twakĩrĩ oro nake hau ngĩona tarona nora ngĩriguo nĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ ngũrĩ nĩ kĩndũ concerned mũno kĩngĩtũma ahũrĩre thimũ na marũrũ maingĩ ũguo ngĩmenya harĩ kaũndũ kangĩ gatarĩtio niĩ ndoka ndoria mũtumia gũkũ ngĩigua mami wanyu arehete thĩna nĩ tondũ wa ngũ aroiga tuohete ngũ tũkĩigagĩra ngĩmũria ciĩha niĩ ndarora tũkũ tũrĩa tũrerwo ona ti tũnyamũ twĩna kĩrĩa harĩa tũrĩ ngĩona ĩno nĩ fitina na ngĩona no nĩ maũndũ matarĩ kĩene my brother ũcio ona ndamũhũrĩra thimũ kuma hĩndĩ ĩyo ndoyaga ona hanini arabu kwĩ hĩndĩ ĩngĩ gwacokire gũkĩgĩa na kaũndũ karĩ kamwana ndonaga ĩgagĩũka gũkũ na gagakinyia mathaa matarĩ mega gagoka kũrĩu kwa mũkũrũ kwa mũkũrũ gagakinyia mathaa marĩa matarĩ mega na konge gakania ndagakania rĩu ũkĩhana tarĩ mbĩtĩka tondũ no nderĩte mama we agakania tondũ wa mathaa mau tondũ thaa mũgwanja inyanya nĩkĩ agĩkorwo agĩka kwa mũkũrũ na mũkũrũ rĩ wamũria arauga atĩa mũkũrũ arũrĩte nĩ tondũ nĩ waigata kamwana ĩni ũkĩrora mũno kaĩ mũkũrũ egũgĩikara atĩa nake arũrĩte mũno ona ũndũ ũcio ona handũ hatũmire rĩu nako kamwana nĩwamenya kamwana nĩ gacokire gagĩũka gekĩrĩtwo hinya mũno handũ twarĩ gakĩnuma haya agĩcoka agĩũka akĩruma mũtumia wakwa oro haha na niĩ ngĩgakirĩra njũrie kĩũria gĩkĩ kaĩ mũkũrũ arĩ na ka boyfriend itahoto nĩguo niĩ ndonire tondũ gĩthaa kĩu ona niĩ ndiamerire direct nderire mama we kania mwana ũcio gũkoragwo arĩ mwanake ũcio wanyu gũkoragwo kũu mathaa marĩa makĩrũku niĩ ndiragiria oke agĩcere no rĩrĩ mathaa ma thaa mũgwanja inyanya nĩkĩ areka kuo kaũndũ kau gatiamũkĩrirwo oro nako wega no ngiuga no wega tondũ niĩ ndarutaga njukumu yakwa ya kũrangĩra mũciĩ ũrĩa mũthee akiugĩte na rĩu ngĩona rĩu nĩgoka gagoka na mĩraa gagacoka gagoka na nginya
kiraiko kakagucagĩrio ro kũu ngonaga mbica ĩtarĩ njega na maitũ ndarĩ na thĩna ucio ona ndarĩ na thĩna nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno nake kwanja rĩu ona ona hĩndĩ ndakerĩte koime gathiĩ nĩ mendete kũnyũmbanĩrwo marĩ erĩ na mũkũrũ na niĩ ngĩmenya reke ndigane nako ngĩkaribota kwĩ hendimeni kaĩ kũngĩthũka ĩkĩ ngira hendimeni agakania na hendimeni agakania agakĩamba gũtiga gũka ona gũtuĩka nĩ nyonaga rĩngĩ tagataroka yone pole sana mũnene macio magũkorire na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩra no nginya ndĩmarie tondũ kaba mũndũ kwaragia ũhoro ũcio akoragwo ũkumĩte ngoro-inĩ yaku nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa andũ kwĩitũrũra nĩguo nĩ ma ona warĩa marĩ mamenyage ndĩrĩ o gũkũ na ndĩrĩ o kwenda no ndĩrathiĩ wega na nĩguo wega biũ na tũgakũhoera maũndũ mega thank you very much nĩ twakena nĩ wega reke heage kahinda meitũrũre asante we nginya atumia akũrũ no marebanga we ciamenirwo nĩ kũingatĩra nyina boyfriend na nyina ũyũ tũraria ũhoro wao rĩ mũtumia mũkũrũ sohi niĩ ndandĩkĩtwo mũciĩ ũmwe mũnene gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya mĩaka 13 na ndainũkaga rita rĩmwe harĩ mweri na ũndũ wa kũmakania maitũ ndahũthagĩra mbeca ndamũtũmĩra ĩndĩ atũmagĩra ciana iria tũciaranĩirwo nacio ndũkana mũranyita rũgano rũu atũmagĩra ciana iria tũciaranĩirwo nacio tareke nyoneka no inenenehe message haha onacio no ona ciana cia cucu onacio no acitũmagĩra kana atĩa ndĩraigua kĩndũ ta kĩu ĩno nĩ ya kĩraia nĩ ngwendaga ĩku hakuhĩ hanini hote kuona harĩa ĩkinyĩte nĩ message by the way nĩcio ndĩrarora nĩyo ĩno ĩmwe ũraigua ngiuga ndĩrenda kuona korwo no ĩraiharaihe ĩkĩnyonie harĩa ĩgũkinya nĩyarega kũnenaneneha no nĩ sawa mangĩ nĩ maramakia hello Inoro kũrathiĩ atĩa wĩ mwega ndĩ mwega mũno karibu sana tũgwĩte atĩa mama nĩndĩtagwo Wangũi karibu sana rĩu Wangũi nĩ mwaragia na andũ anyu tũtiaragia nao nĩkĩ Wangũi mũtaragia nao tũtiaragia nao tondũ rĩrĩ mami witũ orire agĩtũtiga twĩ twana atũtiga twĩ twana andigire na mĩaka 5 gĩkinya mĩaka 8 baba witũ akĩnyita kĩahinya Kai pole anyita kĩahinya twatũra tondũ nĩatũrire ngiĩte ta mĩaka 3 rĩ agĩtũra akũnyitĩte kĩahinya ta mĩaka 3 rĩu mami atũra nĩacokire agĩtũgĩra atũgĩra sister yakwa rĩ nĩndagĩthire ngĩhe mami rũgano rũu aka mami agĩkĩra arĩa angĩ rĩu he sister yakwa atũraga nĩ rũgano rũu rĩu eraga andũ othe nginya ciana ciakwa ũmenithania na arĩa angĩ rĩu niĩ rũgano rwakwa rũkoragwo rũrĩ rwitũ no nĩkĩra Ngai andeithie tambo ũtwĩre atĩrĩrĩ ũhoro ũcio mamu wanyu nĩ aripotire gwa borithi kana no kũciheana oro kũu matũra-inĩ mami ndaripotire rĩu no gũtũra tu manjukaga koguo gũtirĩ ona ikinya rĩoeirwo baba wanyu gũtirĩ arĩ oho aca nĩetirwo
Rĩu thutha gwĩtwo sister yakwa nĩ athũkĩirie ihiko nyingĩ. Atondu acitambagia nginya ihiko kĩhiko-inĩ gĩaku. Akatambia nginya kĩhiko-inĩ. Rĩu niĩ ngĩta mababa maya mangĩ. Ngĩtarĩria baba aya angĩ. Tamatarĩria twathi gũcira rĩ. Arĩa nĩ monganĩte njama na mami. Rĩu nĩwamenya niĩ ndĩ iki. Twacira ngahinyĩrĩrio. Rĩu ngaigua ngoro yakwa ũru mũno tondũ ona twathi okorwo nĩ family gathering nginya twana tũnini. No rũgano rũu tũraria. Ciana ciakwa ciothe agaciandĩkĩra message agĩciĩraga ũrĩa gwakĩrĩ. Rĩu niĩ nyonaga andũ aitũ mamenete mũno. Pole sana. Na nikio utendaga nginya kwaria uhoro wa kiria utendaga nginya kucemania nao. Nĩ njamanagia nĩ ndĩheaga hinya no ngĩthiĩ kũu nĩ ũrona andũ othe nowe mararĩrĩra. Pole sana. Ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa ndarigwo nguga atĩa niĩ ta maka. Nĩ nyendaga andũ mangĩhe counseling tondũ niĩ mũtũrĩre wakwa njiguaga wĩ mũritũ mũno. Wĩkũ mam? Wĩ side ĩrĩkũ ya bũrũri ũyũ? Ndĩ Naivasha. Naivasha? Ũthiaga kanitha ĩrĩkũ? Kenya Assembly. Kenya Assembly. Aya, ndiũ kana no wĩtĩkĩre ũrĩa ingĩkwĩra tuone kana no ũteithĩke. Ndigũgũtũma kwĩ mũtungatĩri wa Kenya Assembly. Tondũ kũu nĩ ũĩkaine. Nĩ ũĩ kanitha ta ya Gathoreki haraihu, ti ĩyo ya hau hanyu. Haraihu rĩu akorwo ta wĩ Karagita-rĩ, no ũthiĩ rĩngĩ haraihu kidogo, handũ ũngĩhota gũtembea haraihu handũ ũtoĩkaine nĩ andũ. Ũthiĩ wĩingĩre kanitha either ya Gathoreki, Anglikani kana PCA, kanitha icio nene kidogo ũngĩingĩra kũu rĩ, rĩngĩ nĩ ta mũthenya ta wa no ũthiĩ mũthenya ta wa Sunday kana wa Saturday. Uge nĩ wenda kwaria na mũtungatĩri no akwĩre weterere rĩngĩ mitherĩke. Wona warĩkia rĩ, we wĩingĩre ũthiĩ uge nĩ ũrenda kuona mũhunjia ũcio. Makoragwo either nĩ father, Anglikani makoragwo na reverend, na kĩrĩa nĩ makoragwo na PCA nĩ marĩ reverend. Uge nĩ wenda kuona reverend. Mwacemania ofici-inĩ rĩ, we ũmũtarĩrie na ndũkamũhithe ona kĩ. No mwĩre in fact we ndũrĩ mũikari wa hau, nĩ kuma umire kũraihu nĩgetha ũhithe gĩconoko tondũ andũ ana kũrĩa umĩte nĩ makũĩ. So we umĩte oro kũu kĩanda woka na gũkũ nĩgetha ũteithĩkĩre mwena ũcio. Ũmũtarĩrie, wona warĩkia kũmũtarĩria rĩ, we ũtigĩre Ngai wĩra wake tondũ ndagũtũma kũu tondũ kanitha icio nĩ ikoragwo na programu cia kĩndũ gĩgwĩtwo counseling. Ta Gathoreki nĩ njũĩ nĩ marĩ, Anglikani nĩ njũĩ nĩ makoragwo nayo, ona PCA nĩ marĩ. Na ona mangĩaga kanitha-inĩ ĩyo rĩ, harĩ kũrĩa angĩkũriba ũthiĩ. Wanyita? Harĩ kũrĩa angĩgũtũma, nĩ marũa angĩkwandĩkĩra ũthiĩ kũndũ, ũthiĩ ũgacemania na mũtarani kana mũndũ ũngĩkwarĩria, because we nĩ ũrabatara kwarĩrio. Na nĩ ndĩra understand nĩ kĩũndũ gĩ traumatizing, nĩ kĩũndũ gĩ kũmakania, no kĩrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, Ngai arĩ ona bata nawe. Nĩguo mam? Nĩkĩo wahũra thimũ ĩyo na yaingĩra, na nĩkĩo ndũmĩrĩri ĩyo Ngai no korwo nĩwe kwendaga ũkinyĩrwo nĩyo. Koguo ndũgathiĩ kanitha hau hanyu, aca, ndũgathiĩ Anglikani kana ĩyo yanyu Wanjĩra ĩtagwo Kenya Assembly, kana Anglikani kana kĩrĩa ya hau hanyu, aca, ndirenda ũthiĩ ya hau hanyu. Hanena nene. Thiĩ hanena nene harĩa ũtoĩ ĩyo. Nĩwanyita? Handũ ũtoĩ ĩyo, no ti kũnene atĩ mũno kũndũ ũrĩgĩtũmagĩra fare nene. No nĩ handũ ũtoĩ ĩyo, handũ ona mũtungatĩri ũcio ndarĩ akuona kanitha-inĩ,
umwe no ndukamuhithe umwire ni kuma umire kuraihu nigetha ukire ni tondu ni urenda guteithio na ungithie na kuria kwanyu ri ndwiteithika na ona ngenda gukiuririria indukiri na namba ya mutungatiri wanyu kana muthuri wa kanitha wa kwanyu ndungikiaga so ni menda gugifuatirira kumenya kana ni mogu oraria so no umuhe namba ya mundu tocio ndakena na Ngai akuhe hinya mama na uwiyumiririe biu ni ukurikia rugendo ru na thengio muno ni undu wa gutwariria na Ngai akuheririe ni murigo murito muno miaka mingi tariu thaa ici ni miaka igana kuma miaka iyo wekirwo maundu ta macio wina ta miaka igana riu na 47 koguo turaria uhoro wa kindu kuma miaka 30 kindu yathirire ndukamake ndukaigwe wina thina Ngai ari ogiteine mam niguo thank you very much asante sana thank you sawa aure menya maundu mangi mundu athikagiriria uguo kaigwa wathira hinya kaigwa waremererwo kaigwa warigwo ni you know temwa mundu ni arigagwo ni atia karigwo nginya ni atia anyway rekei tuikirie o ndagika imwe andu a Ngai tondu ona ni ndamba kurituhirwo kidogo no muthie na mbere na kunjariria we muciari ndiui as a father we baba wa mundu either ni kahika ni kairite kiundu ngika mwana waku no gitume ature ona ukuite ature akumenete kinya wi kuri uri ndikana wone thayo ma this bad kaini atuteithie ni atuiguire tha ni twika maundu matari mega no ningi aca ona ngari ndire ndonekiria mwana hapana anyway Uthamaki wanda mathia uria werirwo ni ugoka kionekine kia Johana kuna riu ni mukinyu githama-ini gia Patimo Johana nionirio wega ethiini wa roho akionio uria gukarigiriria erigwa ndikio rucio tondu ni ugakinyanira ndarora na maithongo na undu ucio riu ni mukinyu indirowe kumwira inyue mwendete uhoro uria wama menya mutigathanganie murumie witikio wanyu kuguranirio gwa thamaki uria mutungatagira kwihakuhita muromo-ini akiaimata wa manyu inyue njamba cia witikio mwihigwe imwe mbara-ini no ta ibu ciaria rithoga turumea nguranirio nyamweyo ni gathana thi menithia andu uhoro wama ikonia ngoro cia andu aingi nigetha ikane mwathani rutani muru andu mahoe mianano amwe mahoyage aria angi namwe mahoyage aria kuo ukaiguaga mohoro makuma kundu na kundu amwe makita Jesu namwe makita Ngai indirowe kumwira inyue mwendete uhoro uria wama menya mutigathanganie murumie witikio wanyu kuguranirio gwa thamaki uria mutungatagira kwihakuhita muromo-ini akiaimata wa manyu inyue njamba cia witikio mwihigwe imwe mbara-ini no ta ibu ciaria rithoga turumea nguranirio utonya andu agima na ciana itio ithire andu othe mahaneta maigananire mwana karuma muciari akaruma mwana kirumi giki ihure thi naguo muthiro woneke andu makoraganaga mundu na muru wa nyina muciari akoraga mwana akoraga muciari indirowe kumwira inyue mwendete uhoro uria wama menya mutigathanganie murumie witikio wanyu
kuguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra wĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mũigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio meciria mao magathũka ona gũkĩra manyamu ngoro ciao nĩ karũra biũ na gũkĩra nyongo nĩ makarega ũndũire ona marege ũngai ũkahana ta Sodomu mĩhiama mĩthemba yothe arũme mahikia arĩa angĩ nao andũ anja taguo amwe makome na nyamũ na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kuguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra wĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mũigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio maguta matikera ndumerire makamenya ũhoro wa mano matika ũheana makaheana ũhoro ũrĩa andũ makendaga kũigua hekarũ ikagarũrũka ihane nyũmba cia thũgũrĩ wĩna mbia nĩ ũkũgũra na wenderio kĩrathimo ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kuguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mũigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kuguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mũigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio oye rwĩmbo rũu rwega rwa Samiro ngoro ratũkinyĩria rĩu wega ĩrĩ thaa 8:09 gũkũ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi no tana. Thank you very much. Na hena riboti yake hada amenyithio haha nĩ mũthuri ũgwĩtwo Garuya Junior Thubukie Rũngare. Mũthuri ũcio aranjĩra mũini wĩtagwo Regina Muthoni kana aingĩ mamũĩ na rwĩmbo rwĩtagwo Yesu lishinda na na arĩkĩtie kũhurũka na nĩ Garuya wanjĩra ndeto ĩyo na anjĩra mauma gũkĩmũhurũkia hurũkĩire gwake kũrĩa mwena ũrĩa wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũrai I think nĩ 45 na nĩ makĩrĩkia kũiga mwĩrĩ gũkĩwũiga hurũkĩire nyũmba-inĩ ĩrĩa mũciĩ gwake na nĩ makĩrĩkia kũhurũkia kũmũtwara mocarĩ. Poleni sana gwĩ family. Yes, pole sana. Ngai aramũhurũkia wega tondũ wĩra nĩ akĩrutĩte hĩndĩ matukũ maitũ thĩ ĩno mathira no kũhurũka tũkĩhurũkaga. He kijana yake mwera acario he kijana ya Regina Muthoni ĩrathiĩ na mbere na gũcario nĩ rĩtwa rĩake njetereire nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra etagwo atĩ angĩkorwo hihi nĩ ũmũĩ ukimwire tu ainũke nĩ arabatarania mũciĩ. Nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra no thaa kenda yarĩkia no thaa 8 yarĩkia gwĩhanda rĩu na ndagĩka 11. Arĩa mataramenya mũndũ gwĩtwo Regina Muthoni rĩ nĩ woyo nĩwe winĩte rwĩmbo rũu.
Sereu aigene ma momenya no ocio witagwo Regina Muthoni na arari mamwa imwana igire no he umwe witagwo Jackson Murimi kana mundu gwitwo Jackson Murimi Mogo kana aroikaine ta Sami Sami mundu gikorwo muwi mundu gikorwo e Sami tafadhali mwire ni arafatarikana kwa mucie mwire ni arafatarikana kwa mucie ona arua uria kwa kihoteka na pole sana gwi family iyo Ngai aroma hethayo Ngai aromomiriria na Ngai arothie na mbere na kumanyitira thengio ngaruia na aini aria aingi kana aria angi makiuma mwena ucio ndu wa gwitikira gukorwo mukinyitirira umwe wanyu riri maundu magithiete na mbere na gukorwo hi makiri marito family yo Ngai aromihe thayo na Ngai atuike wa kumomiriria ona kumeka wega riu hatiri undu ungi ndeciria o tuthie na mbere na ndereti tukwamba kurugia itha o kidogo tondu thaa 8 riu nayo ni kirikirie gukikinya ona twarugia itha uguo riu hati gukorwo hena undu ungi no guka tuthie na mbere na ndereti no iria ndirakuria niki gitumaga kwanyu mucio na ndukanaranirie na andu anyu niki kiu giatumire ndukana yani ona andu anyu ndwenda kumenya ka me muoyo kana your brothers your sisters aciari aku ona ndwendaga ona kumenya ka me muoyo ka matiri muoyo kari ati o magwikire ukimaka ukimamena kai magwikire ati ukimamena andu acio niki magwikire ndenda twaranirie muthenya wa umuthi sawa sawa thaa 9 no thaa 8 na ndagika 13 good morning The Drunken Master Gikonyore himself ni aragwitira Gikonyore Experience Murang'a Tour kana gwako kwera ni oriro ni umagia moto ihoa ni muthenya wa Jumamothi tariki 4 mweri wa 10 mwaka uyu kuria mukawa-ini wa Stanley's Haven kaiho gacanga cangi gakorire waco mugunda Igo kaiguru kwambiria thaa 11 cia hwaini o nginya thaa 3 cia utuku tigiti ni ciringi 1,000 regular na ciringi 1,500 hari VIP rwimbo rukarikithio ni Joyce wa mama raigwa Zayuni odoko na raika warekia hau gwatano ngothie kwira maitho na Jugesho na DJ Queen akunegereria mix mwaki ate mundu MC ni Sister Fiesta Girl na MC Di Mello dokana tire kosa ucheka ukosa kosa uchekwe Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Ucio ta kwendagira wega ndareke yenyo ona kiriko mundu cio tangi kuigerera
gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto gĩtawa skrebo na kidoli Paporio Karatina inashadiwa na Flax Collection ati tulio hamwe yeliwa Kũrĩa kwendete ona mĩromo na ngoro thĩinĩ iyo iramuku angĩkuonera kĩrĩa kũrĩa na harĩa kĩagaga kamweke ũthakio menyage ti kwendwo igego nĩrĩthekagia itimũ gĩkũra choki nguoni mwako mũrata no atuĩke thũ yaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Joroge wa ndũndũri ndũmĩrage atĩ tũrĩ o kuona twĩ sawa matige mehe na wĩrage Maina K iwe Maina K Bushari harĩa maroro itũrĩ o sawa Ongiare oirwo rĩrembũkaga atangĩenda kuona gĩtherema akĩnaga ũrĩ na thĩna andũ aingĩ thĩna marĩ ũhinga na tondũ kũigua magĩa ũiru matiũĩ marĩa ũmĩrĩirie mĩkuru mĩambato ĩtũkĩire ĩgakinya hau ũrĩ rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Jose wa Auto Empire the Volvo shop gari no ndĩragĩra na wĩra ndaru wa Wanda Electricals ĩkũrĩa mwena wa Embu atĩ tũrĩ o hamwe Wachigwera ũiru egunanake wethera ironda cianda ciake kayokonda gũkuatananeke na nĩngayũkĩra thimanaga ũngĩoe mathĩna ngereire ũngĩthaithaga Ngai andeithie ũngĩoyagĩra oro mũthenya aretereire ihinda rĩaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Dr. Chris Oreo health drink kũrĩa Keno no ũrarurumia matinga nĩko kũrehera nyoko na HBL MMCA Oreo Nyeri no tũgathiĩ Derby Place Karate Yenima Joyce wa mama Oyo inima No tũgũtũbora Oh yes Rwĩmbo rwega mũno rũraingĩra na topic itũ mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũgũthũire ona no akorwo nĩ mwarĩ kana mũrũ wa nyũkwa no ningĩ mũmenyagĩrĩre mũno very nice nĩ rwa Wanja Sari watũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 8:21 gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana thengio mũno Thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na thengio asanti kũrĩ arĩa maratũma pole kũrĩ family ya Regina Muthoni asanteni sana mũkĩririkane no tũrathiĩ na mbere na kũria mwanake ũgwĩtwo Jackson Murimi Mogo kana Sami mũriũ wa Regina angĩkorwo nĩ ũmũĩ kana akorwo nĩ aratũthikĩrĩria arĩ harĩa arĩ nĩ akĩrwo nĩ arabatarĩkana mũciĩ ona ruga o ũrĩa gwakĩhotekana nĩgetha maũndũ makĩhote gũgĩbangwo na gũgĩkorwo me sawa sawa. Thank you.
reke tucokererie ndereti-inĩ itũ nĩkĩ gĩtũmaga ndũkarie na andũ anyu brother ciaku rĩ sister ciaku rĩ mami wanyu na baba wanyu rĩ mwagaga kwaria nao nĩkĩ we what happened nĩ atĩa gwathire mũkĩmenana hello tahũrĩra ithimũ reke njigue 0722 200 720 ĩyo ĩngĩ nĩ ya 0735 989 989 nĩkĩ gĩtũmaga ndũkarie na brother ciaku ka sister ciaku hello Hello. Yes, wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Karibu sana. Na nĩngĩrĩga kwaria na mũthenya ũngĩ. Ngĩkwĩra maĩca nĩerĩga gũkũ. Na rĩu rĩrĩa erĩga gũkũ. Yes. Maĩca ti handũ ha kũnyitĩrĩra. Your brothers. My brothers tondũ nĩ erĩ. Haha nĩ tarĩ gũtharĩkĩra. Tondũ mokire makĩoya makĩingĩra gwakwa nyũmba magĩthamia maomboresi gwakwa nyũmba magĩtwara kwao na single mother nĩ mũhiko magĩthiĩ kũu nĩkuo maomboresi mekagĩrwo kwao mekĩirwo kwao nyũmba ũgĩcoka rĩu gwakwa rĩu no kwaingagĩrio rĩu tũindo tũrĩa tũingagĩrio nĩ andũ mibango makĩbangĩra kwao yothe mathiko gũtirĩ kĩndũ niĩ ndonire onake na matiainibobire ona hanini niĩ ndahanire ta stranger niĩ ndacokaga rĩu kũria raici atĩ maũndũ nĩ mahĩngĩcanire rĩrĩa mũndũ arĩ gũkuĩrwo ahanaga mũndũ arwara rĩu ũrĩa andũ manyitaga mũndũ makamũsapoti-rĩ niĩ ndirĩ sapoti ndonire ya mũndũ ũyũ nau niĩ ndahanire tarĩ gũtengwo ndatengwo rĩu nokuo niĩ nginya rĩu niĩ ona maũndũ maingĩ marĩa niĩ rĩu ngoretwo namo nĩ maingĩ mũno tondũ nginya ona ciũria nyingĩ na kĩ na matikũnjarĩria na matikũ atĩ rĩu mabangire atĩ ndĩna thĩna mũingĩ mũno rĩu atĩ rĩu nĩo marabanga wĩra ũcio wothe na niĩ ndĩho na ndĩ muoyo na matikũinibobu oye pole sana nona rĩu njikaraga ta mũndũ ũtarĩ mwene ũtirĩ mũndũ aragia naniĩ ndũĩ rĩu nĩ ndakĩmoririe kaĩ gwatĩ atĩ na rĩu tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mahĩngĩcanire rĩu ciũria nyingĩ ngoragwo ndĩ nacio nona rĩu ona maũndũ mangĩ tũngĩathondekete hĩndĩ no coke ũmenye mwana ũcio tondũ akuire ndakuĩte gĩkuũ kĩa kawaida tondũ rĩu ndareherwo ndũmĩrĩri mwana wakwa atĩ nĩeita nona rĩu handũ hamoke manyitĩrĩre tũmenya atĩrĩrĩ mwana arĩo nĩkĩ mwana akua atĩa rĩu omokire makĩoya maũndũ na makĩambĩrĩria kũbanga na makĩbanga rĩu atĩ nĩ mao atĩ rĩu nĩ marasapoti no gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ona ũrĩkũ tondũ maũndũ mothe nĩmo marigirie namo pole sana na Ngai agũteithie mama tamenya rĩu kĩu kĩronda kĩronda no gĩtigĩthirango Ngai agũteithie kĩhone tondũ rĩu nona rĩu arĩa mangĩgũsapoti nĩo magũtenga niĩ rĩu ngoragwo ndĩ nyiki nĩguo pole sana Ngai akũiguĩre tha mam na agũteithie tondũ we nowe tu ũngĩhota gũkorwo agĩkĩhonia ngoro ĩyo harĩa yatihirio tondũ maũndũ mangĩ namo nĩ maritũ tamenya nĩ maritũ tondũ rĩu gũkuĩrwo rĩ akĩrĩ ũhiki atĩ moke magũtharĩkĩre na magũkenere na magũkenere tarĩ gũkenera makenera ĩndo rĩu nĩ chance rĩu mona ya gũka kũhana tarĩ kĩ
Niĩ ndihotaga ona ndiendaga gũcokera ndeto icio. Tena atĩ nĩnyendaga gũgĩcicokera nĩgetha ngaigua tegũ. Nĩguo, nĩma. Thank you very much. Ngai agũteithie na agwĩke wega mam, na thengio nĩ gũtwarĩria. Nĩguo? Na mũgagĩtũhoya kĩrana. Na mũngĩona andũ magũtũtara mũndũ akarĩria mũndũ. Mũndũ ndangĩthũra. Nĩguo. Nĩgetha rĩu ũndũ ũcio thĩ. Nĩ tondũ rĩu maũndũ macio mũndũ agũkorwo akĩririkanaga. Niĩ ona nĩnjikaraga ngarĩra ndĩo nyingĩ. Pole sana. Thank you sana nĩ gũtwarĩria mam. Thank you. Okay. Maũndũ nĩ maritũ marĩa macemanagio namo nĩ andũ. Maũndũ marĩa macemanagio namo rĩ nĩ maritũ. No ningĩ Ngai nowe ũthiaga agĩtũtwarithagia, agatũgereria kũu, agatũruta kũu, magakorwo me mega. Hello Inoro. Hello. Ndĩ mwega biũ, we ũhana atĩa? Kwerwo atĩa? Hello. Nĩ ũratũigua? Kwerwo atĩa? Kwega mũno. Karibu sana. Tũgwĩte atĩa we? Jane, nĩ Jane? Jane? Hello? Ndũraiguĩka ta maka? Ndĩrakũigua. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna gathĩna na gũkũ anga. Thimũ ĩno tondũ gĩtiona kũingĩra ya gũtarĩ atĩ ũkugaga atĩa Jane? Hello? Jane tũtiraiguana ona hanini. Ndĩrageria kũmũthikĩrĩria, ĩrarega biũ gũtũigua. Kũiguĩka nĩ ngwĩciria nĩ ũndũ wa netiwaki kana hihi thimũ ĩkĩrĩ na gathĩna kidogo. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ta ndarĩriai. Nĩkĩ ũtaragia na andũ anyu? Hello? Waga kwaria nao nĩkĩ? Hello Inoro? Hello? Ndĩ mwega biũ, we ũtariĩ atĩa? Niĩ ndĩ mwega, njĩtagwo Jane. Jane, karibu sana. Mũtumia ũcio wa Naivasha nĩ ndamũigua. Yes. Hello? Ndagũthikĩrĩria, ndakũigua wega biũ Jane. Na mũtumia ũcio ndĩ mũndũ angĩteithĩka na niĩ ndĩ maĩ mahiũ. Na no ateithio nĩ my pastor, nĩekaga counseling, no na haya egũka tũngĩhota gũconnect nake ndĩmũhe namba yake maranĩrie. Nĩkũmũhe moke maranĩrie nake, nĩ ateithagia andũ aingĩ mũno kĩmeciria niĩ ndĩ ũmwe. Nĩ wa kanitha ĩrĩkũ? Akathoma kanitha wĩtagwo Prayer Beyond Boundary wa Wangũnjiri. Okay. Na kanitha ũcio ũkoragwo haha Mogas. Ona angĩkorwo ndekwenda kwamba kũmenyeka, no oke ĩmwe kanitha oke ateithie athikĩrĩrie, na nĩ njũĩ no agateithĩka. Aya, nĩwe ũgũtua itua to nake hakĩrĩ o kũrĩa ndĩmũtũmire. Reke to nĩ njũĩ no arathikĩrĩria, we mwenyewe nĩ egũtua itua. Agĩũka nĩ njũĩ niĩ nĩ egũteithĩka na nĩ ekũhona ngoro ĩyo. Nĩ sawa, na thengio mũno nĩ tondũ wa kũmwĩciria, nĩguo? Thank you very much. Asante sana. Thank you. Haya. Nĩkĩ ũtaragia na andũ anyu? Brother ciaku, sister ciaku, ndwaragia nao. Nĩkĩ? What is the problem? Hello? Kwerwo atĩa wĩ mwega? Mwega mũno. Ngwĩre maũndũ nĩ mathũkire. Mathũkĩire ha baba witũ? Mathũkĩire atĩrĩrĩ. Hello? Yakũigua nĩwe tũthikĩrĩirie tũmenye harĩa mathũkĩire baba witũ. Hello? Tondũ gũthiĩ rĩrĩ. Gũthiĩ kwarĩria mũrũ wa nyũkwa. Akona tarĩ kanyamũ ũrenda. Ona mũtumia wake ndarenda gũkwarĩria. Rĩu wakĩona atĩrĩrĩ, handũ ha gũthiaga gwĩka matharaũ-rĩ, ndũreke wĩikari. Rĩu weikaria rĩ, rĩu andũ mariuga mũtiaranagĩria. No ndũrĩ na ũru we no gũthiaga tondũ nĩ mũrwaru.
Ndu wa ule andu magire na maundu atumia ona twahikirie ne mukire ugukia maundu mukama atenganiria andu ajanirwo ndu umwe ureretwo ndu umwe mukarere no ndu umwe no mutumia okari kuona no andu mahitania riu ndikio kuona rigi kuona andu maikara ona ko ningetukiria twathiaga nigetha tukathondeka maundu gutiri undu ona ka tari okanyamure kata urenda mutige kiganana niguo tuligira kadigana ine au drone riu ugire uri thukumaga tuku itu gwagie niguo ndiguthagira mutumia ungi kwira ati ongirie muri mundu ngicenjia ungikorwo wiganĩire undu we nĩwamenyerire gwĩkate gũthũkũma ũtukũ ucoke rĩu nake mũndũ ũngĩ nake aroka kauga atĩrĩ waita weri tondũ nĩ athũkũmaga rĩ na athũkũmaga ũtukũ rĩ ndĩmwĩra ngombere 10,000 kamwe rĩu nani tondũ thũkũmaga ũtukũ 10,000 gajitia rĩ ingĩkuona no nguona 5,000 akaigua tarĩ kũmũruma wekate wa mũruma na we mũthenya atindaga toro nawe no igua ũtukũ nawe ũrĩ ngangari nĩ maũndũ macio matigũkĩrehe thĩna nĩguo nĩkuona mũndũ nyakũra mũno gũthiĩ kwarĩria mũndũ gĩũkeikaria ikwenda waithatheri nginya nĩ cia ningĩ nayo anga nĩ atuĩke kuruero nĩ tondũ ũkuona maũndũ ũrĩa mahana ũkuona maũndũ mothe tarĩa maroreirie nĩguo nĩkĩona rĩmwe mũndũ akĩremwo nĩ kwarĩria nginya mwana nyina nginya mwana wa nyũkwa tondũ ningĩ wathiĩ kũrĩ mwana wa nyũkwa nake mũthuri we nĩwe ũyũ nĩkĩo mwana wa nyũkwa kũgĩrĩte anga nĩ ũragũtara ũgũkĩikaria kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe thank you mũno we mwĩ sawa na andũ anyu mũno kwanja we mũtihĩtanĩtie niĩ tirangĩonaga niĩ tukĩna niPR yakwa nĩ njega mũno ingĩona okorwo na kĩbundu ĩna nĩngĩikara tarĩ mũtĩ ũndambe tondũ ndũkũtura ũndambe tũkũndamba ndagĩka ĩyo tũtigane we ndũmakaga niĩ ndĩ mũndũ very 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 straightforward yes niĩ nĩngoragwo nginya ndĩmediata niĩ kugithania andũ aingĩ kũmaiguithania na ngakũrĩ straightforward we nĩ ũtarĩ mwega tondũ rĩrĩ ũrarega ũraigua wiru nĩ mũrũ wa nyũkwa nĩkĩ ini akona kĩndũ enda ndũhoe na kũima tigana nake thiĩ ũgethe nĩguo ini tamaka nĩ waria ciugo njega mũno mũthuri thank you mũno asante na ũraria wega mũno thank you haiya nĩ maũndũ mageragĩrwo nĩ andũ na tiga ũmathikĩrĩirie wigue no mamenye no ũtũre ugaga nĩwe mwenyewe wĩna thĩna otherwise andũ othe nĩ ta family ciothe cirĩ na mathĩna hello tandarĩriai nĩkĩ mũtaranagĩria na andũ anyu mũmameneire kĩka mwameneirwo nĩkĩ hello kwerwo atĩa wĩ mwega ndĩ mwega mũno so karibu sana asante no ũcio Muthoni karibu sana Muthoni asante rĩu Muthoni andũ anyu nĩ mwaragia nao gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ anana tũciarĩtwo tũrĩ anana airĩtu atatũ na anake atano no niĩ ndarĩ na wendo mũingĩ wendo mũmaka wa ũkita wa hako no niĩ ndathire nengetwo mĩri nĩkĩ ndaceraga gwitũ niĩ gwitũ nĩ Kiambu ũrĩa ndiarĩtwo nĩ Laikipia ndarĩ mũthii airĩtu gaitũ gakĩhinga nda mũthenya ũmwe gakĩnjĩra atĩrĩrĩ na woka gũkũ ũkanina mũthenya ũmwe ũkainũka ndiamũũrie nĩkĩ aya nake ũyũ ũngĩ mũirĩtu wa kĩrĩa ũrĩa marũmanĩrĩire rĩ amwĩteire wĩra handũ na tũtiaranagĩria akĩritũha ngĩrwo nĩ mũtumia ũngĩ wĩra ũrĩa wanĩire nĩ araneana gĩthiĩ mataneti ngĩthiĩ wĩra-inĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ ngĩthiĩ wĩra-inĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ we ũhanaga
gũteithia na gwĩtĩire wĩra na ndarĩ na kana kanini na rĩ mwana ũcio nĩ arathiĩ na magũrũ otangĩra ngĩnjĩrire ndũgamĩrĩre wĩra nginya rĩrĩa ũkakiuma maternity niĩ ndarumirwo nginya ngĩmaka niĩ therirwo ciugo nake mami ndathiĩ kũu mũciĩ-rĩ akathecathecaga ciugo niĩ ndarĩ na wendo mũingĩ no nĩ wathirire no niĩ ndarĩ na wendo mũingĩ no nĩ wathirire no niĩ gũtirĩ mũndũ twĩ mũku no maugaga nĩ niĩ ndĩmahũrithanagia ona rĩu ũmwe ahingĩrĩirio Kenyatta nĩ mbirũ mũtumia wake akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ngĩtũma mbia agĩthiĩ akĩrutwo ona mũthĩ ũyũ ndarĩ anjĩra thengiũ ũrĩa ũngĩ nake akĩnyitwo anyitĩirwo na ikuru atũraga thiaga kũmũrora nĩaumire erwo agĩtwarwo rũmande tũgĩtikana nake twĩna mũrũ wa maitũ rĩrĩa aumire-rĩ okire gũkũ ngĩmwĩra niĩ noka mũthenya mũru niĩ nĩ ndĩrathiĩ gwa thitima yakwa nĩ gũka kũrengwo ũreke thiĩ we wagera kwa mwarĩ wa nyũkwa nĩ ũgũkĩra haha hwaĩ-inĩ athire akĩinũka hwaĩ-inĩ anjĩrire atĩ nĩgĩokire gwaku anyona takĩiba haiya ikĩmwĩra rĩu naniĩ ndingĩkĩrekire thitima yakwa yũkerengwo atĩ tondũ nĩwoka na ũkire ndũnanjĩra nĩ ũroka na wĩna namba cia thimũ ũguo niĩ ndingĩrekire thitima yakwa yũkerengwo no nginya ingĩthire kwa power rĩu harĩ ũmwe nake brother ĩrĩa ĩranũmĩrĩire-rĩ arũharire na ndierirwo niĩ ndaiguire gĩkuũ athiĩ kũmũthika twarumirwo nĩ mũriũ wake agĩtwĩra gũkũ mũrĩ ũkagoma thikũ rĩu niĩ ndirĩ mũndũ ndĩmeneire niona mũndũ anjĩre na thĩna nĩ ndĩmũteithagia no niĩ ngoragwo ndĩkũnjĩte rĩu ona ingĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ niĩ nĩ makaga mũno ngauga Ngai rĩu ũyũ arenda kũnjĩra irĩkũ na maugaga nĩ ndĩmahũrithanagia nĩguo rĩu ngakĩmaka rĩu niĩ kaĩ ndĩkĩhurũkaga o ũguo na ihoru na nakũĩ pole sana na Ngai agũteithie na agwĩke wega na nĩ ngũgeithia rĩrĩ mũgeithie ngeithie refarendi Mũrĩithi wa GCM okay good thank you ageithike asante sana thank you thank you muno mama okay mahani maũndũ na makoraga andũ mambo yanayopata watu thieti maũndũ maya makoragwo atĩ magĩcemania ngani makwa ngakĩ aca tanjĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ nĩ kũrĩkĩrĩria ndereti ĩno ndĩenda tũrĩkĩrĩrie tondũ ona thaa kenda mathaa makwarahũra na matigario hanini nĩkĩ ũtaragia na andũ anyu nĩkĩ ũtaragia na andũ anyu we mwamenanĩire kĩ na andũ anyu hello Inoro kwerwo atĩa wĩ mwega wĩ tũgwĩte atĩa we tũgũgwĩta atĩa niĩ njĩtagwo Cohi wa Ithe Bethi we wĩtagwo atĩa Mũrĩithi atĩ Mũregi nĩ waragia na andũ anyu Mũregi anga tũtiraiguana Mũregi rĩ tũtiranyitana na Mũregi ona hanini nĩkĩ gĩatũmire mũhĩtanie na andũ acio anyu your brother your sister mwahĩtanĩirie kĩ nake mwahĩtanĩirie kĩ nĩkĩ mwaranirie jarĩria
0722200720 tukirikiria thimu tuigue niki muoraniri brother yaku niki mutangiana na uthio gwothio. Hello. Halo. Yes, we mwega? Kuhana atia? Ni kwega vi, we ohana atia? Ni tire na oru. Aitaki gwa nogoka muno. Karibu sana, tugwite atia we? Ni njitagwo Mose. Mose, karibu sana. Na ndake na muno ngeragia kuhuraga thimu gatire kaingira. Na cokia ngatho ndaigua kiuga ni kurikiriria. Ni kurikiriria. Ni gastori gakwa ni kanene muno. Kanyihie gatuike ka ndagika ta 2 nigetha tuthiete. Riu nani riu? Andu aitu ndimo manyonetie kanyoni. Wa ngethe. Ajio ka agocia na gakirite kau tondu riri. Ni ndagiukire guku Nairobi na Ngai agikindeithia. Ngithukuma. Nikicoka ikiririkana thina uria ndatigite gwitu gicagi. Ngiambia gwithomithia. Aria makiri thutha wakwa. Yes. Riu withi uguo Ngai agikindathima. Nikiota gwakira mukuru wa kanyumba. Ati kanyumba o kanini. Kanyumba gakinyite kindu milioni 3. Na mugucoka mumenanire ha? Riu tukundetana ikona ciarikia cukuru ri. Magiuka guku othe. Maiga nduka-ini. Riu ndimenya ni atia ma riu to ndagithie icigi ndagicoka tondu nake mutumia na ikoretwo akigia ndari. Akigia ana ri. Gukitiga mwanake gakimutiga. Tu orake operate nduka. Ukauka mathabu ri. Nyama ikirana. Asa. Riu hari acokire kurehe thina ri. Icio ni athire ngikimutwara gwa borithi. Uri kihijanda na kio kigita. Mari uri ogwika ri. Na to ndina maundu maingĩ ri. We no ri twaraga mbeca bengi. Ira ndiga ndamuheaga. Ati uri withutha wakwa no wathia na rori. Muthenya umwe andu gacira getagwo Manyanja Road ndio kana ni ukaiguaga. Manyanja Road ni ndimiwe. Athiete na nduthi akuitwo ni nduthi ri. Ndĩrenda gũkwĩra mwanake mbeca iria ndamwĩkĩire gatwatoni athire cio ciothe. Agĩthiĩ athiĩte? Athire athiĩte. Gũkua kana kũũra? Gũkũũra na mbeca. Ngai, kũũra biũ? Ndigũkĩoneka. Rĩu ndagĩka ya mũico rĩ. Ũkĩũra thimũ gĩcagi kũũria kanena kũu. Nĩ ũrĩa nderirwo rĩ. Werirwo atĩa tatwĩre? Nderirwo atĩ ndirenda ciana citũ iteithĩke. Ndũrenda mateithĩke? Na noguo no ndĩrakĩmũhe wĩra na gũtirĩ wĩra wake no agũgĩtwaraga mbeca bengi. Na gwĩka correction. Athire ũguo. Na iria orire nacio mũthenya ũcio ciarĩ ta mbia cigana ũkĩ-estimate? Nĩndendagia kĩndũ ta milioni 1 na kĩndũ no iria atwarĩte cia hwaĩ-inĩ ciarĩ 300,000. Nĩciakũrire nacio. Agĩthiĩ athiĩte biũ nacio? Agĩthiĩ kũrĩa Naivasha eciragia nĩ kĩndũ ta milioni 2 ũguo. Athiĩ gũkora nĩ maruci ma ngiri cia 200 150. Icio nĩcio ndamũnengerete. Rĩu na tondũ ciakĩgũrĩte box rĩ. Aciragia athiĩ Naivasha athiĩ kũgũra buroti ngĩigua. Tona akĩona raici. Kuona tũtiaranagĩria. Tondũ niĩ nĩ ndakĩra rĩu atuĩka atĩ ndirenda gũkĩmateithia na mũndũ nĩ ũkĩmũthomithirie. Mũthomu. Ũcio ũngĩ nake nĩ ũkĩmwandĩkithirie wĩra nake nĩ wakĩmũhe wĩra. Ũrĩkĩra mbeca ũgakĩnengera mũndũ o ũguo. Aca.
Kwĩra rĩu ũkona no mũcitĩrĩ no na atumia. Ũtocio ndegwa mũthuri ũcio wa Mũrang'a akiuga. Ũhoro wa nyina rĩ na kamwana tondũ no ndĩragĩthikĩrĩria rĩ. Mĩciĩ mĩingĩ ĩthũkagio nĩ aciari na aciari aingĩ nĩo marehaga kĩndũ tarĩ njatũkano. Tondũ nĩenda kũgucia ũyũ akagucia ũyũ akamwĩra ũũ. Mũciari kwanja wa mũtumia. Mũciari Gĩkũyũ-inĩ. Atumia nĩo marathũkia. Tondũ naguo athuri na wa Gĩkũyũ-inĩ nao nĩ magire uge tondũ rĩu nake rĩu mũtumia agakĩhĩmbĩria ciana cio. Akahĩmbĩria ciothe nĩguo. Rĩu ta rĩu niĩ my father nĩtũgotanaga nake mũno, nĩ mũthuri mwega mũno. No ũcio nĩtwaragia nake na acio othe ona ta rĩu ndĩ nao matukũ maingĩ tarĩ ndahũrĩra mũkũrũ thimũ. Na ndikorwo na rũu. Aca tondũ nake no arĩgũikia kiugo. Nĩguo. Tondũ nĩarenda kũnjĩtia mbeca niĩ. Neti ũrĩa ũngĩ na tarwo na matukũ macio mothe marĩ ho rĩ. Niĩ ndĩna bamĩrĩ yakwa. No ngaigua nĩaretia 10,000. Na mbeca icio ona agwĩtia nĩ tarĩ gũkũmandi. Orobo Sunday nĩ ũkaigua nyingĩ nĩ ciahũndũrwo Nairobi. Kana ingĩ nĩ ciatũmwo Kabati kwĩ mwarĩ. Na mwarĩ ũcio ningĩ no aranjĩra ndĩmũteithie. Na mwanake ũyũ nake ndarenda kũruta wĩra ona wa mũgucia. Nĩguo. Wakĩmwĩra atĩ ndũgĩũke ndwagĩre mbeca bengi. Rĩu reke ngwĩre aciari aingĩ rĩ. Nĩo mararehe mathĩna. Makaigĩra ciana ciao mathĩna. Ona andũ makĩaga kwaranĩria ti kuga atĩ mena ũru ciana ciĩna ũru. Nĩguo. Na ngũria atĩrĩ rĩa mũico wathiĩte kwanyu mũciĩ rĩ? Nĩ ndathiĩ kĩndũ mweri wa kerĩ. Na ngĩthiĩ mweri wa kerĩ ndaikarĩte mĩaka igana ũna. Tondũ mwanake ũcio anjĩkire ngero kuma 2018. Kuma hĩndĩ ya 2018. Ngĩkĩona ningĩ nĩtwaikara mũno ngĩona kaba gwĩcoka mũciĩ. Tũgĩthiĩ ndanina mĩaka ĩrĩ tũgĩthiĩ tũgĩikara thĩ. Ona twaikara thĩ ngona handũ haha hatirathiĩ wega. Ona kaba kwĩikaria. Pole sana. Na Ngai agĩgũteithie tondũ rĩu amenya maũndũ imwe nĩ iharo ũtangĩhota nginya kũmenya kũrĩa ciumaga. Nĩguo ma. Thengiũ mũno ndakena. No wĩra waku no ũraruta? Ndĩraruta no rĩu wĩra nĩ wakĩhinyĩrĩkire. Ũguo tondũ atia mũndũ agĩkiuga. No kũng'eng'ana. Ngai nĩegũteithia na nĩwe ũgũtũteithia nĩguo? Nĩguo. Thengiũ mũno na asante sana. Barikiwa sana. Thank you brother, thank you. Haya. Etigĩtie rĩu ndagĩka 10 ihande thaa 9. Ndenda kũigua kana mũtiara nĩkĩ gĩtũmaga mũtikarie na brother yaku na sister yaku, nĩkĩ gĩtũmaga mwaga kwaranĩria nao nĩkĩ? Nĩ kũmena naĩ thĩna mũnene waumĩrie kũ? Shida ni gani? Tondũ no nginya hangĩkorwo mũtingĩkira ũguo andũ maciaranĩirwo methe kuma ndemwe mũkamenana mũgatua nginya mũtire aranagĩria, gũtingĩthiĩ ũguo. Mũranagia kĩ nĩkĩ mũranagia andũ a Ngai? Mwamenanĩire kĩ? Nĩkĩ mwamenanĩire? Ndarĩriai 0722200720 twatigaria o ndagĩka nini mũno tũkorwo tũkĩrũgia ithaa. Aikorwo wĩ hau tafadhali rĩngĩ nĩ umona kaũndũ ũngĩenda kuga wena mweke ũcio 0722200720.
Ngai he mutugo waku nimenyete tewe nduhuthagira munduru kanoka murutithia mawira mokomboi gutire wira gwaku tari musara nithiete ng'endo nyingi kuraya na gukuhi utuko muthenya gutwara ngumo yaku kumwe ngauririro kugerio ari karai ndihite na nyingi igaitikirira nihoya kuhoya Ngai ngwinyihirie ndukana nindere hinya wa gukugoca ona ingigakura nie njage meguthae Ngai ukandigeria hinya wa gukugoca ona ingikagera maundu maritũ matikahinyĩrĩrie nemo gukugoca ono tungata ũyũ ũngĩkaritũhaĩ guinduka na ndunyoti wa gukugoca harĩ ũndũ wĩkaga ndiũĩ ũrĩa wĩkaga thĩinĩ wakwa gũgakunũka ũgoci waku he handũ ũhutagia ndiũĩ nĩ ha ũhutagia ngaitĩka gũkugoca niĩ itekũnoga njiguaga wega rĩrĩa ngũkũgoca thengio nĩ kũndua kĩndũ gĩaku kĩa wĩra Ngai ndũkana thengie roho waku harĩ niĩ ndeithia ndũre kũgocaga na mana roho nĩ ihoya kũhoya Ngai ngwĩnyihĩrie ndũkana nindĩre hinya wa gukugoca ona ingigakũra nie njage meguthaĩ Ngai ũkandigeria hinya wa gukugoca ona ingikagera maũndũ maritũ matikahinyĩrĩrie nemo gukugoca ono tungata ũyũ ũngĩkaritũhaĩ guinduka na ndunyoti wa gukugoca tondũ ndiũĩ kĩrĩa wonire harĩ niĩ ũkĩhe mweke ũkĩnjĩtĩkĩria ngũgoce ndeithagia ndikana ũhũthĩre ũru goci-inĩ waku nĩho nyonagĩra wega nĩho ũndĩithĩirie ũkaninĩra thĩna Ngai we ndũrĩ wahũthĩra ũru nĩho ũhereire kĩrĩa ndonaga ta itangĩgĩa ndĩhĩte goro kwĩ nyĩmbo iria ndanaina nĩ ihoya kũhoya Ngai ngwĩnyihĩrie ndũkananinĩre hinya wa gukugoca ona ingigakũra niĩ njage meguthaĩ Ngai ũkandigeria hinya wa gukugoca ona ingikagera maũndũ maritũ matikahinyĩrĩrie nemo gukugoca
ono bugatoyo oge karito hai muidoka na dunyo tiwa gokogosa deithia gukumenya menyo gosa gwatei ikanage na kio gitari no menyo ikana kugose otari mutugoi ikugosa gitari goko na kuruta nadika negose kanade abararie. Probably heard that learning the piano. Oh yes, rwibaro nerwa mundu gwitwo Julius wa Kigosha, rwibaro wega muno rwatukinyeria riu thaa ici thaa kenda ni gukinyera kinya na he muthuri ugwitwo wa Magondu, muthuri uheaga maundu ni mutonyi by the way wa Gikuyu. Muthuri ucio ni aheaga mataro maingi muno, aranjira atiriri soi macio ungikona hindi yothe muramenana kwanyu ri coka na mucii maundu macio mothe ni ukumakororo hau coka na mucii tu coka ni ugukora maundu macio thina wi mwena ucio. Ucio ni mundu ugwitwo wa Magondu no orahe akoragwo kuria kundu gugwitwo Toro niwe wahe ndeto icio niwe wanjira ndeto ĩyo. Thank you muno gwitikira gukorwo gitwarithania na ithuĩ. Asante mucio tugina utano uyu. Thank you muno we uragithie na mbere na gututhikiriria. Good morning. Oh yes, that kende kihanda ni kurugia tugukorwo tukiruga ithaa ona twaruga ithaa riria ringi tugwikorwo tugikiarahurana na nikio ndenda wiharirie wega nigetha maundu magikome sawa. Guku tikungi ni kwa Inoro ni mucii wa tugina utana na thengio ni guthie na mbere na gututhikiriria. Thengio ni gutucagura. Thengio ni tondu wa guikara wi mitambo-ini. Twambe turuge ithaa tondu riu thaa kenda ni arikia kuigirira wega na tondu ni rikitie gukorwo irungie ri hatiri undu ungi ni twambe tukiruga ithaa na angikuririkania uthie na mbere na kunyandikira SMS kuria gwa 22989. The Drunken Master Gikonyore himself ni aragwitira Gikonyore Experience Murang'a Tour. Atana gogo kwera ni oriro ni umagia moto iho. Ni muthenya wa Jumamothi tariki 10 mweri wa 10 mwaka uyu kuria mukawa-ini wa Stanley's Haven. Kaiho gacangacagi gakorire wacio mugunda Igo ikaigurwo kwambiria thaa 11 cia hwaini oginyagia thaa 3 cia utuku. Tigiti ni ciringi 1,000 regular na ciringi 1,500 hari VIP. Rwimbo rukarikithio ni Joyce wa Mama. Ndiraigua Zayuni odoko na raika warekia hau gwatano nguthie kwira maitho na Jugesho nake DJ Queen akunegererie mix mwaki ate mundu. MC ni Sister Fiesta Girl na MC Di Mello. Dokana tire kosa ucheka ukosa kosa uchekwe. Kuamukira rwimbo mugambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 282 hash. Kuamukira rwimbo mugambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 282 hash.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe, watemire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora, nĩo maigagĩria mabataro mao. We makĩria we ũrĩa ningĩtarĩria, we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria, ingĩkũiganania ũrĩa ningĩtarĩria. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Goro yakwa nĩ nagu ona nĩ nyotu rĩngĩ.
ikono ni andu aria nderire ni waninire nyota wothe ndiraigua njikarite ndakwa ndenyiki ndirabatara mundu wa kwarĩrĩria ĩtĩkĩra tũcemanie nawe reke gĩthima-inĩ ndĩraigua ndũtheri ũnjihũrie rĩngĩ Ngai no wĩtĩkĩre tũcemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ ũkĩnyotora ngoro yakwa nĩ nogu ona nĩ nyotu rĩngĩ nĩ ndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire ndĩraigua ndĩ nyiki gĩkundi-inĩ kĩa andũ ĩrehoya tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ kũhingũrĩra ngoro kũnyotore rita rĩngĩ tu Ngai ndĩmũgũmĩre nĩ nyota This time we're in Ghana. Sawa sawa riu thaa kenda nayo ina ndagika 10 na hatiri undu tangaja maundu ni mega vio maundu riu mathiite wega thengio owe uranyandikira kuria gwa 22989 uranjira ni warahukite iri ni ithaa ria kwarahurana na mundu wa njira njitagwo wa nyuto ni Stephen Kago. Please hurira aria maragiurana nani. Okay, sawa sawa ucia ndirona shohiti ndawega ndithiite toro we John Ndongo. Sawa sawa kumanya kiambio Alfaga ndona mundu gwitwo kumanyagia ranjira twi hamwe muno mukulima Mungai ranja ndimwarahurire mategani aria mateganithagia. Okay, sawa sawa. Shohini wa mathina wa Njororoko kundu gwitagwo Shakareri. Good morning. Munyua wa gathura kuria Mau Summit araugia mitambo-ini ndamuona. Andu acio ni marahukite kuria gwa 22989 Ngigi wa Surai kwanya kinywa thengio muno. Good morning. Deda ni wa mukungi ari Kinango Funya Ndarwa. Good morning. Ni ndona nginya mundu gwitwo Michael Jogu wa Kibirigwe. Madam Mary Niko Amani Estate Steve Kago. Thengio muno na mundu gwitwo Steve Kago tiga gutuma ndumiriri ukitaga maritwa ma andu angi please tafadhali. Ha ni tuonaga namba koguo no menye niwe koguo tiga watuma ndumiriri imwe ni njiganu ni nguhota ni nguigania ni ngumiona tiga gutuma ukitaga ritwa riri ukeita riri ruta riu areita Madam Mary gacoka akeitanga wa nyuto. Hapana, hiyo nayo si mzuri pana. Ketwike atiriri tuma tu message imwe kiri njiganu. Njoroge Mtetezi tariu ucio atumemwe Mwangi Ndawa atumemwe mundu gwitwo Warecho Njuguna mundu gwitwo Njuguna uria Warecho atumo imwe na ndamiona riu ri ugigituika ni ugigika maundu ta macio ndugukorwo utari na maundu mega ti hega. Aya shohi kwerwo ati ni wageithio muno ni Beyonce EMK na ni ungeithirie miji ni mugure wa Karuiru kanu MWN ucio no why don't we have news? Okay, sawa sawa. Thengio muno uyu no mundu wina woni wake mburi nyenjes nderwo andu ni mokirire ni Kimathi wa Maria. Thengio muno mundu gwitwo Kimathi wa Maria. Sante we arahuka ni ithaa riega ria kwarahurana riri ona warahuka ukanjira hello. Good morning wakamano kwerwo atia na thayo wa ithabethi ni uhoro mwega ucio
Ngakena na ngacokia ngatho. Karibu sana. Nderetio muthe yuma njega no twikaga wega cohi wa ithabethi mundu akagia na kianda gia kuririra Ngai akurathime na gwike wega. Thengio muno urenda twara hore utore matuko maingi na family yaku. Amen. Reke twara hore patron Dr. James Murithi wa Kang'ara HSUGW na mutumia wake. Ongemarikanagia ithitu akwa ni maroka ti wa Njirũ na mundu gwitwa Karura wa Nyutu. Neguo. Makinengererio gikujo kiria turithomerwo haria tutinde tugithagumia Ngai eke muthuri ucio wega hamwe na family yake yothe. Neguo. Irango wa mkona Njogo na Wareso na Mwangi Njogo na Njorogo wa Kihurio na Ruso wa Twana. Macaria mukuri ndakae kuriganira na akeigue wega maguru rimwe ni aturagwo ni maguru na ni mekuhona tumwendithirie ihinda riega. Neguo. Mundu gwitwa Anjoi wa Kigogo-ini na Panero wa Inaina marahuke na ndikariganirwo ni Tito wa Cai wa Marigiti na Mugo wa Bindani. Ithaga Cari wa Magogo na Mwangi Ndawa na Beni Githu na JM Menge na Leuru wa Engineer. Othe na tondu turi ingi gikaro giki. Neguo. No geithie Ndama wa Karatu na Penina wa kuria Ndũgama cia Rindo wa Macingũi. Omerage ni ndimendete othe ona uria wariganira Samaiko Njogu matikiara huke othe no mere ni ndimendete cori witu. Thengio wa Kamano, asante. Aya, sawa 0722 200 720 na warahukire we 0722 200 720. Hello Inoro. Hello Inoro. Hello, sir, you are very. We mwega. Mwega ni njitagwo Fauru Kariuki Ngure. Karibu sana Fauru Kariuki Ngure. Ni Naivasha. Karibu sana. Turenda kwarahura u. Niĩ kĩrĩa ingĩongerera thĩinĩ wa nderiti ya ũmũthĩ no njĩrire atumia arĩa marathikĩrĩria atumia nĩ makoragwo mena ngoro hũthũ mũno ya kũgayania ciana thĩinĩ wa mĩciĩ no mũthuri nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũciĩ ona angĩkorwo nĩ mũnyui nĩ akoragwo mũthuri gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũguo ingĩmera mũndũ arũgamie mũciĩ wake na akorwo mwana waku nĩ ngoro yaku ugatiga kuonagia ciana iria ingĩ atumia nĩo makoragwo mena mũtugo ũcio mũno rĩu ngakĩmera mũtumia nĩ ahithage ngoro yake he ciana iria ingĩ nĩgetha ciana iria ingĩ gũcokania. Okay, thank you muno asante sana. Haya, hello Inoro. Good morning. Niĩ ndie na kaũru tũraria nao. Na Steven Gigi wa Sola ifanya kinyuai. Karibu sana, urenda twarahũre unarua. Nakenja na matũngũrũ na mami tu akũra Sola ifanya kinyuai tũgũthina wa mũndũ okĩra mũno. Na mũndũ ũyũ tu Githu. Ate mũndũ gwĩtwo ũũ? Beni Githu. Ekũrĩa tũrimo. Na mũndũ ũyũ twageria Menge ageithĩka mũno na mũtumia wakwa hake abetagwo Margaret Sisi wa kũrĩa Kĩanjoya. Asante sana Sohi. Thank you and have a good day. Thank you muno. Hello. Aya, thaa kenda ina ndagĩka 15, thaa kenda na ndagĩka 15 na ithaa rĩa kwarahũrana. Good morning. Maciaro tukarĩaga marĩa matũnũ atitu gĩtige gũkĩaria narua ũtambĩte gwĩciria na rĩrĩa rĩothe wĩũkaria aria ciugo irĩ muoyo mũthenya ũyũ ũrathimwo nĩ ciĩitwo irathimwo gerarĩ njĩtĩkĩre tondũ nĩ mũrathime ndirica cingũke cigũrũ tũrathimwo rũrũ nĩruo tũkũina tuge tũrĩa rathime yumagarĩro rathimwo ona icokero ũkene mawĩra ma moko maku reke matũme ũkenge kuma kũwe na wathiĩ kũ hage mũndũ ũngĩkũria ũtuĩke mũkombanĩri wendo ũrĩ wa gũkomba
koina tuge tuliara dhime. Tuma motha makiarote yenga mota urire ahazwa rusu agetoro nyondo wakwa mwathani agesora nyondo mwega uria fatairio gwikwo kunjarire metha ngai mbere athoici ciakwa muthenya uyu rathimo niciitwe rathimo yerare njitikire tondo ni murathime ndirica cinguke ciguru turathimo turu nirwo tukoina tuge turi arathime bururi witu rathimo mĩciĩ itũ ĩhande ikuũ cia andũ anyinyithire twauga matũre muoyo barabara twari athayũ mĩtino ĩthire biũ ũguo nĩguo ithuĩ twahoya ithe witũ gĩtũigue mũthenya ũyũ rathimo mĩciĩ itũ ĩrathimwo yerarĩ njĩtĩkĩre tondũ nĩ mũrathime ndirica cingũke cigũrũ tũrathimwo tũrũ nĩruo tũkũina tuge tũrĩ arathime mũthenya ũyũ rathimwo mĩciĩ itũ ĩrathimwo yerarĩ njĩtĩkĩre tondũ nĩ mũrathime ndirica cingũke cigũrũ tũrathimwo tũrũ nĩruo tũkũina tuge tũrĩ arathime. Rwĩmbo rũu reke ngũĩre ayayayayaya mũthenya ũyũ nĩ ũrathimwo nĩ rwa Father Mbuyu. Ciugo cia kanua cinya nĩ irĩ muoyo na gĩkuũ maciaro tũkarĩaga marĩa matũnua titu gĩtige gũkĩaria narua ũtambĩte gwĩciria na rĩrĩa rĩothe wĩũkaria aria ciugo irĩ muoyo mũthenya ũyũ ũrathimwo mĩciĩ itũ ĩrathimwo yerarĩ njĩtĩkĩre tondũ nĩ mũrathime ndirica cingũke cigũrũ tũrathimwo tũrũ nĩruo tũkũina tuge tũrĩ arathime yumagarĩro rathimwo ona icokero ũkene mawĩra ma moko maku reke matũme ũkenge kuma kũwe na wathiĩ kũ hage mũndũ ngĩkũria ũtuĩke mũkombanĩri wendo ũrĩ wa gũkomba mũthenya ũyũ ũrathimwo mĩciĩ itũ ĩrathimwo yerarĩ njĩtĩkĩre tondũ nĩ mũrathime ndirica cingũke cigũrũ tũrathimwo tũrũ nĩruo tũkũina tuge tũrĩ arathime. Ũguo nĩguo ndĩrakũhoera kĩroko gĩkĩ mũthenya ũyũ ũrathimwo mũthenya ũyũ ũhingũke ndirica na mĩrango yo ciothe iria we ũngĩkorwo ũrakĩgereire Ngai acihingũre na ciĩke wega. Good morning. Hello kwerwo atĩa we wĩ mwega? Karibu sana. Karibu sana wagaceri witũ. Ndagwa mutumia matwako gitwa kamano hau we. Ndagwa mutumia matwako gitwa kamano. Kama wakarato na mundu to gwita mwagi medicine mokire. Ndiye joroga kuhuyo John Githenya. Wa bida inakirete muno enda inaga wina uko gutinake cia papa. Kuma mungu na amero wa murungu. Ndero mwaturodi kuri athire. Sera kapita githina matigirukire. Anyeke makani kana cia mano ira kadi kuri athire nake. Ndero ida kana cia mwagi cihuri. Muto gwetwa kwa amari okire na kirete muno nake na cha na jeni wake wakamago. Then gutwenje megere. Thank you. Na ndike titwase wa marigiti ndakirete muno ndikuri athire sa mundu athire titwase ire. Thank you muno muno, asante sana. Thank you. Hello
Hello. Hello Jemela. Kurathi atia githenya? Kwega muno. Karibu sana, urenda kwarahura u? Akede marahura. Nĩndaiguĩte wagaceri wa Oromagogo na njeci ya papa na theurie itimia. Itũ wa cai na JM Menge na Bendi Githu. Mukera wa Kĩhoto na wa Buranjo wa Marĩ. Wa Bidani na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtawa Tarũmbo wa Kamano ndamũigua. Othe na Bendi Githu rĩ. Na wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ. Othe matikĩarahũke mũndũ ũgwĩtwo Jenerali na ũgĩthiĩ gũtongoria twĩ hamwe mũno na andũ acio maroka irĩtu acio itũ ũmangeithĩrie mũno. Asante. Hello. Hello, kwerwo atia wĩ mwega? Karibu sana, tũgwĩte atia? Mwĩgĩra mwĩwe. Mũgũi baria thũmbĩ. Karibu sana. Nĩrikanaire. Urenda twarahũre u? No njĩrahũre rĩrĩ. Gathanga gothe. Ndogathaga ndikani mwe. No nĩ ndĩ mũndũ wa rwai. Kũndũ gwĩtagwo highway. Good, nĩ hega hau. Ndĩmena thayũ. Mũkĩrega. Na nĩ rĩa mbere thimĩagwo kũingĩra. Ngeragia. Good, thank you. Thayũ mũingĩ. Thayũ. 0722 200 720 no arahukite we. Hello. We mwega? Nĩ kwega mũno. Karibu sana. Tũgwĩte atia we? Gĩtagwo Ngware wa Nyahururu. Ngware wa Nyahururu. Karibu sana Ngware wa Nyahururu. Nĩtakwarahũra rĩrĩ. Asara wa Kĩrĩitai. Nĩ kũrĩa Karaũ nĩ my auntie na my uncle. Na sister yakwa etagwo Miri Kanjĩkia kũu Nairobi. Na Mĩrĩ Mũthoni onake na kũu Nairobi. Na my brother gũkũ Nyahururu gũkũ Rũcũgua gũkũ Nyahururu na njuge magĩtinde wega magĩũkĩra na aciari akwa me kũrĩa Ng'arua. Ng'arua mwena ũrĩkũ? Nĩ Ng'arua kũrĩa gwĩtagwo Oromorani kũrĩa wa Pokoti. Gwĩtagwo Marani. Gwĩtagwo Marani. Sawa sawa, thengio mũno. Good. Hello. Kwerwo atia Mwangi Medicine? Karibu sana. Kamano wa Kirere. Ito wazai wa Maiti. Wajigeho. Jaraga wa Kiriyo. Ise watu wana. Wa Kirinaga. Amada hizi dito zubukia Gedioro. Hizo wito na wabisia kagari muranga. Na wali tukia Goroa. All the Gamadi Sabe kutewe kutauni. Thengio Mwangi Ndawa. Hello. Kwerwo atia wĩ mwega? Te tũgũtaria atia? Tũgũthayo na nĩ kwĩhĩte mbura ti kũhũra. Nĩ hega hau. Nĩ twaurĩirwo rĩu nĩ ndĩmaiguĩte othe tondũ Kamano rĩ. Na iroaga Cheri no ndĩmũiguĩte na no ndaigua Mwangi Medicine rĩ. Rĩu Njoroge akĩhuyo na mũtumia wake rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Macharia Mũkũrinũ na Beni Githu rĩ. Mũgũ wa Bidani nĩ akomire mwena wa Njukũ na Nyuki rĩ. Ona Mĩrĩ wa Kanyangaji ũrĩte kũmũigua mũciĩ ũcio rĩ. Na ndikariganĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambũi wa Mũturia tondũ matimũririkanaga nĩ watũire Rũka rĩ. Ndĩmererwo ndĩceterere mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Ngĩkĩ na mũndũ ũgwĩtwo wa Karuga wa Nyũtũ. Good. Na rĩrĩ. Nĩngenaga mũno rĩrĩa mũratungumutha harĩa ũtanoimĩra. Nĩ hega biũ hau. Ũkamũkĩmaheaga kiugo. Nĩ ũhoro mwega.
Radio. Ndi. Good. Hello. Iko friend. Ikwarwo atia Emma? Ni phone da koina rani kidakirani. Tijera ni kwenda kutoro kudiro ro. Ndoi. Gege masaria mukuriyo na gakundeithia. Ni ndoi urauga ti njega Emma? Njiroge wa kihuyo. Asa he kindu wauga ati ti njega. Na tuoida setengera. Sawa, thank you. Emma, ona Wewe yako azoku ni gidakira laini. Oh, okay. Itimezimo. Okay, sawa Emma. Thank you. Dakira lwegi. Thank you. Thank you muno Emma. Asante. Hello. Hello. Kwero atia wi mwega? Ede mwega pio. Karibu sana tugwite atia? Faulu mikamu kuma Subukia. Faulu karibu sana. Ede mwara hore. Ede mwalita wa huko Subukia ni mtarajiwa. Ndokorera mudogo tona la mwashu kama mara ikipya. Mudogo tofaje mare. Wanya nyukie. Mwakasalza. Ni gapa. Rodaoni. Mwakaje oro. Akaya wa Subukia. Mwisho. Kirikireria na mudogo to fiti kanyawa mtimu mtarajiwa Subukia. Asante. Thank you. Hello. Kwero atia wi mwega? Karibu sana. Ndara ukawega. Ni uhoro munene ucio. Ile pomba mwa mungu ya kusubukia. Ngore mokajo. Mukene kiwa subukia. Waya professor didate. Ita mawa pito ashai. Mukawa ke gotoka badi. Beni gedu. Amana deshira papa. Na mwangiwa beni. Na deni wa githiga. Mama ukene ukiga amana wa kamano. Thank you muno. Asante sana. Good. Riu thaa ici ni thaa kenda inanithu. Thaa kenda na nuthu. Na ni wega angikorwo warahukite ni wega unjire ni warahukite ndu ucio ni uhoro mwega. Na thank you muno we rathi na mbere na gututhikiriria haria hothe uri. Asante sana. Ndakwira ni thaa cigana? Thaa kenda ina nuthu. Gukutukonge ni muci wa tugina otana ni nani njitagwo General Shohu wa Ithafethi. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Ni
ati kuri higaria rigaga tondå rä tingäranaga na mahiga mangä akia hekaro magä kä rä agä ra bata makä rä teanä ria na makä riganä rwo kene ikona ihiga rä rä a rä aregirwo nä rä o rä tuä kä te rä rä inene rä akoine kuna å rä a wanyararä two nä akä ambararä tio ningä akaheo rä two inene gå kä ra mothe kene itunwa twaya othe anyå rå ria nä gå kirio tå kirä tio nä gåko kwa Ngai tondå nä tå rä å kä tio hamwe na Jesu Kristo na nä tå handä two kä mera kä rå kä ariri thutha wa mä aka karå ndå he karä kä rä ka no nä gwatigarä te mwanyota thingä kä te rekondi ciugaga maiga mothe nä macogetwo no rä a mwanya å cio rä tigana gå kä oneka nä å ndå å cio hekaro ä gä ikarä te kå hingå rwo hinda iraya kå rigä te å rä a gå gå thiä tondå ihiga rä rä a rä arä kä riga rietetwo kå raya kå ndå rä tangionekire kene ikona ihiga rä rä a rä aregirwo nä rä o rä tuä kä te rä rä inene rä akoine kuna å rä a wanyararä two nä akä ambararä tio ningä akaheo rä two inene gå kä ra mothe kene itunwa twaya othe anyå rå ria nä gå kirio tå kirä tio nä gåko kwa Ngai tondå nä tå rä å kä tio hamwe na Jesu Kristo na nä tå handä two kä mera kä rå kä ariri Mũrĩithia wa ng'ondu warithagia å gå kå hä nä hä ngirwo rä mwe agĩteng'erania na ng'ondu agĩtwo kwenjera ihiga rĩrĩa rĩa mũhĩngaga na gĩta akimonekana nĩrĩo methaga ĩyo nĩ marĩu nĩrĩo rĩrĩa mateanĩrie rĩgĩtuĩka nĩrĩo ihiga rĩa gũthinga mwanya o akĩo arĩa marĩagire bata no marĩtire ihiga inene rĩa koine kene ikona ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩ akĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kene itunwa twaya othe anyũrũria nĩ gũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩ tũriũkĩtio hamwe na Jesu Kristo na nĩ tũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri Jesu nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine na hekarũ ndĩrĩkũ nginya ambarare onawe mwĩtĩkĩtie ndĩrenda ngũmĩrĩrie nĩakuoneire handũ thĩinĩ wa riri wake inyuĩ ngombo cia kĩrĩgĩrĩro mĩrĩriai tondũ marigĩrĩria
Oh yes, mwiretu tumwitaga Frozy John rwimbo rwega muno rwimbo rwitagwo ihiga ria koine rwimbo rwega vio rwimbo rwatumwo nawe ugakira Ngai na arikorwo gutua ihiga riu tondu riria andu magukirira na riria andu magutua we wi mundu wa maundu maingi ugagikorwo ni wekirirwo tu maundu ugagikorwo ni urekirirwo tuhingica haha magakorwo matari mega ona hanini no Ngai nake okaga gutua ihiga riu ria koine. Thank you very much, asante sana. Ndona mundu gwitwo gicure wa Njeri ndamuona, thank you muno. Ndona mundu gwitwo nuyu Ginansi Bogwa, Betty Mricha, asante sana. Thank you very much. Acio ni andu marikitie gukorwo makiarahuka. Ndenda unjire kana warahukite we, ndenda unjire kana warahukire gikoni warahukite 0722200720 tutigetie ndagika nini muno kogwo thimu yaku ni onjetereire tigetie ndagika nini muno ruse watu ana shushu wendo good morning. Ni ndarikia gukuona, thank you very much. Haria the marikitie kwarahuka good morning, thimu yaku haria ha 0722200720 ndenda gukorwo ngiigua kana warahukite na gikoni warahukite njira hello kwero atia jambo kama bila tondu no thithie thayo wi ni kwaiguika akwa Paulo mbuge yake fa ine nyate nguri kana sari na ndabunyitukiriye sari ni atukorire nio ngire tori nake ni nakiuga ati ni warutire wira uria watumirwo rumuni gati wajire nyambe tigane nake gatiba botigane nake reke ambe ikarange akirike maundu make ni njira wa kamuno akire na panero inaina niguo wa bida na mwangi wa beni njira wa tuyo na jinu wa githega niguo na mundu wito mwesi wa murungaruri na nire wa kanyanjarari niguo jiko na nyuki the nasi yagize magena muthenya mwega. Asante sana. Thank you. Good. Hello. Kwaro atia? Yana kauri gato ajeni wa githega. Karibu sana wa Jeni, twara hureu. Twara hureu kamatha. Twasa ya marigiti. Kame karatu. Tawagaceri. Amari wa irie nekaga mafuraji mari mai. Yesu apa. Warugogi wake Pawini ndamuigua. Roga wake huyo. Wa Beni wa Matara, Mwa Bidan, Mkorogo John, Tada ni wa Mukugi, Steven Gaba. Thank you. Na thank you muno, sorry. Thank you. Haya, na Tito sayo nake area Tito. Sahi. Warahukire. Nini jarahukire. Good morning. Kuria marigiti marauga atia? Ukure. Akora mariona nayo na utikandikirite. Nenda bile kuidokiro ne kamwere. Pole sana. No ndikire mundu ndemire thibitari. Aya, urari thibitari? Ndari thibitari kumosa tandira mira wa kere. Na ndungitwira? No ndaithukirwo hina ire. Pole sana. No riu ni uraiguire wega riu? Riu ndi sawa. Pole sana. Ngena ndokete ndi sawa. Ngai ni agugũteithia, Ngai ni agũgwĩka wega Niguo. Riu twara hureu? Nitwara ure agaceri wa ore magonde muiguire githanya irotina njoraga wake huyore wakamano wa kirere na wafuranje wa kikopere ostagatima na mwangi ndagari nginya mwangi JM gena Beni githi na every wa engineer orogo wa Pawini dia kimuigwa na wa mere wa muruga Peter githi na wa Jeni wa githigari. Thank you. The batigetirie thayo. Asante Tito, thank you. No muthe wake na wakahinda haha itore. Ruria roria. Iyo yari akwa. Ruo kuri Ibrahim na karago. Kurikia na ruo. Ni roraja kamuno ndiko isibalo ito. Thank you. No getirie thayo. Asante. Thank you. Shoto mwita mundu gwitwo Tito wa Cai ari okuria kundu gugwitwo marigiti na sitigetie ndagika cigana, sitigetie ndagika 15 15 minutes team Thereruka ikorwo ikiingira haha ndagika 10 na cigana 15 team Thereruka ikorwo ikiingira haha koguo angĩkorwo ndũrĩ ũrathiĩ harĩa ũkanyandĩkĩra SMS ũkarahũra ũrĩa ũrenda kwarahũra
riu ni urahitia kondo arahoranite riu hau niho mahitia marokera ndikane uramanyita mahitia macio hau niho makosa inakujia koguo tigirira warahorana kono urenda kwarahorana ihinda riaku gukorwo kiarahorana ni thaa 9 ina ndagika 45. Good morning. Amenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Wakwa ndoka mbere yaku ndinyihitie ni gukorwo ndi mwia nindakuhoya unjiguire tha baba niguo ihoya riakwa hote kurigwa mathina mokite mari maingi muno ngoro cia andu aku ikahinyĩrĩrĩka ndaguthaitha utuiguire tha baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ we Ngai nĩtũgũbatarĩte mũno ngoro-inĩ citũ nĩgetha ũke ũgarũre mĩtũrĩre itũ na ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgacoka na thutha rĩngĩ nĩtwagũthaitha baba ũtũigue na ithuĩ tũgũtũra nyũmba-inĩ yaku. Hallelujah. Uho nyingĩ irahurutana thĩ imwe ciacio irĩ cia gũtũhahũra nĩndakũhoya Mwathani ũtũhe hinya wa gũtũrania ithingithĩ icio ciothe mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ no tunyanine mũingĩ ũhahami na kũhinyanĩrĩria gĩcabanio na kwaganĩra kĩene ngoma kĩhanda gatagatĩ-inĩ gaitũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ Mwathani wĩonanie ngoro cia andũ aku ihote kũgarũrũka magwĩtĩkie na makwĩhoke wiki mũtũrĩre ũtuĩke wa kũgacĩra mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka nĩndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ
Oh yes, rwĩmbo mũno hau rwa mũthuri ũgwĩtwo Professor Dr. Paul Mwangi wa Gĩbico, na akĩgeithĩke mũno na nĩ mũthuri ũgĩtũtaraga maũndũ mũthuri mwega, na akĩgeithĩke mũno kũrĩa arĩ. Rĩu twatigaria ndagĩka nini mũno, ona nĩ kumagara niĩ ndĩrenda gũkorwo ngiumagara. Na rĩu rĩ ona ngĩkiumagara rĩ hau hena request ngwĩtĩtie ya mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai. Tito nĩ anjĩtia rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo nĩ Karango. Yes, rwa Karango mena Bishop mena Bishop etagwo Bishop ũrĩkũ ũcio. Yes, Jesu nĩwe gũcianĩrwo rũrũ na nĩruo latest rwa mũndũ gwĩtwo Karango. Rũrũ ngĩthi kumĩra nĩgetha team thererũka ĩkorwo ĩkĩingĩra. Rũrũ nĩruo ngumĩra ndĩ naruo ngũtigere team thererũka.
Oh yes, rwimbo rũu rĩ ngwĩtĩtio nĩ Tito Wachai ekũnjĩtĩtie niĩ manga ndinyitagĩra Kenya nona andũ arĩa matanyitagĩra Kenya kwanja Friday ena rwimbo rĩrĩ ena rwimbo kengũhutĩria o kidogo tu wĩtagwo ihoya rĩakwa karango mainĩte na mũndũ ũgwĩtwo Bishop Ibrahim niĩ na niĩ ndigethire ndagĩthaka rũngĩ Eu niĩ ndigũgĩtĩtio rĩu niĩ na maũndũ makwa rĩ kĩherehere gĩte kĩherehere ngũcia ndagĩthiĩ o kũrĩa ndathaka rũngĩ but anyway hatirĩ ũhoro Tito nĩ akĩiganĩre rĩu nĩruo ndũmĩrĩrie hatirĩ mbara nĩwarĩkia gũkinya nĩndarĩkia gwĩkinyia good morning niĩ ndĩ thayũ wĩ mwega Ngai no anjigĩte wega agakũgitĩra kangitĩra kanyenda agakũhe cũ njega na mũthikĩrĩria mwega cũ njega hau hacũ kwanja nĩigua cũ ũkauga atĩrĩrĩ kodi mwena ũrĩa ũngĩ mana ũgwĩthikĩrĩria ini uria cũ ĩcikire atĩ ko wĩ mwena ũrĩa ũngĩ igwĩthikĩrĩria ndingĩkomaga rĩu nĩ nginyĩte handũ hakuga atĩrĩ niĩ angĩkorwo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya rĩrĩ ya gũ-put it niĩ by the ona nĩ nduĩte niĩ ona ndathiĩ kĩrĩa atĩ ndakũra ũguo njikaingaikie tũmatukũ ndigacũngaga ũrĩkaga atĩa gũikania na mwana racuri wa matukũ mau nokorwo arĩa akakorwo akĩaria maũndũ rĩrĩ ũtara understand aca nĩ ũkanyuĩrĩire rĩ ndingĩakũiguana ndingĩakũiguana rĩu rĩ mũthĩ nĩtũkwaragia ũhoro wa rĩrĩ nĩkĩo ndiũka nĩ wakora ciana iciarĩtwo rĩngĩ cirĩ 5 kana ona 9 kana 10 kana ona 2 ona itiaranagĩria rĩu tiga kwaranĩria na nĩ siblings atĩ he mũtumia ũtũmakirie nginya ndaigua ndahauka atĩ rĩa mũico aririe na brother yake rĩ nĩ rũmena brother yake amũhũrire gĩcoka agĩthiĩ akĩhũra nĩ mũtumia rĩu akĩhũra brother yake gĩcoka agĩũka akĩmũhũra akĩhũra rĩu mũirĩtu ũyũ 1988 atĩ 37 years ago atĩa matimaranĩria ndarĩ amwarĩria ona kũmang'athũka ũguo te ona angĩcemania nake ũguo mũgeithie tondũ nĩ macemanagia ona atuaga tiwe kwaragia nake 37 years ago arĩa mũhoya amũrekere rĩu ũrahoya kũhoya na ũigua kwaranĩria kwenyewe atĩ brother yake kana ũyũ ũmwe wao angĩnũti ũrĩa ũngĩ ebara agĩũka the next exit kana nĩ yakũingĩra kũndũ kwĩ umbwa kari wingagĩra ĩyo mũtikonane kaingĩranji ĩyo inene atĩa tondũ ĩyo nĩ ngiraji nene mũno ĩyo kĩrĩ ngiraji ĩmwe nene mũno atĩrĩrĩ mũtimweciria kũrekanĩra kauga ũcio tũtikarekanĩra na maciarĩtwo mũciari nĩ ũmwe mũciari nĩ ũmwe na mena angĩ 5 no igua so there were 6 initially othe marĩ 6 na mahũrirwo marĩ erĩ mahũrirwo rĩu erĩ nĩo mahũrirwo ũrĩa ũngĩ wahũrirwo nĩ maranagĩria aca rĩu othe erĩ ma excludire ũyũ ũmwe othe ayana atĩ nginya magĩthiĩ family gathering matimũno ũtebayaga nona atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa kĩndũ ta mathiko ma family nĩ merega gũthika nyina mamuonaga tu kwa gĩcera tu ta andũ mokire maombolezi mati ona mũkĩirwo mbica ya family ũkai haha mbere ũcio rĩ ũcio nĩ ũndũ ũngĩbatara rĩrĩ ndungata ya Ngai oke thĩinĩ wa mũciĩ ũcio tondũ ũcio ũguo nginya ũkauga atĩ rĩu nĩ rũmena rĩrĩ ũtangĩendera nginya thũ yaku ona imagine kwanja nĩ brother yaku anyway rĩu rĩ maũndũ nĩ tũikarage ũguo nĩguo nĩma Karura good morning warĩkia gũkinya gĩikaro karibu sana
Asante. Kiugo kina ndungata ĩno ya mwathani. Ndũrariganĩrwo. Ithuĩ nĩ tũthagaragĩte ngoro citũ. We nĩwe ũtũigĩte. Atĩ mũigĩte. He rĩrĩ. He ũndũ ũngenagia mũno nĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo Michael Jordan. Nĩ mũĩ? Mwe na kũngũrũtwo na nĩ ekagwo iratũ-inĩ citũ nyingĩ nĩ ekagwo ũguo. He ũndũ augire akiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, andũ amwe rĩ nĩ kwĩrirĩria meriragĩria ũndũ ũhanĩke, no nĩ kũrĩ gacunjĩ kangĩ nako nĩ kendaga ũndũ ũhanĩke, no rĩu he gacunjĩ kangĩ karĩa koyaga ikinya rĩa gũtũma ũndũ wĩke atĩa ũndũ wa ũhanĩke. Nĩ mũndũ weyũrie kana weri nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria nĩ kwenda twendaga kana weri oyaga ikinya agakinyũkia ikinya ũguo agatigĩrĩra atĩ ũndũ nĩ weka atĩa wekĩka. Koguo Cohi we ũngĩenda gũkorwo hau harĩ mũndũ ũcio muoya ikinya nĩ horĩ. Reke tuge nĩ ũhoro tũngĩ discuss tondũ ndigwĩciria he mũndũ ũkinyĩte, yani ũngĩkona ũkiuga nĩ ho ndĩrĩ, reke njuge ndirĩ hau, reke ndige kũheana karũgano kanene tondũ ndĩrona ndĩragerera kũraihu, reke tu njuge ndirĩ hau, anga ndirĩ hau, reke ndige gwĩtara hau ikae kwĩhũrĩra ndebe. Wakarura nake akuge ha wakarura wĩ ha we wĩ harĩ handũ acio meriragĩria, andũ acio mendete kana andũ acio mekaga. Niyo Cohi ndĩ risk taker. We wĩ risk taker. Nona ũcio mũndũ ndanatondũira. Niĩ no igua ũrĩa ngeririe gũthondeka gĩthweri. Karura Ngai akũrathime. Kuma ũmũthĩ nĩ watuĩka role model by the way. By force, by fire, by force. Kuma ũmũthĩ rĩ watuĩka role model. Yes. We mũhunjia wĩha kawe mũheani tu wakĩrĩ. Nĩ wĩra ndĩraheirwo wa kũhunjia wa gũtigĩrĩra atĩ Friday rĩ nĩ tũinũkio kaũndũ gĩthaa gĩkĩ gĩa thaa 10. Mathaa mahandi ng'uva. Rekei tu nyinũke na inyuĩ Ngai rĩ amũteithie mũtinde wega. Mathaa nĩ maiyũra. Asante. Makwa nĩ 40. Okay. Tari Friday we mũndũ wa Ngai. Aya mũgĩe na mũthenya mwega, Ngai amũtindie wega. Ĩtigwo. Thank you. Have a good weekend njega. Good. Asanteni sana mũthikĩrĩria, Ngai akwende agũtindie wega na gwĩke wega. Tuonane thutha wa mũgithi wa Joy wa Macharia na mũndũ gwĩtwo DJ Mark George. Have a good day. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. The Drunken Master Gikonyore himself niaragwitira Gikonyore Experience Murang'a Tour. Atana gwako kwera neoriro neumagia moto ihogo. Ni muthenya wa Jumamothi tariki 4 mweri wa 10 mwaka uyu kuria mukawa-ini wa Stanley's Haven. Kaihoga sagi gakorire wacio mugunda. Igo ikaigurwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ onginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Tigiti nĩ ciringi 1,000 regiura na ciringi 1,500 harĩ VIP. Rwĩmbo rũkarĩkithio nĩ Joyce wa Mama. Ndĩraigua ndĩ Zayuni kũndũ kwĩna araika warekia hau ũgwate no ngũthiĩ kwĩra maitũ. Na Njuge Show nake DJ Rick Queen akũnengererie mix mwaki. Atea mundu. MC nĩ Sister Fiesta Girl na MC Dimelo. Ndukanatire. Kosa ucheka ukosa. Kosa uchekwe. Niguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*281#. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe.
watemire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora, nĩo maigagĩria mabataro mao. We makĩria we ũrĩa ningĩtarĩria, we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria, ingĩkũiganania niguo kwamukira rwimbo Jehova ni uri hinya rwa Patrick Mbaria thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩio ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga, tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwa munyobi ndukana dige na ndukandekie ona ndo na thina ndukana riganero ndukana reke munyobi nithinekanio iyo nilikuoya ndiye ukuthe njetiko gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njetiko niwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Nĩmakinya makwa harĩa othe mageraga niwe Ngai mũmathina mũmonia njĩra ingĩthiĩ kũ Ngai ũtandemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra iyoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo niwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Thũ ciakwa ciahinga njĩra mwathi wa muoyo na Saitani areihĩnga cihĩngĩce hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai iyoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo niwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Njĩra rĩnotheri Ngai ĩrĩ harĩwe gũtirĩ ndume ngĩndumanĩra Mwathani tondũ we nĩwe ũkoragwo rĩ ũtheri wakwa kĩndongorie na ũtheri waku Ngai wakwa iyoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ
uthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Asante sana, thengi muno makiria, rwimbo rwega, rwimbo ruthaka muno makiria. Etago Bishop Ibrahim na mundu gutokaragwa muraya ihoya riakwa nijitiko niwe otuire undeithagia, nijitiko niwe otuire kuri iguru, nijitiko niwe wombire iguru na thi, orowe uteithio witu rucini ruru rwega ruru Ngai watu nengereria ihoya ritu no rimwe tu baba witu, witikire gututegera matu maku, witikire gutuigwa, witikire gutucokeria mahoya maku, mahoya maitu ni tondu niko tungithii baba tura no thio waku ni ate tungika ithe wa kigongona githeru tukuraihirerie niki ithue enyewe tungihota kwiikira githititha ciaku ciana tuturie muoyo githitiwe wana murikira makinya maitu githitiwe wana turithia o kuria kwina nyeki nduru nikio rucini rwa muthenya wa umuthi ruru rwa watunengereria rweru muthenya wa umuthi ri muthenya wa Friday kiumia giki giothe ni turanite hamwe na ithue ihoya ritu no rimwe tu baba we umurikagira makinya maitu we ututeithagia we ukoragwo hamwe na ithue we ugaga watu we orogwata riria twari ndaini cia mami witu witikire gutuigwa witikire gutwitika witikire kumurikira maguru maitu witikire gutwarana hamwe na ithue amwe andu aria othe matwaranaga nawe Ngai matiri mahotwo aria matwaranaga nawe ithe wa kigongona githeru ni kwionera meyonagira magania maku ni ate tungika tari nawe ni ate tungika nja wendi waku ni ate tungika na undu wa hinya witu ithue enyewe twagiguthaithana twakuhoya o we tuire turi turaga witikire guthina ithue umuthi ari muthenya wa Friday letore yakwa geteka wa karuro wanyu tu. Good morning mwathani agoshwo shalom haria hothe uri muthikiriria ni kiroko kingi ni rucini rungi mwathani atutaraniria na matigari make ma muthenya wa umuthi kwamukira ni twamukirite kirathimo giake na ni tuonete Ngai akiruta wira thiini witu ni tuonete Ngai agitwarana na ithue ni tuonete Ngai agituhe hotani thiini wa maundu matiganite ni tuonete Ngai akihonia aria marwarite gatagati-ini gaitu ni tuonete Ngai agiuka na agoka na njira ya magegania agoka agaturingira ciama agoka agatwikira maundu mega kiumia giki giothe giathereruka ni tuonete Ngai akiariria ngoro citu agituongerera hinya agitwikira kirigiriro gia guthie na mbere na makiria nginyagia kwirigirira muno kumutungatira na kumurutira wira na rucini rwega tukambiriria na gucokia ngatho ni undu wa mwathani tugacokia ngatho ni undu wa uria mwathani atwikire tugacokia ngatho ni undu wa tha Ngai atkoretwo ari wa gutuiguira o itha o ihinda ani undu wa undu ucio karibuni sana mathaa ni meri makuhoya favor ya Ngai mathaa ni meri makuhoya mwathani atwike wa gutwarana na ithue atuhe gikeno kuria gutari na gikeno kuria kwina maithori Ngai oke akuhe thayo uria wake uria wama nigetha ngoro yaku itwike ya kuhorera nigetha rucini rwa umuthi warugama mbere ya andu warugama gatagati-ini ka andu ugakorwo uri we wira uroneka urarugama ukauga atiriri ni Ngai ni andu wireire bara ciakwa ni Ngai uria uri hinya gukira Ngai ciothe Ngai uria wonaga maundu mothe Ngai uria uiguaga mothe rucini rwa umuthi niwe unginyitie haha na tukauga karibuni sana Friday tukera Ngai witu favor ya muthenya wa umuthi no yo twetereire kuma kuriwe andu gutire kungi tungiamukira favor ta yake irathimo ciake iria tweruhagiria o rucini gutire kundu tungihota guciamukira na tukahoya tukenyihia kiroko kiega tukauga mwathani twika wa gutwarana na ithu tunyite guoko mwathani kuria guothe tuguthie Ngai twika wa gukinya mbere aria othe tugukorwo tukiaraniria nao muthenya wa umuthi reke makorwo mari kirathimo thiini wa muturire witu onawe ukorwo ri kirathimo thiini wao ni undu wa mwathani witu gukorwo akimenya ati we ndarikitie nawe hari undu arenda wike na hari undu arenda uhingie muturire-ini uyu karibuni sana thaa 10:15 tariki 3 mweri wa 10 mwaka wa 2025 ni rucini rwega geto Wanjiru wa Fausto na karibuni sana guku ni Inoro FM.
Oh yes, atari na nganja riu ciandite wega thaa 11 tukamba gukorwo tukimenyithio mathaa thucio no tugikwira maundu maria mangi tukuhaririirie muno maingi muno makiria na no mega rucine ruru rwega no ririkanete no ukorwo gitwariria kwitukira nyende citu ciothe cio kinyaniria wona wathi kuria mwena wa Facebook ni gukorwo giona ndumiri yaku. Wona wathi kuria mwena wa YouTube no gukorwo ngiona ndumiri yaku. Wona wathi kuria mwena wa 22989 no tugukorwo tugithoma ndumiri ciaku ciothe wi gwitikira gukorwo gitwandikira ari muthenya wa Friday na ni Friday ya kirathimo, ni Friday ngai atwikite wega, ni Friday turaiga ritwa riake rirogocwo, ritwa riake rirwa barara muno rogwata makiria sinici tugicokereria njino gukorwo gikumenyithia mathaa na njira njega. Johetie ihikoine shakiada na rongopo makeroma maketa diko na wega kamwe hoko ngakuwa negadiru nyina morera goreno nogekona orubere dakohoyo kaida chaura kirere nirira nogia chaura merigo sade timuri tuire murekera makinya makua narinyo nyoderi nogekona orubere dakohoyo kahida muhereirie makagiri dia tuone kikaya kutiru kitigua tirekedo niederona lodu maderi kai woderi da kuhoya chakanirio deri saura ishokirere nirira nogia sade timuri tuire kira makinya makua narinyo nyoderi nokikona orubere dakohoyo kahida kuohetana wanangwa nimirudhi weroine diredona kehuruko ya kumbukira tumenira mirudhi tunua narikoroekene ochodonekuo idhimasha moyo wakwasiumanga kirere nirira nogia chura
Asante no gikona urubere Ngai twakuhoya tu wetikire gutuhitha jaura icokirire mwathani nirinogetie rucini rwa muthenya wa umuthi nijue kuri mundu urokira ena icoki thiini wake kana ena icoki araigua niri murituheire aroria Ngai ni nginya ri undu uyu gutura urituheire ngoro yakwa rucini ruru rwega ihoya ritu no rimwe tu twaure icoki riri twaure maundu maya maritu maya manogetie ngoro citu maya matumite witukio witu nyihanyihe maya maratuma tuone mbere ta kwina nduma maya maratuma tuone ta muturiro tari mwega jaura icoki riri ihoya rithaka muno makiria Ngai arokwa ure icokiri othe thiini wa muturire waku thiini wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Na Ngai witu ndanogaga guka na gutuoera mathina maitu agatuma mathina maitu mehere. Ngai ndanogaga guka na gutuma maundu maria mokaniriire thiini wa muturire wa mundu magatuika ma kuhorera. Ngai niokite na njira nyingi muno na Ngai anatucerera na njira cia mwanya muno makiria. Ngai anoka riria turitwo ni hinya, Ngai anoka riria atwagite kirigiriro, Ngai anoka riria turona ithuĩ nĩ guthira turathira na he andu magenagia muno makiria makiona ni mokireirwo muno na makiona riu aya ni guthira maguthira makiona andu a Moabi na Amoni ni kumanina makumanina na andu aya a Ngai ni marugamire atumia makirugama na ciana ikirugama ona nginyagia thuri makirugama makira mwathani atuike wa kumahonokia akira mwathani oke tondu omatio riu uria magwika no maitho mao makamwira ithuĩ mwathani we niwe tucũthĩrĩirie no korwo hana atumia aya urona gukireirwo muno kana no korwo hana ciana ici na riu urarigwo ni atia ungika to ni ugeretie haku no kona ino bara nduramihota ino bara ni guthira uguthira ukona aca ndiũ kana nĩ ngona rũcio ndiũ kana rũcio nĩ ngahota kũrwamũkĩra kana okorwo nĩ ngarwamũkĩra ndiũ rũcio ngarwamũkĩra ruhana atia urarikanio rũcinĩ rwa ũmũthĩ otaya nĩ monire aca ino bara tito ino bara kirage gufatarania ti guoya kirage gufatarania ti twambĩrĩria riu strategy njeru aca kirage gufatarania ni witikio na makirugama na witikio na magikaira Ngai na makimwira mwathani riu ithuĩ tutio uria tugwika ino bara tutingihotana ino bara tutihota ino ni gutunina maitho maitu nowe tumacũthĩrĩrie reke tucũthĩrĩrie Ngai ũyũ wacũthĩrĩirio ni ciana ici Ngai ũrĩa wamaheire hotani Ngai ũrĩa woire bara yao na akĩmitua bara yake akimarũĩrĩra na akimahotanĩra na magituĩka gũkena na gũcokia ngatho na kũrũgarũga na kuga kweri wĩtĩkio witũ nĩguo watũma tuone rũcio naĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkio waku mũthikĩrĩria ũratũthikĩrĩria nĩguo ũgũtũma wone rũcio wĩtĩkio waku nĩguo ũgũtũma wĩhande rĩngĩ na ũrũgame rĩngĩ ona kũhona wĩtĩkio ũcio nĩguo ũgũtũma ũhone ona kũgĩa na ũndũ ũngĩ mwerũ kana kũheo nginya ideas na ideas ciaku gũkorwo igĩkinyanĩra wĩtĩkio waku nĩguo ũgũtũma maũndũ macio mothe makinyanĩre tondũ wĩtĩkio hĩndĩ ciothe ndũngĩgũconora na gwĩtĩkia Ngai na kiugo gĩake gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka wa gũconoka. Asante sana nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtwarĩria na gũtũgeithia ngeithi cia Friday ngeithi cia weekend. Good morning. Thank you muno makiria na tondu twiro bara ino ti yakwa tumukire rwimbo rwa mundu gitwo Endi Githuka tugicokereria tuguthi mbere-inĩ ya Ngai na mahoya. Papa esire mbere yakwa barathi nĩ igũrũ ciũrane naniĩ cirĩ na mathaita na niĩ ndirĩ kĩndũ tionyika o ũguo wũi baba nĩkatia na reno ti yakwa nĩ yaku mwathani thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai we muoyo ũtũwagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani ti mathaita mbara-inĩ ya Jehova.
mwathani umaneane othe omoko-inĩ makwa umaenjete baba we rĩũrĩro rĩakwa marenoti yakwa nĩ yaku mwathani thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo ũtũagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani ti mathaita mbara-inĩ ya Jehova. Tigethie bara-inĩ itarĩ nawe baba thiĩ mbere yakwa nginya hotane mareno ti yakwa nĩ yaku mwathani thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo ũtũagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani ti mathaita mbara-inĩ ya Jehova. Madora marona etirikene baba na wethĩinĩ wakwa ndĩ makĩria ya mũtoria mareno ti yakwa nĩ yaku mwathani thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo ũtũagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani ti mathaita mbara-inĩ ya Jehova. Ũhotani mathaita mbara-inĩ ya Jehova mareno ti yakwa nĩ yaku mwathani thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo ũtũagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani ti mathaita mbara-inĩ ya Jehova mareno ti yakwa nĩ yaku mwathani thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo ũtũagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani ti mathaita mbara-inĩ ya Jehova mareno ti yakwa nĩ yaku mwathani thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai. Asante sana kiroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩririkanio wega ta wega atĩ nĩ tũrĩ Ngai witũ ũrĩa ũtũrũagĩrĩra mbara citũ na hoka nĩ mũikĩria wa ngundi hoka nĩ mũrũĩre wake yendaria hotwo we ndarĩ aingĩra mbara-inĩ akaima na nguraro mbara ciothe tũmũrekererie rĩu cihandĩte wega thaa 10 na ndagĩka 30. Ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Oh yes, na ria marekagĩrĩria Ngai maũndũ mao mothe matirĩ maconoka gũconoka ti Ngai rĩao ona kũngĩhana ta gũtarĩ na mwĩhoko ona ũndũ ũcio ũngĩhana ta wĩ mũritũ atĩa andũ arĩa mehokete Ngai ũhoro wĩgiĩ kũhotwo ti Ngai rĩao andũ arĩa macũthagĩrĩria Ngai witũ andũ acio matuĩte Ngai nĩwe
me ukorwo makihoka Daudi arauga ndari munini na riu ndi mukuru ndi ndona mwihoki Ngai atiganirio na noguo ngukwira na rucini rwa muthenya wa umuthi wona wehoka Ngai gutiganirio ti Ngai riaku kira kwa muthenya wa umuthi weri ugucagura kwihoka ki ugucagura kwihoka umenyo waku ritwa riaku ngumo yaku besha ciaku kana maundu maria mehokagwo ni andu a guku thi ti barathi ti horo wigie jamba cia kurwa bara tukwihoka o Ngai witu ucio mwambiriria na murikireria wa wira mwega thini wa miturire itu cindite wega thaa 10:32 kana 2 ningitoa karoro wanyitu. Asante sana na ningetoa njiro wa Fausto mutheri muthenya wa Friday. Tutanaingira thini wa mahoya nitukwenda gukwira karibu sana nigetha atwenyerekie mbere ya mwathani nturikitie gukorwo tukimenya mushukani ndari na mifango miega iguru ritu turikitie gukorwo tugikurana ati mushukani arakena riria turokanirira mushukani arakena riria family ciraga guikara na thayo gikeno kia mushukani ni riria we maundu maku mataragacira riria uturite urugamite o handu hamwe kana uturite uhana tore guthiururuka uragithiururuka maundu-ini maku au niho mushukani akenagira muno na agakorwo akihura hi na muthenya wa umuthi ithue tutikwenda kuhe mushukani kanya ka atuhote tondu nima arenda tuhoteke mushukani arenda aturwo ni hinya arenda atute na tunine witikio kana tunyihanyihia witikio witu hari Ngai tutikumuhe kanya gaka ona maundu matukora tugakiririkana maratukora tondu Ngai ni atuhete muoyo muthenya wa umuthi na ndatutiganiirie tondu maundu maya magirigu magutunina koroni atureketie reke turirikane muthenya wa umuthi ku dedicate maundu maitu hari Ngai atuike wa gutukua kidayaya Ngai atuike wa gutuhitha atuike wa gutukinyiria wega wake na kuria turakaritie mwathani atuike wa guturekera ithu ni twarikia gukorwo tukimenya otandu akuria Juda na muthamaki uria twari uhoro wake Jehova Shatu ati ithue maitho maitu tukumatira hari Ngai maitho maitu tukumaroria hari Ngai tondu ithue tutirahota ithe na ithue tutihota ino bara no inde Ngai witu ena uhoti wa guturuirira bara citu ciothe iria ciekuo ona iria cingioka. Amina. Amen. Ucio ni uhoro wa ma tutikie na tuhoe muthamaki wa thamaki Ngai mwega Ngai muigwatha na mahinda mangi tuka mbere ya kwitha wa kigongona githeru tugucokeria ngatho ni tondu wa wega waku na utugi waku na uthingu waku muthamaki mwega thengio Ngai ni tondu wa kurehana na ithu kiume giki giothe baba okuma muthenya wa Monday nginyagia riu muthenya wa Friday tha wa kigongona githeru wega waku na utugi waku na hinya waku ni cikoretwo ci hamwe na ithu titheru Ngai ni tukuonete titheru Ngai ni tuonete mwathani cieko ciaku iguru ria miturire itu na nikio tungithengerera gitini giaku baba tuihurite ngatho mwathani na nikio tungithengerera gitini giaku baba tutekuriganirwo ni kuga ni wega baba ni wega ni tondu wa irathimo ciaku nyingi yawe ni wega ni tondu wa gutumenyerera baba witu ni wega ni tondu wa migwi mwathani urahundurire ni wega itha wa kigongona githeru ni tondu wa gia kuria na gia kunyua ni wega yawe ni tondu wa gututua matigari maku thiini wa ritwa ria Yashua Mesia rucini rwa muthenya wa umuthi baba witu we tuteithagia we hinya witu we mwihoko witu we kirigiriro gitu baba twaguthaitha witikire guturana hamwe na ithui twaguthaitha witikire guturathima twaguthaitha wa kigongona githeru witikire gutuhuthiria mirigo itu yothe mwathani iria yothe tungikorwo tukuite baba witu witikire gutukuira na wona weka uguo yawe tugutura tugocaga ritwa riaku ithui ni twacagurire gukwihoka baba tugikwihoka oria tuiguire uhoro waku tugikwihoka ona ta kui wega muthamaki mwega tugikwihoka na undu wa kuhunjirio tu Ngai witu na ni undu wa kitumi kiu tu wika baba witu igitikira gutuika wega mwathani igitikira guturathima itha wa kigongona githeru igitikira gutuhe favor muthamaki mwega igitikire mwathani gutuhe kiu twirire itha wa kigongona githeru na wona weka uguo yawe no tugutura tugocaga ritwa riaku muthamaki mwega twaguthaitha Ngai mwega twaguthaitha we utwire tore turaga
ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe mũthamaki mwega. We nĩ ũĩ mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo atĩ hinya witũ umaga na kũrĩ we Ngai. Ũngĩtwĩra twĩtongorie rĩ, tũngĩtongoria nginya ha baba witũ. Ũngĩtwĩra Mwathani twĩrorage rĩ, twĩngĩrora nginya ha mũthamaki mwega. We nĩ ũĩ, we nĩwe hinya witũ. We nĩ ũĩ, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ mũthamaki mwega. Twagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwega, twagũthaitha we mũtũra muoyo, ndũkananogio nĩ ithuĩ mũthamaki mwega. Ndũkanatũmene ithe wa kĩgongona gĩtheru, ndũkanehũgũre wage kũigua mahoya maitũ baba witũ, nĩ tondũ ngoro citũ nĩ cikwĩhokete baba. Ngoro citũ nowe icũthĩrĩirie ithe wa kĩgongona gĩtheru. Ngoro citũ cihocetie mwĩhoko na kũrĩ we baba. Gĩtĩkĩre gũtũigua rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ tũĩ Ngai nĩ twĩhagia na tũkehia tũkĩmenyaga ona rĩrĩa tũtekũmenya ithe wa kĩgongona gĩtheru. Twagũthaitha na ũndũ wa thakame ya mũrũguo Mesia, ĩtĩkĩra gũtuohera mehia maitũ. Twagũthaitha na ũndũ wa thakame ya mũrũguo baba, o ũyũ yaitĩkire tarĩ na mahĩtia mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra gũtũtheria ithe wa kĩgongona gĩtheru, na nĩgetha mahoya maya mũthamaki mwega matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku. Ithe witũ nĩ tũgũthaithana baba, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthaithana nĩ tondũ wa andũ aya Mwathani maratũthikĩrĩria, aya makinyĩte mũico ithe wa kĩgongona gĩtheru. Aya ithe wa kĩgongona gĩtheru mwĩhoko wao ũkirie gũtinũka. Aya ithe wa kĩgongona gĩtheru magwĩtire na magĩgũcũthĩrĩria na makĩona ithe wa kĩgongona gĩtheru ta waikarire mũno baba witũ. Ĩtĩkĩra kũmaririkana Ngai witũ, ĩtĩkĩra kũmahe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ, ĩtĩkĩra kũmarathima na ũmarathimĩre mawĩra mao ithe wa kĩgongona gĩtheru. Na ona weka ũguo ngumo ngatho, riri na gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku. Ithe witũ tũtirĩ hinya ũngĩ twĩhokete. Ngai tũtirĩ kũndũ kũngĩ tũcũthĩrĩirio tiga we. Korwo waga gũtũigua mũthamaki mwega, tũtiũĩ kũrĩa tũngĩrora. Korwo waga Mwathani gũtũcokeria mahoya maitũ rĩ, no ũcio tũngĩkaĩra ithe wa kĩgongona gĩtheru. Gĩtĩkĩre Mwathani kũrathima oro gwataya Mwathani makinyĩte mũico. Gĩtĩkĩre kũmacokeria kĩĩrĩgĩrĩro mũthamaki mwega. Aya Mwathani makwĩhokire na ngoro ciao Mwathani, nĩ ũndũ wa ũhũthũ wa ngoro ciao baba witũ, makĩigua gũteanĩria ithe wa kĩgongona gĩtheru. Ndũkanetĩkĩre Ngai witũ, tũkambie Mwathani na roho waku tũrĩkie na mwĩrĩ. Ndũkanetĩkĩre ithe wa kĩgongona gĩtheru, tũkarigia ũru baba witũ. Nĩ kũrĩ monire ũgĩtũkinyũkithia makinya, nĩ kũrĩ monire ũgĩtũrathima Ngai, nĩ kũrĩ monire ũgĩtũtwara gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ baba. Ndũkanareke tũrĩkie ũru Ngai, ndũkanareke ũhoro witũ ũkĩheanwo baba, ũkaheanwo Jehova Ngai ũrĩa twakũĩ na ũrĩa twarĩkia ũru ithe wa kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ we nĩwe mwene ithuĩ mũthamaki mwega. Kĩrathime aya othe Mwathani maumagarire baba witũ kũmathia, aya maumagarire mawĩra ithe wa kĩgongona gĩtheru, marathimĩre mawĩra mao baba. Oro gwata ciana citũ ci mathukuru-inĩ Ngai mwega, ĩtĩkĩra gũciririkana ithe wa kĩgongona gĩtheru. Mũraika wa ciana arokorwo nao mũthamaki mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twetherie barabara citũ ithe wa kĩgongona gĩtheru. Mwathani nĩ gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ mũno baba witũ, twahoya mũraika waku oro gwata thakame ya mũrũguo mũthamaki mwega, ĩrokorwo barabara-inĩ citũ tũkiumagara ona tũgĩcoka Ngai. Na wona weka ũguo baba, ngumo goci ciothe na riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkagĩra gũtũigua hĩndĩ ciothe. Nĩ twagũcokeria ngatho baba nĩ tondũ wa mahoya wanatũcokeria. Nĩ twagũcokeria ngatho baba witũ nĩ tondũ wa wega wanatwĩka. Nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo nĩ tondũ oro gwata mahoya maya nĩ ũmaiguĩte na nĩ ũgũtũhingĩria. Nĩ twagũcokeria ngatho baba witũ nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Mwathani ũtuaga cira na kĩhoto, ona rĩrĩa ngoro citũ ciaigua ihinyĩrĩirio, we ũkoragwo wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩamũkĩre ngumo na wamũkĩre ũgoci na wamũkĩre riri na wamũkĩre gũtĩo guothe baba. Twerekererie moko-inĩ maku baba, o we mũtunĩri mĩguĩ baba witũ. Twerekererie moko-inĩ maku Ngai, we Alpha oro gwata Omega. Twerekererie moko-inĩ maku Ngai, we wĩiguaga na ũkona na ũgakorwo ho kũndũ guothe ithe wa kĩgongona gĩtheru. Ũngĩkĩigua tũgĩcirĩrwo ũru mũthamaki mwega rĩ, we tũcirĩre wega baba witũ. Ũngĩkĩigua tũgĩbangĩrwo ũru mũthamaki mwega rĩ, we tũbangũrĩre mĩtego ĩyo yothe mũthamaki mwega. Gĩtwĩre Mwathani ũtũtuĩte ciana ciaku kũna na ũtũrie Jehova Ngai ngoro citũ ikwĩhokete. Na wona weka ũguo yawe, ngumo ngatho riri na gĩtĩo ciothe igũtũra ci ciaku. Twona macio manini twĩtĩkĩtwo na marĩa tũtanagweta nĩ ũmoĩ, na no ũgũtũhingĩria oro wega-inĩ waku na wa mũrũguo Mesia Yashua twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen and amen.
taitora Ninanelia Nineve Niria wa matumanire Ukiuga ni ukumanina Makirira makirira Mwathani ukimahonokia Makirira makirira Mwathani ukimahonokia Ruo rwakwa nĩ rumiru Ihana mũndũ ũtiganĩirio Ndagũthaitha Ngai wakwa Njokia gwaku na gĩkeno Njiguĩraga njiguĩraga Njokia gwaku na gĩkeno Njiguĩraga njiguĩraga Njokia gwaku na gĩkeno Nĩnjũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere ũndekere ũninĩre kĩgirĩko ũndekere ũndekere ũninĩre kĩgirĩko Yũkia ngoro yakwa rĩngĩ ũnjokie njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũie kĩrĩkanĩro umbire umbire rungu rwa mathagu maku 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 Itora ria Nineve mundu gwitwo Ruth wa mama rugitukinyire wega ciendete wega thaa 10:40 na Ngai witũ rotucokie gwaku na gĩkeno nĩ kũrĩ amwe aitũ tuwĩtitherũkũ na gwaku no kuo tucokie tu gwaku na gĩkeno arĩa maregenyũkire arĩa magũtiganĩirie arĩa macagũrire njĩra ciao makiuma gwaku baba witũ macokie gwaku na gĩkeno nĩ kũrĩ ciana ciaku kũna o iria we wethurĩire o iria we citanĩtio nawe gĩtĩkĩre gũtũcokia gwaku nĩ tondũ wĩ Ngai mwega wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya gĩtĩkĩre nyambe ngũmenyithie madam no tũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri cianyu ciothe iria mũthite na mbere na gũtwandĩkĩra mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inoro Asanti sana kure mwena wa Facebook nĩngũkorwo kĩrora ndũmĩrĩri cianyu oro ũndũ ũmwe na kure mwena wa YouTube ya Inoro FM we ũratwandĩkĩra mwena ũcio Ngai wa mwaro kũrathima Ngai wa mwaro gwĩka maũndũ mamagegania ndũmĩrĩri icio ciothe no tũgũkorwo tũgĩthoma ririkana no tũgũkũhe kanya ga gũkĩria mũndũ ũmwe kana erĩ ithaa-inĩ rĩa mbere na ithaa rĩa kerĩ ona rĩo no tũgũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ yaku wega ta wega
Thank you muno mwikari wako ria Eldoret tugitwa mukira wega kugerera 107.0 FM ona mwikari wako ria Londiani 89.9 FM gaya kurathime wetu na yego kumushi wa Nairobi matura maria marigiceirie gakorwo gitwa mukira wega kugerera 98.9 FM na gatho cia mwanya ikerekarire rito ria mbere tugithie na mbere na gugithererũka wega Intercessory Friday gaya kurathimira weekend yaku na ngai atuike wa gugwika wega muthenya wa umuthi ni turera ngai witu ni thengio tondu October ni thiete o wega umuthi ari tariki 3 turashokia gatho ngai ni atuhithite na manama na mwathani aragitwira atuikare tukimwihokaga tondu mweri uyu no aguthie na mbere na gutwikira maundu mega we urahoya ngai akuhe rugano rweru mweri uyu wa 10 ngai arotwika wa kuigwa ihoya riaku na ndiramenya he muthikiriria mweri uyu ukiambiriria ni atwikire wa kurehe mavataro make mbere ya ngai mifango yake akiminegera mwathani ona matua akira mwathani ni gwenda utue matua iguru ria muturire wakwa gwenda utue matua iguru ria mushie wakwa mwathani ndakuhoya utue matua utue itua iguru ria ngoro yakwa tua itua mwathani iguru ria wira wakwa tondu ni mundu urehoka mwathani na akamenya ngai atuaga matua maria mega matua maumagwo thutha ni thayo matua makoragwo matwaranite na gikeno matua makoragwo makirehe kindu gigwitwo kwirigirira na makiria guikara na kirigiriro kiria kiama. Thank you so much na tukera ngai witu ni thengio ni undu wa gutigirira ati ni aratutwira matua mega na ni aratutongoria njira citu na makiria ona njira iria turagera agatigirira ati ciina utheri ni atumurikiire na utheri wake uria utahoraga kana uria utatwikaga wa gukorwo ati muthenya umwe ni ukahora thiini wa ritwa riake. Thank you so much na karibuni sana ngai athie na mbere na gugwika wega na gugukinyiria tha ciake na gukuhe ugima mwega wa mwiri na makiria ona nginyagia kugitira ngoro yaku tondu mucukani ni ageragia muno uria gikinyira ngoro citu nigetha atuike wa gucinina na makiria guciagithia thayo. SMS yaku muthikiriria ni iria iragitukinyira na njira ya 22989 ndumiriri nguhe ni iria iratukinyira kugerera WhatsApp number itu official number ni 0722 200 taru Felix Kiaria kuma korega ko ikadara urauga we tunde mundu gitoka nyi dansa asante sana onaima Makeni wa Varisho tukakwendithiria weekend ya kirathimo thegio muno gitawa watarbo ubarikiwe sana familia ya Mr Harrison Mr na Mrs Harrison mushiri mathege ni mutigetwa ni mwana wanyu Jacob mushiri poleni sana ngai arohe family no thayo ona family ile igicothe citigetwa ni Edwa ao ngai arocio miriria rathe magokorwo makihurukia Edwa ao muthenya wao muthi ngai aromuhe kindu gigwitwo thayo ngoro-ini cianyu ngai aromugiria maithori thengio muno mundu gwitwo akuria Rwanyambo murata witu ngai akurathime na gwike wega mwikari wa muciocio. Asante ngai murathime na mwike wega tugacokereria yuke muthenya wa umuthi Wehede mundu ekoraga rithi ni muritu maria aragerera nacio thu ciake cikarurungana cietereire cione mwico wake inge mwonaga tari mwico wakwa nĩmuonaga taitagũkĩra rĩngĩ akanoga tunoka rĩtuka ĩno ndumerorete gũthira akanoga tunoka rĩtuka ĩno ndumerorete gũthira. Meshiria mati ubagai matigeana na mamudu riria we uranjishiria oru ugotigwo ngai wakwa bagite nĩmuonaga tarĩ mwico wakwa nĩmuonaga taitagũkĩra rĩngĩ akanoga tunoka rĩtuka ĩno ndumerorete gũthira akanoga tunoka rĩtuka ĩno ndumerorete
ino ndumerorete gũthira. Asante sana ndumo yothe muturine waku irorete guthira na gatugo the urona tage gutura ngwire kau no gatu na no kari hituka gutiri undu turaga tene na tene gutiri undu turaga tene na tene amukeheretho raiga o nduri na ihinda riaguo kieha gitingitura ndwari ndingitura ukwaga gutingitura kumenwo gutingitura maundu macio mothe no makuhituka na koguo thina mbere na gweterera Ngai no mwihoke muno makiria tagwa Lucy Rongo ruburuge tuga kanoga tu tukinyire wega ciandite wega thina thaa 11 tiketi ndeka oro ithathatũ gioke muthenya wa umuthi nĩ mathaa 11 yatigaria o ndagĩka ithathatũ na no tũthome kiugo na njĩra nguhĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa kerĩ maũndũ ma matukũ ma tene mũrango wa 12 Second Chronicles no tũthiĩ harĩa Second Chronicles ndikamuthikĩrĩria na wakarwa tũgĩkinyĩte ho maũndũ ma matukũ ma tene 12 tũgĩthoma kuma muhari no tũthome muhari wa mbere nigetha tumenye nĩ atia tũragĩkithoma na kiugo kĩrauga thutha wa Rehoboamu kwĩhanda ta mũthamaki na gũkorwo agĩte na hinya we hamwe na Isiraeli yothe nĩ matiganĩirie watho wa Jehova ũkũririkana Rehoboamu arĩ mũriũ wa Suleimani na rĩrĩa Suleimani akĩhurũkire Suleimani ahurũkire arĩ mũthuri wa gĩtigire kana mũthamaki wa gĩtigire bũrũri ũrĩ bũrũri wa gwĩtigĩra Ngai bũrũri wehandĩte thĩinĩ wa kiugo bũrũri wetigĩrĩte Ngai andũ nĩ metigĩrĩte Ngai Aria mũriũ agwĩtwo Rehoboamu agĩkioire unene nĩ agĩtuĩkire mũndũ wa gũkorwo na mwĩtĩo mũndũ wa kĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ wa kũhũthia kiugo kĩa Ngai na andũ nĩ marakarire kũrĩa andũ marakarire na andũ magĩtuĩka kwĩgayania nĩ ũgũkĩririkana wega mũthikĩrĩria ũrĩa ũkĩoĩ ũhoro wa Rehoboamu na mũndũ ũyũ gwĩtwo Rehoboamu ũririkane ithe amũtigĩire unene agĩciragia na akĩonaga nĩ agũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai na gũtungatĩra andũ a Ngai o take no ithe kumbe mũndũ ũgwĩtwo Rehoboamu arĩ mũndũ ũtakĩrĩ mũũgĩ ũguo arĩ mũndũ ũtarĩ na gwĩtigĩra Ngai na rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũrata ũyũ witũ ũgwĩtwo Rehoboamu nĩ atũmire Ngai witũ amũrore na arigwo okai Rehoboamu uri muthamaki wa muthemba ohana atia ithe wanyu ari ithe wanjitigirite na wahete gitio ithe wanyu Suleimani ari mundu wari wa kwihokeka ari mundu warugamaga na ciĩko ciake ciarĩ njega tondu mathina ma mundu ũgwĩtwo Rehoboamu mamwe mari gwĩtĩa gwĩtũgĩria we mwene kwaga gũkorwo akĩrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai kwaga gũkorwo agĩathĩkĩra kiugo kĩa Ngai kwaga kwĩrirĩria muno kumenya ati na kuga ni mwathani utukinyĩtie haha nginyĩte ni mwathani ũnginyĩtie we onaga niĩ haha thiĩte kana njĩra ĩno thiĩte nĩ niĩ ndiretongoria na kuma haha rĩ haha wanginyia rĩ rĩu no hote gwĩtwara haha nginyĩte rĩ uthamaki nĩ ndawamũkĩra rĩu niĩ no hote gũkorwo ngĩtwara rimwe nĩguo tũkoragwo tuhana ata Rehoboamu atĩ rĩrĩa twakĩrio kana rĩrĩa twagĩkinya harĩa tũkwendaga kana twegwatĩra kĩrĩa tũkwenda nĩ tũkinyaga handũ rĩu ũkona gĩkĩ nĩ ndakĩamũkĩra gĩkĩ kĩrĩa ndorete kana njethete kwa ihinda rĩu nĩ ndagĩkĩamũkĩra Rehoboamu nĩ akĩamũkĩrire uthamaki no rĩu we mwene
niagitiganeirie uhoro wigie gutungatira Ngai tondu gwiciria ona riria ithe ari muoyo Rehoboamu akiri mundu wakiri na mitugo ithe arora onaga ni mundu watungatagira Ngai kana ni mundu wari na Ngai ngoro-ini yake ona akimutigira uthamaki amutigagira akimenyaga kana agiciragia ngoro-ini yake mundu uyu no agutwarithia thiini wa utungata no aguthie na mbere na gutungata uria kwagiriire na rimwe ona ithe tukiamukira kiria twamukagira ni undu wa nginya kwinyihia gwitu tukamukira ni undu wa gukorwo turi agutia mwathani ni undu wa kurumirira kiugo tukamukira ni undu wa tha ciake na riria twamukira tukariganirwo riria twamukira tugatuika andu akwaga gwathika riria twamukira kiugo giake gikaga riu gukorwo kiri na cama ringi riria twamukira tukaga gukorwo tukimuiga hakuhi na ithuĩ tukona riu ni twakinya haria turendaga riu hangi no twitongorie tukaga muno kwenda gutwarana na ciugo ciake kana kumutia na riri rucini rwa umuthi ni wega o mundu eyurie ati character yaku riria watuika wa kwamukira kiria ukoretwo kiririria kwa ihinda hihi character yaku ni cenjetie hihi undu wa mwikire waku wa maundu hihi ni ucenjetie ni uhana ta Rehoboamu rucini rwa umuthi ni utuikite riu mundu wa kuona riu rugendo ruru no thie rugendo ruru ndi wiki rugendo ruru riu nie no nditongorie kiria ndina kio tha ici ni kinjigaine kiria nyamukirite tha ici nikio ingienda gwitugiria nie mwene kana ona rimwe gukorwo tukiheana nginyagia excuses ugakorwo kihea ndirekirio ni undu wa undu uyu kana ndiracerire na andu aya ni undu wa maundu maya ndirekire undu uyu ni undu wa kiundu kiria kirari mbere yakwa tukaga gukorwo tukirora the bigger picture tukaga gukorwo tukirora atiriri haha tukinyete ni mwathani ona Rehoboamu gukorwo agituika muthamaki na kuoya uthamaki kana utongoria ni mwathani na nikio turerwo Ngai kiria atuigeire na kiria afangeire o mwe witu ni kiria kiega no ugite the very best tondu kiria Ngai akuigeire tiga riu kiria wamukirite tha ici kiria kimbere nikio tureta the very best koguo ndukana korwo uri mundu wa kuhana ta Rehoboamu muthenya wa umuthi kuona riu we no witongori kuona riu we no uthie na mbere na rugendo uri wiki nima ni ukinyite promotion area urireire kwa ihinda area ukoretwo gicaira kwa ihinda muci uria ukoretwo kiririria kwa ihinda muthuri ucio ukoretwo kiririria gukorwo we nake kwa ihinda riu ni muthuri waku ni mariu ni mutumia waku ni maciana we nacio Ngai ni akurathimite kurwara urarwarite riu ni uhonete hihi rugendo rwathirira hau rwaku na Ngai ati riu we no uhote gukorwo ugitongoria ni wega gukorwo ukitaka mucemanio tondu rimwe kaingi ni tukinyaga handu tugakorwo tukiona rugendo no tuthie turi aiki na rugendo ruru tutingihota gukorwo tugithie turi aiki na ungithoma wega thiini tugicoka hau matuko maundu ma matuko make Second Chronicles 12 ni turona haha 12 niho ingenda tuthome ati tondu Rehoboamu ni enyihirie Jehova ni amuhereirie marakara make na ndaigana kumunina ovio titheru ni kwari na maundu mamwe mega ku Juda mundu gwitwo Rehoboamu ni twaria tuga uria akinyete handu akona riwe no ahote gukorwa eiganitie na kuigania gwake kuonanitie na ciiko ciake na niho turaiga tukiambiriria haria twathoma ati thutha wa Rehoboamu kwihanda ta muthamaki na gukorwo agite na hinya we hamwe na Israeli yothe ni matiganirie watho wa Jehova ni agire gukorwo ari mwihokeku maitho-ini ma Ngai ni akaga maundu ma kuonania we ni eiganitie ciiraniro iria kana uria ithe erite Ngai akumuturira na akumutungatira Rehoboamu amukira uthamaki ni etiganirie maundu maya na Ngai ni arakarire watiganiria ciiraniro iria mwiranite na Ngai kana wirite Ngai watiganiria Ngai witu ndariganagirwo na ni arakaraga na riu ni we oyo ni oka ni arakara no riria Rehoboamu onire aca ni guthira ngugithira ni amenyire reke njoke hari Ngai onawe rucini rwa umuthi agikorwo you have strayed so far away wina mweke onani ndina mweke ona wakarua twina mweke o umwe witu wa gucoka hari we rucini rwa umuthi kwinyihia mbere yake
nake kugia na ciraniro njeru nake na tondu ni watha nyingiri ni agutwehereria marakara make ni agutwehereria matua macio atuite iguru rigie ithue ni undu wa kumurakaria kuria tumurakarĩtie ni kuona tuonete ta tungitwara no indi gutiri handu tungitwara ona Rehoboam rucini rwa umuthi Ngai ni amwiguĩrĩire tha na nikio 12 irauga na igatwira Rehoboam ni enyihirie Jehova ni amwehereirie marakara make na ndaigana kumunina ovio titheru ni kwari na maundu mamwe mega ku Juda ona emuthikiriria titheru ni kuri na undu umwe mwega thiini waku ni kuri na undu umwe mwega ukoretwo uri wa gukenia Ngai reke twiriragirie gwikaga maundu mega hindi ciothe na kwagaga kurekia Ngai riria twamukira kiria turenda tondu ria mundu atuika muthamaki nima pride can lead you nima gwitia no gugutongorie riria wamukira besha kaingĩ rimwe turi tandu mwitio no ututongorie kwiona no tugie na kwiona no riri ni wega kuririkanaga ati ithue uthamaki uyu ithue kiria tuhetwo ni Ngai na kwinyihia gwitu na kwihanda wega hari Ngai kwa gutiganiria kiugo giake na guikaraga turi ehokeku maitho-ini make ucio niguo nduria ugututuria muoyo. Amen, amen, and thank you so much. Kiugo githaka muno makiria, kiugo kiega muno makiria giatukinyire wega ciarite wega thaa 11 na ndagika 4 gwiciria ni wamenya kaundu ni tugicokereria no tugukorwo tugiteterithia kiugo kiu kwa ihinda riri turogie ithaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitu oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM niguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 *281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe watamire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao we makĩria we ũrĩa ningĩtarĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria ingĩkũiganania ũrĩa ningĩtarĩria niguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 *281 hash. The Drunken Master Gikonyore himself ni aragwitira Gikonyore Experience Murang'a Tour kana gwako kwera ni oriro ni umagia moto ihoa ni muthenya wa Jumamothi tariki 4 mweri wa 10 mwaka uyu kuria mukawa-ini wa Stanley's Haven kaihoga sanga gakorire wacio mugunda Igo ikaigurwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ogiragia thaa 3 cia ũtukũ. Tigiti nĩ ciringi 1,000 regular na ciringi 1,500 harĩ VIP. Rwĩmbo rũkarĩkithio nĩ Joyce wa Mama. Ndĩraigua ndĩ Zayuni kũndũ kũna raika warekia hau ũgwatana ngũthiĩ kwĩra maitũ na Jogesho nake DJ Riquin akunengererie mix mwaki atia mundu MC nĩ Sister Fiesta Girl na MC Di Mello ndukanatire kosa ucheka ukosa kosa uchekwe O rũcinĩ gwathera tukoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400,000 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ
umwe na githomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana magũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigithĩka mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Shokaga
Asanti sana Kiugo Original etagoretwo gige rushini rwa muthenya wa umuthi ruburutha kamuno makiria ngatho cia mwanya ni tondu wa uthite na mbere na gutwandikira ni ngatho muno makiria ni tondu wa uthite na mbere na guture mitambo-ini ngorongorona andu maiganona aria marokire kunyandikira majira me mitambo-ini muno makiria matongoretio ni mundu ugwitwo Happy Intercessory Friday Mzee Mwangi Jogo. Thank you so much, God bless you. Wakarura agithire wajiru muno guku ni twarahukite wega etagwo John Githenya kuma Hill Team. Gona mundu ugwitwo Charles Wagas kuma kure muno wa Kigumo. Serafina Kinyanjui ni ndakuona. Lucy watu na Shosho Wendo wa Magana kuma kure muno wa Teto Nyeri. Ukajira tiga neither by Lucy N wa Johi guthakire Rwimbo Rausha Dr. Wakangara etagwo Mirimiri kure muno wa Kirinyaga arahura Dr. Paul Kivisho na Dr. Wakangara etagwo Michael Jogua Kiverigwe. Good morning Madam Wakarura to please githeria wa Fausto na Dr. James Murithi Wakangara HSC OGW maina wa maguru Mam Agnes Joki ni kama na Kamanu ni Kamanu wa Kamanu wa Kirere. Okay. Mam Agnes Njoki Kamanu ni wa Kamanu wa Kirere. Tobe tukinyi hau. Okay. Na 22989 na ihenya nitwageithio ni mundu gwitwo Rachel Jenga wa kura Iraki Baghdad na Kimotho Lefty na mundu gwitwo Nancy's list ina ginya mundu gwitwo gita Watarbu na Joyce Kims audumwe na Olivia Kefas na Miridina Joyce wa Double na Titans wa Autoguard na Githua koine wa Kamasharia ona Gicuru wa Raini ona ke mitambo-ini. Ni ngatho muno makiria ari othe me mitambo-ini tobe tumenyithio mathaa riu cerete wega thaa 11 na dakika 14. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, na thini wa ithaa rĩrĩ wanjiru no rĩtũgũkorwo tukĩoya thimũ watikira gũtũhũrĩra kura kwa 0722 200-720 na kura kwa 0735989989. Good morning Inoro. Hello Siro. Good morning. Oya mwana mwena wa Karua muri okuwega. Turi okuwa Githenya. Okay. Muturathimite muno ucio ni Githenya kuma Hirotiti Boroa. Jarahure je mege. Aitha wa Gaceri wa Oromagogo na Jesi ya Papa othe matikera huko. Ndugitinde thayo. Good morning Inoro. Good morning Wakarua. Good morning. Izire wajiru hau. Ndageithika muno Ndirango. Ukana na Ndirango wa farm ko kuma sana Kenya. Jarahure pato ndagĩtarĩ mũrĩithu wa Kang'ara maina wa Mwagoro Peter Gĩthĩna na mũndũ gwĩtwo Majumbi na gavana witũ ani mũndũ igũrũ matithie thayo. Asante. Na mũgĩ na weekend ndathime. Thank you. Good morning Inoro. Pole sana. Aya, sawa shini akoro athi. Good morning Inoro. Gwĩkwo ndũkũraura. Kwa Mwangi wa Gacu. Aya, nijire zuko tukurada toyo. Thank you muno makiria mundu gwitwo Miga Steve. Pastor Elijah kuma kure mwena wa Texas amesalimia wewe. Nimesalimika sana Pastor Elijah. Ege mitambo-ini wega ta wega. Kutukira kure mwena wa Facebook. Asante sana kure mitandaoni. Na geithania kusi ni Seattle, Texas. Good morning Inoro. Shini cia tukarario muthi. Tuko tukira thimu mathaini mangĩ. Kuri mwena wa Facebook thengi muno makiria kuri andũ arĩa mathite na mbere gũtwandĩkĩra arĩa mathite na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ arĩa mathite na mbere kuga nĩ marahũkire wega ta wega nĩ no marathi na mbere kũrathimwo tukuga Ngai wa mwaro mũrathi maro mwĩka maũndũ ma magegania inyuĩ mũtwandĩkagĩra o kiroko mũtia kũnoga. Thengi muno makiria Margaret Chege thengi muno makiria ũkanjĩra wĩ mitambo-ini muno makiria mũndũ gwĩtwo Roja wa Nyama nĩ ndakuona Wanjiru Njũgũna nĩ ndakuona Kimotho Lefty wĩ kũrĩa mwena wa Ngara salimika sana. Samuel Maina nimekuona Kezie Gitau nĩ
ndakuona Muduguto Roslyn Kamade, ndakuona Peter Maina, Rose Mutoga, Salume Joki, Wanyuke Mekanika, Esther Degwa wa Muthure, thank you muno makiria. Ona Muduguto Masharia wa Muthurwa, thank you so much. Tirinjeri Mama Ketotolls, Mwaniki wa Hana, Muduguto Baby Ramsey, thank you muno makiria. Turikina mundu ogwitwo Irene Khalifa Nyabura gwa mwakurathime na gwikewega. Asanteni sana. Tukithii na mbere na kuhoyanira weekend ya kirathimo na makiria ginya gukiarahorana ni undu wa gukiroka wira. Ni twakuona 119 General Shop Spring Valley. Onawe murata witu ogwitwo Githua Koine wa Kamasharia, Kanyi Dancer ni twageithika David wa Kole Alari. Ona murata witu we haha witagwo Michael Jogu wa Kora Kivere gwegeithika na Njoroge Mtetezi. Jose Kasamaji mazuri ma Eldam Ravin, uwe na siku njema. Murena Kimata wa Joki wa Dunyo ya Shege, good morning. Oh yes, ciothe Ngai wa muoyo aro murathima. Ithuĩ no kumwendera turamwendera irathimo. Ndiũ kana tũkũhota kuoya thimũ igĩrĩ. Okay. Kana ũhoro ũcio tũtigane naguo. Good morning Inoro. Ndĩtũyũ rĩ. Kĩambe ikare hau guo. Okay. Tukinye kure kwa mutugatiri Samike Riburugeto Muhaturi. Anasirirwo kuninwo Ngai wako atura hende amukwa kwa masiraga Ngai wako garurania mohaturi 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 Ngai wako anatura mohaturi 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 Ngai wako ni wonda gutwa ndanagumirwo ni mathire Ngai wako katura hende onde ikagira ngarira newo kirio kegiria maithori mohaturi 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 Ngai wako anatura mohaturi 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 Ngai wako ni wonda gutwa Ngai wako anatura
mohatoli ngai wakwa wanatura mohatoli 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 ngai wakwa nĩ wona gũtua. Asante, we niwe wana tuhatura, we niwe wana na tukinyete mwisho ithe witu ugoka ugatuteithiriria twagutua mutu haturi rucine ruru rwega. Ona kuri mundu wothe uraigwa kwamite handu, ona kuri mundu wothe uraigwa maundu make mashingimanite, tugukwihokera o Ngai ucio mutu haturi arogwika wega, arokucuthiriria na ritho ria thana ria wendo thiini wa ritwa ria Yahshua Mesia. Rujendete wega thaa 11 ikatukia dakika 23. Asante sana. Thereruka Intercessory Friday kuria turakiririkania muthenya wa umuthi tigakorwo tuhana andu agucenjagia meciria maitu. Rimwe turi mwena uyu wa kiugo, ningi tugacoka tukariganirwo tukehera, gacoka ningi tukona riria tukuingira thiini wa gwati tukerira, tugacoka tukenyihia, tugacoka ningi tugacoka o uria turari o hau kabere, tukariganirwo ati maundu mamwe no makurehere kindu gigwitwo mashida. Thengi muno thaa 11 riu na dakika 24 utugwakorwo gitaririo ni wakarura mathaa mega muthikiriria makwihariria na gukiumagara na gukiambiriria muthenya waku nigetha Ngai nake akurathimire wira wa moko maku. Helen Ignatius tugethereruka wega, Ngai akurathime tumukumia Yesu Kristo. Ni ndakena muno ni gukuona mundu gwitwo etagwatio uyu Reverend Chaplain John Jage wakora mwena wa Eldoret. Asante sana. William Kafugi wa Mathira, tumukumia Yesu Kristo. Wa Furaji Malimali wa Kikope Gilgil, Karuki Mushifi wa Gathabiku Makirenyaga, ona wetoni wa Tuktuk wa Karati na Roja Wanyama wakiuga ni ukiro kire kore agethejiro Ngai agwike wega twasha iwa Margiti. Barikiwa sana theuri wa engineer na sister Jamuma ugakigeithia patron ndagitari Muriithi wa Kang'ara. Mwalimu Kimiti wa Muriwo nake ekora mwena wa Kamwangi kura Gatundu North na kanitha wa AIPC we umiririe parish. Asanteni sana. Mutogoretio ni mutugatire Simon Maina Gatemi. Oh yes, thank you so much. God bless you. Mina mama goronda kuna Charity Mudhoni. Nimeona wewe mudogo to Mugristi Original, Mwalimu Jagoni, mudogo to William Kafugi, mudu ogweto atia Kariki Mushifi wa Gathabi. Thank you muno makiria mudu ogweto atia oyareto Maina wa magoro. Thank you muno makiria Diragwa Famko. Nimeona wewe, asante sana. Na rode mwathi tena na gutwadikira mutugatiri niwe tukwenda gukuru tugithana nake na tugithana nake ri ni twakugeithia Maria Mwalimu MN Martin. Maria wakijairio horo ni moraika, Saitu Maria mutu gaitaneri, waguciara Mwathani Yesu muhonokia, Saitu Maria mutu gaitaneri, tuciarage ona ithue wega-ini wa Ngai, Saitu Maria mutu gaitaneri, etwakugeithia Maria Kristo nyagama kaka kerende nyegaku. Riria wathire kwa mutheru Elisabeta, Saitu Maria mutu gaitaneri, nokimwikaria na thaa nyingi mieri 3, Saitu Maria mutu gaitaneri, tuhe rwendo rwaku tuteithagia runa itu, Saitu Maria mutu gaitaneri, netwakugeithia Maria muyorene muradhime kuria tumia, Yesu mwana wa Yakobo muradhime Maria modetu,
wega isonde gamba gaga kerende ngegiaku Harate nyoge shara mohonokia Echo Maria moto daitaneri Noke moigere ramo koine masimioni Echo Maria moto daitaneri Ona idweto igere remo koine ma Yesu Echo Maria moto daitaneri Echo Maria Maria Asante, nitoa kugeithia mwalimu M.N. Martin. Nitoa kugeithia Maria. Thank you. Thai kuminemwe na deka mirogo eri na keda. Riburururi. Kinyere bareo the Maria. Tugurete ni mudu gutu mwalimu Jagoni. Helen my Ignatius. Aya. Ona hereni. Ona hereni. Timu kubwa. Ode. Na Reverend Father Patrick. Asio ode. Maina wa maguru athia kariku. No atwirire. Na mudu gutu gitawa Almagogo. Na Penina. Na Penina. Na Charity. Na Sister Jamuma. Ina mzee Mwangi. Mzee Mwangi. Wakora ishagashiro. Ni. Atwira kure mathomaga. Atugwicokeria Ngai ngatho nundu wao. Na kure guothe mundu athomaga. Othe kure guothe mundu athia kumatheria Ngai. Ngai witu ni umwe. Niguo nima. Niguo horo wama. Tabe turugie tumemenyithia itha rucendete wega thaa 11 na dakika 30 thutha ucio mutungatiri witu ni njui ni hariirie nigetha akorwo gitunengereria kiugo gitu kia muthenya wa umuthi ni njui ni kurathimwo kumagia hendiria tugererie ku studio ndwagite kiugo giaku we wiyoeire ndwagite kiugo giaku we wikirite ngoro-ini ni thaa 11:30 uramenyithio ni Inoro FM uramukiro memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Yes, thank you so much. Mushi watu ginotana. Good morning mutugatiri. Mwathani agoshwo. Karibu sana geithia Wanjiru tunake huko studio. Mutugatiri tuntataraigika. Network. Haya, niketuko tukimusharia wega kahinda gatari kuraya. Network ni juni yakoro ikirehe o gathina. Nigetha bale ya Maria imenya ati umuthi ni umuthi ri. Umuthi ni Friday. Umuthi ni Friday. Our Friday marimari. Haya.
Asante mitha mugikuyu ndakaire Jehova rwimbo ruthaka muno makiria ni rwa gukenia. Ndirwendete muno rwimbo ruru. Naipenda sana. Jua we mkatiliki. Ni mwana limu nusheraga muno ucio. Muno. Thank you. Asante sana. Katogere mutugetiri Evangelist Ken tuigwe kana ncho kumunyitia. Ndugitaga imwathani agoshwo. Mwathani agoshwo muno mutungatiri wa Karura. Karibu sana geithia Shiro no geithie muthikiriria ucoke na ndaka 8 utwekiria Ngai ekirite thiini waku. Thank you muno. Wajiro ndakugeithia oro wa rucine. Rucine rwakwa ni rwega. Ndagosha ritwa ria Ngai. Thank you muno kwi Ngai. Amen. Karibu sana mwathani agoshwo. Asante. Muthikiriria wa Inoro FM tabarira-ini ya thereruka rucine ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu. Nijue Ngai ni agwikite wega, ni akwarahurite wega na hinya wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Hamaritwa njitagwo Evangelist Kennedy Njoroge na ndi mwega kuma kanitha-ini wa Light Generation Church haria Thika rungu rwa magutara ma Pastor Joe na Susan Joe. Ni mwega muno, Ngai ni anjikite wega, ritwa ria Ngai rigogocwo. Kwa ndagika nyinyi ni ndirenda twarie kiugo kia Ngai kiria Ngai ekirite thiini wa rucine rwa muthi, na ni njui Ngai ni eguturathima tondu maandiko maugaga hindi ciothe Ngai ekuhariria metha hararagiria ohi ati aria mekumiria nia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thiini wa ibuku ria Athamaki wa mbere 3 kamuhari ga 16 na nginya 22. Athamaki wa mbere 3 kamuhari ga 6 nginya 22. Maandiko mararia uhoro wa atumia eri aria maikaraga nyumba imwe, na maandiko magatariria wega ati othe makomaga uriri umwe, na maandiko makauga ati atumia yothe eri ni marathimirwo na ciana, na maandiko magacoka magathie na mbere na kuga ati marathimwo na ciana. Mutumia umwe wa eri ni akomeire kana gake, na acoka gukomera kana gake, maandiko makauga ati kana gake ni gakuire, na kana gake gakua amenya ni gakua ni athire akioya kana ka mutumia uyu ungi makomete nake, na maandiko makauga mokira rucine magikora ati mwana umwe woyo ni akuite. Mutumia uyu wakorire mwana wake ni akuite, ni aiguire ni amaka muno na akigwa ni ihurwo ni kieha muno, na acoka kuna mwana ucio ni akua mabidire mathie kwa muthamaki tondu according to my understanding atumia eri ni ta mabicanire tondu uria wari mwana wake akuite oire mwana uyu ungi atakuite na akimuiga hakuhi na githuri-ini giake. Mutumia uyu mwana wake atakuite okira rucine agikora mwana uria wi kana wi githuri-ini giake ni akuite, no gwiciria thiini wa thamiri ciake ni aiguaga kweri mwana uyu ti wakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Koguo ni mathire mbere ya muthamaki wetagwo Sulaimani, na mathie mbere yake ni mendaga gutuanithirio cira ucio mamenye mwana uria wi muoyo ni wao, na mathie hau muthamaki kuringana na uge wa Ngai na meciria ma Ngai ni ageririe gutuania cira ucio, na muthamaki akiuga mwana uyu ni wao othe, makiuga othe mwana uyu ni wakwa, uyu ori akauga mwana uyu ni wakwa, na muthamaki akiuga atiriri, na koguo niguo tumenye mwana uyu uri mwana uyu ni atinanio maita meri, o mundu athie na gicunje giake. No mutumia uria wamenyaga nama ati mwana uyu ni wakwa ni aririre muno na akiuga acha muthamaki mwana ucio ndakoragwo ni anengerwo mutumia uyu, no mutumia uria mwana atari wake ni augire ni ma ni atinanio o mundu athie na gicunje giake. Ndirenda kwaria uhoro wa ni ndirenda kirathimo giakwa gicoke moko-ini makwa ringi. Ni kuri andu maturaga muturire-ini wao maikaraga maisha maria Ngai atamombeire maikare. Ni kuri andu maturaga muturire uria matabatie guikara. Reke ngwira rucine rwa muthe muthikiriria wa Inoro ya kwamba Ngai no akorwo akurathimite na irathimo nene muno, Ngai no akunengere kirathimo kinene muno, no riria uguthie toro ukome thu no nginya iguka nayo ekiria Ngai akuhete thiini wa ritwa ria Jesu. Ndirauga atiriri ni kuri andu maikaraga miturire itari miturire yao, ni kuri andu maturaga mariraga no gitumi kia Ngai kuma kiambiriria matiari marire. Maandiko maugaga atiriri thiini wa ibuku ria Jeremia
ati ni ndimwiciragia meciria mega uguo ni kuga riria ukuona muturire uraikara ti mwega mautimo meciria ma Ngai riria ukuona muturire uraikara ni wa kurira Ngai ndakumbire wikare urire niki ni tondu ni wetikirire gukoma toro na yotho igiuka ikioya kiria Ngai akurathimite rucine ruo muthe muthikiriria wa Inoro ndakuhoera thiini wa ritwa ria Jesu Ngai arogucokeria kirathimo giaku Ngai arogucokeria kana gaku gacoke moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu mandiko mathia na mbere na kuga atiriri atiriri andu makomire thu niyokire nekihanda mandiko maugana githori akapanda magugu thiini wa ritwa ria Jesu ndatangatha atiriri ati kiria giothe ngoma ahandite muturire-ini waku riria wakomire Ngai aroka gukimunya thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri andu biashara ciao igwaga o muthenya niki ni tondu riria mahingurire biashara instead ya guthie na mbere na kuhoera biashara yo mundu ucio ni toro athire koguo kana karia ubatie gukorwo wi nako tiko kau tondu kana karia wi nako already ni gakuo no thiini wa ritwa ria Jesu Ngai uria tutungataga ni Ngai wa tha nyingi arogucokeria kana gaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kuri andu maikaraga muturire uria matabatie guikara ta wirore rucine ruo muthe na wethuthurie wone kana niguo Ngai anyumbire njikare niguo Ngai anyumbire njikarage no warikia kuona tiguo ri ukira toro wa kiroho ajia kuhoera muturire waku ni kuri andu nginya family ciao icio ticio family Ngai endaga magie gitumi kia Ngai gukuhe family akoyaga family niguo family yo igagukenia no muthe utigugukenie gukenagia thiini wa ritwa ria Jesu andu ni mokere kuma toro wa kiroho andu manjie kuhoera family ciao wire Ngai aca ino tio family ria waheire niki ni tondu gitumi kia Ngai ni mwana waku ature muoyo na mwana waku ature agukenagia thiini wa ritwa ria Jesu mandiko magathie na mbere na kuga atiriri hindi ria atumia eri gwatuikire ciana mwana arengwo maita meri mandiko makauga ati mutumia uria wari mwana wake wari mwana uria wari wake augire ni mwana ucio ndakarenganio maita meri ni anengerwo uyu thiini wa ritwa ria Jesu ni no nginya o mundu amenye muturire uria Ngai endaga wewe ikare no nginya mundu akurane ati nie Ngai ndanyumbire hingurage biashara ekagwa nie ndiahingurire kanitha ekagwaga o muthenya nie ndiahingurire ndianjirie family ndianjirie maundu magwage aca that not your life ucio tiguo muturire waku ni urugame ukenagie Ngai no ukenagie andu aria makurigiceirie thiini wa ritwa ria Jesu koguo ndirenda gukwira atiriri na njira nguhi ati ogoro waikara muturire na wethuthuria wone muturire ucio wikaraga ndugukenagia ndirenda umenye ati kautiko kana gaku ni kuri na kana gaku karia Ngai akuigeire ni kuri na kana gaku karia kemuoyo handu regana na muturire ucio ni kuri andu maikaraga muturire wa thina na ni makinyire handu magitikira ati ucio niguo muturire wao but I'm here to tell you in the name of Jesus ati ucio tiguo muturire waku we Ngai ndakumbire uthinikage we Ngai ndakumbire urirage we Ngai ndakumbire hoyage muturire waku ni Ngai akurathime akwambararia koguo tiga guiganira na kana kau akora githuri-ini giaku simply tondu ni gakuona ndurenda kwaria gia gutura gegakuo na gutire hindi gakariuka but unless you understand that muturire uria uraikara ti waku na witikire na mati waku mandiko mugaga atiriri ati no nginya Daudi angiarakarire niguo ahote kuraga thu yao iria yamathinagia utuku na muthenya muthikiriria wa Inoro rucine ndoka gukwira atiriri unless urakare na muturire ucio uraikara ugutura hau unless urakare na mathina maria uragerera ugutura hau unless urakare na maundu maria uragerera o muthenya maundu ma kurira maundu ma kuhoya maundu ma kugirika ugutura hau ndirenda mundu arakare
rucire ruo mothe na uge ati thina uyu ndinaguo ti wakwa nie kana gaka ndinako ti gakwa nie niki ni tondu kana karia nie njoe Ngai anyumbeire kirathimo kiria njoe Ngai anyumbeire maundu maria Ngai anyumbeire ni maundu manene ti maundu ma thina ti maundu ma kurira ti maundu ma kugirika no ni maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndikiririe na kuga atirire muthikiriria wa Inoro ati Ngai ni aragwiciria meciria mega koguo hindi ria Ngai aragwiciria meciria mega onawe no nginya wanjie gwiciria meciria mega wanjie kwirathira wanjie kwiyariria ati muturire uyu ndiraikara ti muturire wakwa I want my baby back in my hands gwenda kirathimo giakwa moko-ini makwa kirathimo kiria Ngai aheire kihiko kiria Ngai aheire muci uria Ngai aheire biacara iria Ngai aheire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen Thank you muno mutungatiri. Thank you. Mundu ngenda gukuona mundu ngenda gukwariria agikwariria atia hihi mundu ngenda kunjariria no unjaririe na njira ya thimu namba ni 0706 146 400 0706 146 400 Evangelist Kennedy Njoroge na no tucerere haria kanitha-ini witu Light Generation Church haria Thika ugikinya tu hau Thika Bidco opposite Toyota tu hau thutha wa MKU. God bless you so much. Asante Ngai akurathimio nawe. Amen. Thank you so much. Shugo thaka muno makiria shugo njega muno makiria Evangelist Ken niwe tuma nake na atwaririe horo igie kana Suraimani kigerio giki kia mbere yatumbieni mareanire magite ciana kaida kamwe umwe wao niakomire kana gagikua akiagocio kirira ritoro inakana menyagirira inakana gitagira kugeria kuya kaidetera uene gakwa yeo giki kaiwaire ikokana gitagira anaka mundu nikareruo irio gwiciria mundu nwakaire agiukira tuko ni gwakokirie agikora kana nigacenjanie gitagira oisia kiuka kugeria kuya kaidetera uene gakwa yeo giki kaiwaire nikokana gitagira kugeria kuya kaidetera uene gakwa yeo giki kaiwaire nikokana gitagira utumbia mwene mwana wenio kurinda miario itagiaria mingi otu nijoe manani wakwa yatiuragite mwana wakwa ri muoyo Urutari mwene
Nakaritho nyingi ciendaga kuya Ndinakana menyagirira Ndinakana ngitagira Muici angiuka kugeria kuya Kaindetera gwene gakwa Kĩheo gĩkĩ Ngai waheire Nĩko kana ngitagira Asante dinakana menyagirira dinakana gitagira dinakana nakana nikiuwe wonaga nikimwathani akoheire kimenyagirire gatikana komerwo gakuwe ni na mutumia shweda gatinanio nake ri aliona ngoro njuru ona in the first place kuoya kana agacenjania ri kuronania ni mundu muru mundu mwiyedi cio ni mundu muru wina roho muru thiini wake tikabatuage ithuothe ni kwa andu makoma hano ndukage kabatuage ithuothe okoro ndiragia ri ona we ndukugia but you see ndungiteithika asa reke mundu ucio ngiagie to nginya mugie nyuothe to nginya mugie the same thing exactly daikumi dinashara tigia daika keda okay tisa peke yake Friday dia Kenya Friday ni weno rucio ni sato uko twakuna lewa wageci rucio hutia mundu aya wakaridi ni ahete riri kumuikarira mathaa macio meri yanajiri athie weekend abeikiri hanini weekend tie mundu mona itu amankush tugathikiriria tuigo Wanjiru ri waikara ate na angikorwo kiugo aigaga mathaini mitambo-ini ri mami yako ma Saturday tene haya ma rucio ndukire off nigetha ugioke Sunday rucio ni sato tondu watwirie Saturday ni gukenagia muno of course no wikuo umuthi ndikuo okay shudire kuo Sunday ndikire kuo twambiririe ringi kiumia hizi masiku zinakimbia sana weekend ni atigire gukorwo ihana weekend ya ira weekend tonaga thiko nyingi cianyihire riu no wega no wega getha riri toguo turaikuhiriria cia retire acio kaga cia bye-bye tete ndenginagia muno cio kaga cia nyingi na ti cia roni kama tukiuge turaikuhiriria December ndirenda oro retire tukiuge turaikuhiriria November ningi Jeff akiherwo thai we oro uthari November nikuita kirathi gacio November uguikia keri Jeff uguo ri ndukarekia kuigue undu maikare githemba kiu aku blacklist hari riri hari andu aria matangiona ona thiku igiri hari thiku iria cigarite mwaka uyu our boss is a cool boss hau nĩ ma ndarĩ rĩrĩ ndakuaga maũndũ very nice kumagara rĩu nĩ ma na reke tutambũre mũndũ ũgwĩtwo Esther Karanja wa gwa Kairũ ndagecokie na Sue wa kuria wa Komo na mũndũ ũgwĩtwo Titus wa Autogad asanteni sana nĩ twakena thengi mũno mũrata witũ wĩ haha aragĩtwĩra good morning too ĩtagwo mũrĩithi wa kũrĩa 2M Progressive Plumbers ona chaplain Maina Njagi wa LD thengi mũno mwĩki wa Maina wa Magũrũ na aragĩkiuga agĩthomaga kanitha wa God with Us Church kũrĩa mũciĩ wa mwĩki tondũ nĩ ũgũkĩmũrĩtie Pastor Gatifa nĩ atũgeithia na Ngugi wa Kĩhingo Mattress ona mũrata wĩ haha wĩtagwo Jane wa Bui Manaba wa Bahamas na Mwatha Bob wa Makoboki arĩo mĩtambo-inĩ asante sana na Patrick makanika wa Nyahururu
wote wasalimike hewani na Onake. shukran sana. Agakiuga tugitara Baria Maria Patrick Maina Patrick Makanika wa Nyahururu onake tukamũtaraniria ho akoragwo arĩ International Asha wa Nyahururu Diocese. Kauguo the andũ a SDA mekuo Karioni na Jeff mekuo mere muthenya umwe makwire niĩ nĩ makĩnjĩraga ona ndĩ mathakĩre cia mekuo aja cia Kiswahili we mekuo muthiri patron witũ rĩ muthenya wa Friday na kama kawaida ni ahingia kiriko patron Dr. Murithi wa Kang'ara HSJW Salvation Army member 817 na kwĩ mũndũ twe nginya kanitha wao member kicigana tutumira thĩinĩ wa Alawi Alawi ni Leviticus na Gĩthũngũ thĩinĩ wa Alawi tũgũthuke thĩinĩ wa Alawi 22 19 and 20 Leviticus 22 19 and 20 Nĩguo igongona rĩu rĩtĩkĩrĩkage no nginya nyamũ ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ya njamba ĩtarĩ na kaũgũ yumĩte ndũri-inĩ cia ng'ombe ng'ondu ona kana mbũri mũtikanarute nyamũ o yothe ĩrĩ na kaũgũ tondũ mwathani ndarĩ mĩamũkagĩra kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kũgĩcio nĩ gĩtũkũruta igongona gĩkĩruta rĩrĩa rĩega mũno makĩria Leviticus 22 verses 19 and 20 Amen. Thank you muno patron. Na rĩu ũcio nĩ Mr. Jeff. Good morning sir. Good morning Mwakaru. Karibu sana. How are you? Fine, thank you. Nĩ mwaruta wĩra wega. Twatiri hakiumia. Kiumia nĩ gĩathira. Ndĩrathikana mande nĩ ngagũikĩria mathaa. Kĩrĩa kĩangenia mũno rĩ manjũ nĩ makahĩtũka tondũ hutia mũndũ rĩ. Nĩwe wĩkuo. No gakorwo hutia mũndũ rũcio hwainĩ. Nake wakarĩndĩ agĩthiaga support mũndũ wĩtagwo Gĩkonyore. Nĩtũgathiĩ Mũrang'a briefly. Na tũgĩcoke twendithĩrie mũthuri wĩtagwo Mr. Githae. Happy anniversary. Ndiũ kana mĩaka 50. 50 years in marriage mena mũtumia wake. Happy anniversary Mr. Githae. Na ndakĩmenya nĩtũgoka kũrĩa Njenga muthenya wa rũcio. Congratulations and happy anniversary. Ona wajira no tũgũkwĩra happy anniversary kĩhiko-inĩ gĩaku. Mwena wa Karush. Miaka igana. Wajira miaka igana. Wajira miaka igana. Mi 5. Aya. Nĩkũgeria kũu nĩkũgeria. Happy anniversary. Kĩngwĩra timo. Iko ici kwa kina ndoa rĩ. Ndaigua ũkĩrwo atĩ gũtirathiĩ wega. No we ũmĩrĩ na mzee waku miaka ĩyo rĩ. Ta miaka mĩnini. Ndĩrona tũhũragwo nĩ mũndũ wa alo. Miaka ĩtano. Miaka vipi wewe ũtũtongoretie? Tabiri na igana. 17. He. Kũgeria rĩu rĩ. Andũ arĩa maragĩ celebrate wakĩmera happy anniversary. Happiest anniversary. Tidai wega. Haya, koherini, God bless you. Jitagwa karuanyu tu. Ndauma hande athi kuona nyoka bi. Ajire atiri. Akuhe thiri. Yake yothe katano gaga. Siri ni Yesu. Siri ni Yesu. Ewe ni heartbroken. Heartbroken. By the way, Wakarura, it is very hard for you to hide. Henda nginya mũhĩtanĩtie na mzee. Mũtikaingĩre kĩhiko gĩakwa. Ona nginya mbete nĩ ũrarutire mũnene. Nĩ kũriganĩrwo ndimenyerete. Okay. All right. Tũtamenyerete. Tidega mũthikĩrĩria weekend ndathime. Nĩ thinacara cia rũcinĩ mũthikĩrĩria kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyu